Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩ tũmenye na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawatho-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho. Theophilus TV, Murata wa Ngai. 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 Murata wa Ngai. Kwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakũne ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire, ndirĩ ndona ũndigĩte kanogio nĩ niĩ ũnjĩkate ingĩkwĩyo kanjohera na ũka
ngariganirwo nderireria wewe Ngai nĩ wega tũthiĩ mbere ya Ngai tũmwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko marĩa twĩkĩire twĩmwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciake na gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ twĩna gĩtũmi kĩega nĩwe mwĩhitho witũ nĩ twerwo kĩnega kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũrĩega wĩre Mwathani nĩ ngwenda kũnorwo nĩ kiugo gĩaku nĩ wega wĩre Mwathani nĩ ũkwenda kũnorwo nĩ ũtungata wake nĩ ihinda rĩega rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai kũmwĩra nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mawĩko marĩa twĩkĩire tũtirĩ tuona tũtigĩte tũngĩmwĩhia nĩ atuĩkaga wa gũtuohera tũngĩmwĩta twĩna thĩna nĩ atuĩkaga wa gũtũiguĩra nĩ wega twĩre Ngai nĩ wega ihinda rĩrĩ nĩ tondũ nĩ katũrũme ka Ngai twetereire tũgĩthiĩ kũigua ũtungata wake tũkĩthigua kiugo gĩake nĩ wega tũmwĩre nĩ wega o mũndũ athiĩ na mbere ya Ngai kũmwĩra nĩ wega Mwathani kũrĩa ingĩkorwo itekũmenya njĩhĩtie itekũmenya na ikĩmenyaga nĩ wega kũmwĩra akuohere nĩgetha tũtwarane nake twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa twakwambararia twakũnenehia tũkiuga nĩ wega Mwathani hwainĩ mwega Ngai nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩire twĩna gĩtũmi gĩa kuga nĩ wega nĩ tondũ wa mawĩko marĩa twĩkĩire twacũthĩrĩria ũtugi waku na ũnene waku Ngai ũrĩa ũtũtugĩte hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna gĩtũmi gĩa kuga nĩ wagĩrĩire kũgocwo nĩ wagĩrĩire kwambarario ona nĩ wagĩrĩire kũnenehio tũthiĩ mbere ya Ngai tũmwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mũthenya ũyũ nĩ gũbangwo wabangirwo no Ngai nĩ akinyanĩirie koguo twĩna gĩtũmi gĩa kiuga nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mawĩko marĩa twĩkĩire twĩna gĩtũmi gĩa kuga nĩ wega Ngai nĩ mbara ĩrĩa arũĩte twĩna gĩtũmi gĩa kuga nĩ wega Ngai nĩ kũgitĩra agitĩire andũ ake nĩkĩo tũragũcokeria ngatho tũgagũtĩĩa tũgakũnenehia tũkaiga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega mũrori wa Isiraeli nĩ ũroretie andũ aku nĩ ũrĩithĩtie andũ aku nĩ ũrĩithĩtie ndungata ciaku nĩkĩo twakwambararia na twagũtĩĩa Ngai tũkiuga nĩ wega gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrambarara tũgĩthiĩ kũrĩa irio cia hwainĩ mũthamaki Ngai nĩ tũkwenda ũkorwo ho gwaku wĩho mũthamaki nĩ twagũtĩĩa mũthamaki nĩ tondũ waraga metha ũkĩmenyaga arĩa imeho twagũcokeria ngatho tũmenyete ona metha nĩ hithaga wonje witũ nĩkĩo tũragũcokeria ngatho twĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ wĩtanĩte hwainĩ wa ũmũthĩ twathuri atumia na kena iretu ona ciana nĩ twakuma kana gũtonya nĩ ũtũtĩte nĩgetha tũrĩa irio cia hwainĩ twakwambararie twagũtĩĩa twakũgoca Ngai nĩ tondũ nĩwonete nĩ kwagĩrĩire mũthamaki tũgomane thĩinĩ wa kĩũngano gĩkĩ gĩaku Ngai twĩna ndungata ciaku mũthamaki wĩ riri ici wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta na nĩgetha tũrĩanĩrie irio cia hwainĩ twaiga nĩ wega Mwathani nĩ wega Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ũrogocwo na ũrokumio twatĩa rĩtwa rĩaku Ngai twarĩambararia na igũrũ rĩa maũndũ mothe mũthamaki Ngai na tondũ watũmenyithia atĩrĩrĩ kĩnara nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ Ngai twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte igera thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wĩhokeire ndungata ciaku ũtungata na ithuĩ mũthamaki tũgatĩĩa mũgambo tũkamaima thutha Ngai twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa ona nĩ tondũ wa wathĩki Ngai tũro tũmenyereire tũrogitĩire andũ aku Ngai ũrogocwo na ũrokumio tũkĩmenya gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ wega Mwathani nĩ wega Ngai nĩ twagũtĩĩa twakwambararia na twakũgoca Ngai rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo twatĩĩa Ngai twamwambararia nĩ ihinda tũkinyĩte nĩ tũthiĩte wega kuma rĩrĩa tũingĩrire kĩgongona-inĩ ona rĩu no tũrathiĩ na mbere na kũmuona agĩtũrĩithia na agĩtũmenyera mũrorathimwo rĩ Ngai inyuĩ mũiguĩte mũgambo ũyũ na mũkawathĩkĩra Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ tondũ wa gũkaribisha ndungata cia Ngai ngwendaga tũikĩre kĩgoco-inĩ nĩgetha nake Pastor Mwai athiĩ na mbere na ũtungata na Ngai amũrathime na mwĩke wega Paũlũ tũthiĩ na mbere na kĩgoco nĩgetha tũthiĩte na Ngai nĩ ekũmũrathima nyĩmbo igĩrĩ nĩ tondũ wa mahinda na mathaa karibu sana Pastor witũ kũngĩkorwo kwĩna ũndũ kĩgoco nyĩmbo igĩrĩ na Ngai amũrathime na mwĩke wega thank you Jesus Mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa twĩharĩrie nĩgetha tũgoce Ngai witũ na nyĩmbo
tugoce Jesu witũ na nyĩmbo na thaburi nĩ tondũ arĩ a kĩgoco. Twĩkei ũguo angĩkorwo nĩ twendete Jesu witũ, koniei ũguo na guoko nĩ tondũ nĩ agĩrĩire kũgocwo, nĩguo Ngai witũ. Nĩ Paũlũ andĩkĩire kanitha Filipi hĩndĩ ĩrĩa hoetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma, acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paũlũ andĩkĩire kanitha Filipi acokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho ina wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, irio ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo, gũtũra wega-inĩ hamwe ni Jesu. Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho ina wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Hũrĩrai Jesu witũ rũĩ ũguo kanitha. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe, gũtuĩka tata harĩa thĩ ĩyo, menya rũciaro rũrũ rũremu rũtũrĩku rũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe. Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho ina wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu? Oh
Angerio tiara taro Bethania Tatu ira ni mwira Ni todo ora ni panyu Ni di moe Mbira kwa iworo Nemeika Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Toni ya Yesu wito na guoka guoreto mwendete. Mwathani mwana kĩago yakwa. Akĩhũrwo nĩ Ngai thakame. Akĩhũrwo nĩ Ngai thakame. Tũina ndĩmũgũre na thakame. Oi arĩa thũita kĩhota kũkinyĩra. Arĩa thũita kĩhota kũkinyĩra. Nĩguo Ngai witũ. Ona waganu aingĩ a gũkũ thĩ. Ona thũ ciatũkĩrĩra gũkũ thĩ. Thakame ĩrĩ na hinya gũtooria. Thakame ĩrĩ na hinya gũtooria. Tũine ndĩmũgũre na thakame. Oi arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Arĩa thũ itangĩhota kũkinyĩra. Nĩguo Ngai witũ. Nĩguo. Niĩ nĩ kwaria ũhoro wa wendo. Wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ. Ũtarĩ mũruũria nĩ mũndũ. Nĩ wendo wa magania ngoro yakwa. Niĩ ngoro yakwa tuma tuma. Ngoro yakwa kaigua nĩ tondũ wa Mũhonokia. Nĩguo Ngai witũ. Nĩ wendo ũtũma mũndũ akue. Ningĩ ũgerekania nake. Nĩ wendo wa magania ngoro yakwa. Ngoro yakwa. Oi ngoro yakwa kaigua nĩ tondũ wa Mũhonokia. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu kanisa. Ũtũma mũndũ akue. Ningĩ ũgerekania nake. Nĩ wendo wa magania ngoro yakwa. Ngoro yakwa. Niĩ ngoro yakwa kaigua nĩ tondũ wa Mũhonokia. Tudansia Yesu sasa kanisa. Tũthakĩra Ngai witũ kanitha. Nĩ twĩji-enjoy rĩu. Muoyo wathogorirwo andũ. Ndiarĩ wa muoyo-inĩ. Ndĩbatiĩ gũtũũra ndaĩrĩirwo gũkua. Nĩ kũndũ ndendirwo ngĩrekerwo mehia. Ngĩkirĩrĩria wendo wakwa wothe. Ngiuga ndarĩ mwega. Kũu no kwĩyania nĩ tha ndaiyũrĩte. Mũtharaba-inĩ nĩho ndandũrire gĩkeno gĩakwa. Thayũ ũyũ ndĩ naguo ciothe ndacirutire Karibarĩ. Nĩguo Ngai witũ. Ndĩrĩa mũgendi onire kwanana
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Tuga haha atira toira tahana Enida toira tahana baerikana waoya na iromo leo daira otia kwa nyana nesika joria ayora kaira diveigania ya endi gandero otoka adiri kandeire ugandere Emmanuel wangai neodiri kandere ekeoni dasoka ugandere wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu Ekwana baba aetira letwa etasiro ahande horiri wakwa waimire etheko yakwa yoimire andu etigiriganirwo adirikanire uganire Emmanuel wangai neodirikanire ekeoni dasoka uganire Oh Yeni era de obatana eteine akaedaru ete ande toaroke ubete abikuta era de obatana eteine akaedaru ete ande toaroke ubete abikuta kuanyo batiano lele tove Wakaito Ateibura emune akono Tugiwanje obakane Ondone kwa kaingelio Kwetwa na ireka Elie nyobatia ndolele siothe Kairito Ebi motia siria deo abada yuha Anamwe siria dake ata kumutaidia Ike muma jera inesia Jehova Waweta dake iguani jedake Mutaidia haleluya siria dule jera inesia ku Inada imane na baba Kaemwa Udorani na endene onangene Enije valaina moke igwa wavate Amadeka mure adha mati mwithino
ndũra ndĩ mũthingu gĩthingu nĩ baba mũtũrĩre wakwa rĩrĩa ndĩ thĩno ningĩona ndaima thĩno haleluya ndeithia ndũre nyũmba-inĩ yaku ingĩũndeithagie ndoima thĩno baba ũkahe muoyo tũtũranie nawe tene ona tene. Rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ihoya inene rĩrĩa tũrĩ narĩo mũthenya ũyũ rĩtũtũre na ũthingu twĩ nja-inĩ ciaku rĩtũtũre na ũhoreri twĩ mbere-inĩ yaku rĩtũtũre tũmathagia kĩrĩra gĩaku ũtukũ na mũthenya rĩtũtũre hakuhĩ nawe kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ ũthingu nĩguo thogora wa mũtũrĩre wakwa ũthingu nĩ thogora wa mĩtũrĩre ya amũre aku twatĩa rĩtwa rĩaku twĩ ngwatanĩro na ndungata ciaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa ma tondũ nĩ wanjanĩrĩirie na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjĩrĩirie Mwathani na ona mahinda maya Ngai ũrĩ ona ithuĩ baba ũtwaranĩte na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgatũkinyia mahinda-inĩ ma Mwathani nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku thengio Ngai nĩ tondũ wa wega waku thengio Ngai nĩ tondũ wa ũhoti waku thengio Ngai nĩ tondũ wa hinya waku tũrakwĩra nĩ wega mũthamaki wa thamaki ona gũtuanĩra kanya kangĩ baba witũ ũgatwĩtanĩra mũthamaki mwega ũgatwĩta kĩgongona kĩa ma kũhĩtũkĩra ndungata yaku mũthamaki ũmũhũthĩrĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ ahue coro na nĩgetha atwĩte nĩ tondũ nĩ woretana kĩgongona kĩa ma kĩrĩa ũretanĩra mũthĩnjĩri mũnene kĩrũhĩ-inĩ rwaku na gĩguoko-inĩ gwaku kĩrĩa ũretanĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ baba nĩ twĩrirĩirie na nĩ twĩharĩirie nĩgetha tũkĩamũkĩra mũthĩnjĩri mũnene tondũ we nĩwe mwĩrutĩri wĩra mũthamaki wega wothe nĩ waku kĩgongona kĩa ma hinya wothe nĩ waku kĩgongona kĩa ma ũhoti wothe nĩ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ thengio nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ Mwathani kũrĩ arĩa makinyĩte mũthĩnjĩri mũnene ona arĩa marĩ njĩra magĩũka kĩgongona kĩa ma othe me moko-inĩ maku na me rũhĩ-inĩ rwaku twagoca rĩtwa rĩaku twarĩtĩĩa mũno na twarĩambararia tondũ nĩ itheru na rĩna hinya ithe witũ watha we wĩiyũrĩtwo nĩ ũhotani mũingĩ ũtahoyaga kĩrĩra kũrĩ mũndũ mũthĩnjĩri mwega we nĩwe wĩtaraga maũndũ marĩa ũgwĩka mũthamaki na nowe wĩtaraga maũndũ marĩa ũkwĩra andũ aku Ngai nowe wĩtaraga kĩrĩa ũkũnengera andũ aku Ngai nĩwe twĩnengerete mbere-inĩ yaku Ngai nĩwe twĩrirĩirie mũthamaki mwega ona nowe tũrarongoria ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩa ma kĩa mweri 20 mweri wa 12 mwaka wa 2024 Ngai kũhĩtũkĩra mbara nyingĩ ũtũhĩtũkithĩirie Mwathani no tũkaima na ũhotani waku baba kũhĩtũkanĩra marima Mwathani ũtũrũgĩtie na tũkaima na ũhotani waku Mwathani ũgatũhĩtũkania baba na mĩtino mĩingĩ Ngai ithe witũ ya gũikĩrio na gwathĩrĩrio mũthamaki mwega ũgatũhĩtũkania nayo kĩgongona kĩa ma na ũgacoka gũtũma ithe witũ tũkorwo nyũmba-inĩ yaku tũgĩkwĩra nĩ wega kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa maũndũ maya mothe mũthĩnjĩri mũnene tũkaiga ngatho citũ icigaine mũthamaki mwega baba witũ Jehova Ngai ona nĩme citũ itigaine kũguũrio karu waku ũrĩa wĩkĩte na ũrĩa ũtwĩkĩire hamwe na bamĩrĩ citũ mũthĩnjĩri mwega tũgakwambararia Ngai wa Ngai ciothe
ona nĩ ũndũ wa bũrũri witũ mũthamaki ũhĩtũkĩire maũndũ maritũ mũthĩnjĩri, na nĩ tũkuonete wĩ wa mwena witũ baba, tondũ ũmũthĩ ona ithaa rĩrĩ Ngai twĩ nja-inĩ ciaku Ngai tũkĩmathia kĩrĩra gĩaku Mwathani, nĩ twagĩkwambararia mũthĩnjĩri mwega, twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho, twaneana ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ moko-inĩ maku, nĩ ũmwe na marĩtwa kĩgongona kĩama ũmũhũthĩrĩte nĩgetha huhe coro mũthamaki, na nĩgetha anĩrĩre na kayũ kanene baba, ũkamũhũthĩra nĩgetha etane mũthamaki ũrĩ tha, na nĩgetha kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake ũtuĩke wa gũkĩgaya mũthĩnjĩri mwega, thagathaga ngoro citũ mũthĩnjĩri, nĩ twagũthaitha kĩgongona kĩama, thagathaga maroho maitũ nĩ twagũthaitha, onake Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũmũitĩrĩrie mũhaka waku wa magegania wa ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno mũthamaki, maguta maku ma mũrugano ma gĩkeno Ngai magwa igũrũ rĩake mũthĩnjĩri mwega, nĩgetha kĩrĩa ũmwathĩte arekererie Mwathani kũrĩ o ũmwe ũrĩa wĩ gũkũ mũthamaki, ona ũrĩa ũtarĩ gũkũ na nĩ araigua mũgambo ũyũ, twage gũthaitha we kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩwe ũtĩĩte ũthĩnjĩri kĩgongona kĩama, na nĩ waramwamũrire mũthenya barigici Jehova, nĩkĩendaga na etekwenda mũthamaki ũmũrĩ tha, Shaitani akĩendaga na etekwenda mũthamaki, ũramwamũrire wĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu, nĩ tondũ wa ũguni wa mĩoyo itũ, nĩkĩo tũragweta rĩtwa rĩake, twĩ mbere-inĩ yaku twĩ ngwatanĩro, na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, ithe witũ watha rĩtwa rĩake Bishop John Gĩthirĩ mũthĩnjĩri mũnene, tondũ we nĩwe ũmũĩ na marĩtwa make mũthamaki mwega, mwamũre Ngai na wamũro wa magegania, mwĩke maũndũ motugi na ma magegania, mũrĩithia arĩ we Ngai nĩ tondũ nĩ warĩithagia kĩrĩa wĩamũrĩire mũthĩnjĩri mwega, Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nayo mĩhĩka yothe Ngai ĩrĩa ĩrĩ mbere-inĩ nĩyo twaregana nayo ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti, ũru wothe nĩguo twaregana naguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, roho wothe mũru ũrĩa wagũikio na gũtindĩkĩrĩrio, nĩgetha ithe witũ watha ũke ũtwagie hinya, nĩgetha ũke baba witũ ũthĩnjĩri waku ũke ũrekereria kũhĩtũkĩra ndungata yaku, twage kũũtaũkwo na twage kũũigua, maroho maya mothe nĩmo tũrakirithia ki ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, twĩgwatanĩra na ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, twakaribisha roho waku mũtheru, ũcio ũkaga kũharagania, ũcio ũkaga gũtuanga macoki mothe ma ndaimono, roho waku mũtheru ũyũ ũkaga kũrutũrũra gĩko gĩothe kĩrĩa kĩngĩgiria tũtwarane nawe, twage kwĩnyihĩria mũno, twaiga wĩ mũtheru Ngai, twaiga nĩ ũrĩ hinya Ngai, twaiga nĩ ũrĩ ũhoti Ngai, tuoe moko maitũ na igũrũ Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru, nja-inĩ ciaku nĩkuo tũrĩ Mwathani, mahinda ma ũtukũ mũthĩnjĩri mũnene, kũhĩtũkĩra thaburi ya 134 atĩ gũkena nĩ arĩa marũgamaga nyũmba-inĩ yaku ũtukũ, twĩ gũkũ mũthĩnjĩri mwega, twĩtĩkanĩirie kĩgongona kĩama na arĩa tũrĩ kuo na arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao, atĩ ithaa rĩrĩ nĩ rĩa ũthĩnjĩri, atĩ ithaa rĩrĩ nĩ rĩa hinya waku, atĩ ithaa rĩrĩ nĩ rĩa ũhoti waku, ithaa rĩrĩ nĩ rĩa wendo waku, ithaa rĩrĩ nĩ rĩa menyo waku, ithaa rĩrĩ nĩ rĩa ũũgĩ waku, kũhĩtũkĩra ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ, we nĩwe ũmũĩ na marĩtwa make, na ithuĩ Ngai tũtimũĩ no nĩ tũkũmũmenya baba, kũhĩtũkĩra nĩ ũgũtũma tũmũmenye, tarĩ mũndũ ũĩ ona atanagĩa nda-inĩ ya nyina, nĩkĩo twakĩnyitithania ũtungata wa matu-inĩ na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩama, thakame ya Jesũ Kristo ĩtuĩkanie guothe guothe, thakame ya Jesũ Kristo ĩtuĩkanie guothe guothe, wendo waku tuone Ngai, hinya waku tuone Ngai, ũtorania waku tuone Ngai, nake ũrĩa mũru tũkamũrangĩrĩria na makinya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, tũkaiga ndarĩ na hinya igũrũ rĩa ũthĩnjĩri, twetĩkanĩria na ndungata ciaku tondũ nĩ ũtĩĩte mahoya ma ngwatanĩro, twaheana Ngai ithe witũ watha, wega waku ũthamake, ũtugi waku ũthamake, riri waku ũthamake, ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, tumũra kanua gaku gweka ndungata ya Ngai na marĩtwa make, mũgwete na marĩtwa arĩa ũrĩa Ngai egũkũhotithia,
mwetirie kiria Ngai agukuhotithia tumura kanua gaku ithaa riri na ndagika ĩno. Ngai niwe mwĩrutĩri wĩra. Baba nĩ warambĩrĩirie wĩra thĩinĩ wa ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Abana nowe aroka kũrĩkia mũthĩnjĩri mũnene. Nikio turagweta rĩtwa rĩrĩ John Gĩthirĩ twĩ mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri mũnene, tũkĩmenya gũtirĩ ũru ũngĩhota gũtuĩkania marĩtwa-inĩ maya kũhĩtũkĩra. Nĩwe ũtũnengerete mũthĩnjĩri mwega, atũrĩithia, tũtongorie na atuonererie njĩra iria tũragerera. Mũthĩnjĩri mwega, awa mũthingu kĩgongona kĩama, nduma yothe nĩyo twaregana nayo, nduma yothe nĩyo twaingatithia, nduma yothe nĩyo twatũmithia na twahukithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twagwĩta Baba thamake thĩinĩ wake. Thamaka tu mũthĩnjĩri mũnene, ũthamaki waku ũthamake kĩgongona kĩama ihinda rĩrĩ Ngai, na ithaa rĩrĩ mũthĩnjĩri mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩguo ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Yes Lord. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Yes. Arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ. Nĩguo twĩ gũkũ na ũndũ wa kiugo gĩaku. Nĩguo Ngai. Twĩ gũkũ na ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Yes. Twĩ gũkũ no getha tũgũcokerie ngatho na tũkwambararie mũno. Nĩguo Ajenda itũ nĩ gũgwĩta Ngai na gũkwĩra wĩ mwagĩrĩru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga wĩ mũtheru. Twanenehia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ ũhoti. Twagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo nĩ ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo mbere ĩno. Ndahitha arĩa matungatĩte moko-inĩ maku Ngai. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũrĩkĩtie gũthira. Thũ korwo nĩcio iroragio aingĩ aitũ tũngĩrĩmbĩrĩra, no nĩ thengio nĩ kũreka tũhĩtũkane na gĩkuũ. Nĩ thengio nĩ kũreka tũhĩtũkane na wonje. Nĩ thengio nĩ kũreka tũhĩtũkane na mĩrimũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio Ngai. Ũrekete tũhĩtũkane na ikuũ nĩ tondũ wa gũtwenda. Ũrekete tũhĩtũkane na ikuũ nĩ tondũ wa gũtũririkana. Nĩ twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
ritwa rĩaku rĩroneneha ũrekete tũhĩtũkane na wonja wa mũthemba wothe Jehova no ũndũ wa gũtũiguĩrĩra tha ũrekete twage gũkoma thibitarĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete ritwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno ritwa rĩaku rĩrogacĩra ti itherũ we wĩ Ngai ndambararia ritwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ndagoca ritwa rĩaku Ngai ndambararia ritwa rĩaku Ngai korwo nĩ andũ angĩ marorio kĩgongona gĩkĩ kĩngĩana haragana no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgĩtirĩrĩire nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtirĩrĩire wĩra ũyũ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmenyereire wĩra ũyũ kũrĩ mathũire kĩgongona gĩkĩ makĩria gĩkĩ kĩa njatha-inĩ no nĩ thengio nĩ tondũ we nĩ ũkĩendete nĩ thengio nĩ tondũ we nĩ ũkĩamũrĩte nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wakĩtie mwaki waku na tũtigwĩtĩkĩra gũtukania na mwaki waku ũngĩ ritwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ kũrĩ manatu orota magĩciria nĩ tũgũthinĩkana no nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ tondũ ona twathinĩkanio nĩ ũtũtirĩrĩire wega Jehova ona twenjerwo marima nĩ ũtũthikĩire twaigĩrwo ithukĩ nĩ ũtũkuĩte kĩndayaya ritwa rĩaku rĩrogocwo ritwa rĩaku rĩroneneha nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa arĩa morotaga wĩra waku Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma ona maworota ndũthirĩte nĩo meyorotaga nĩgetha mathire ritwa rĩaku rĩrogocwo nĩ ngwĩnyihĩirie mũno Ngai nĩ tondũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩkĩo tũhonokeirie gũkũ no kuo ũhoneirie andũ gũkũ no kuo wambararĩirie andũ gũkũ no kuo wohorete andũ no kuo tu wangĩire andũ mĩnyororo no kuo tu wangĩire andũ mĩhĩndo ritwa rĩaku rĩrotũgĩra gũkũ nĩ kuo ũhonokeirie athuri aitũ ũkahonokeria atumia aitũ ũkahonokeria anake aitũ na airĩtu aitũ ona ciana nyinyi cia tũhĩ na cia tũirĩtu nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai twoiga we nĩwe Ngai rũgama na magũrũ maku wambararia moko maku na igũrũ uge we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ ndakwambararia mũno ti itherũ tũmenagwo tũhũ thĩ ona ĩngĩtũnyarara we ndũtũnyararĩte thĩ ona ĩngĩtuorota we ndũtuorotete ritwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengio nĩ kũmenwo nĩ thĩ nĩ thengio nĩ kũmenwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao tondũ riri ũyũ ndũngĩonekanĩte ti itherũ waraga metha ũyũ arĩ imeho na waraga metha o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ ritwa rĩaku rĩrotũgĩra ritwa rĩaku rĩroneneha ritwa rĩaku rĩrogocwo Jehova ambĩrĩria wĩra ũyũ hamwe na ithuĩ ũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ no tũhe aruti a wĩra arĩa tũrĩ a roho ũmwe Mwathani arĩa megũkwĩnyihĩria arĩa megũgwathĩkĩra arĩa mategũthinĩkania wĩra waku arĩa matekũgarũra wĩra waku arĩa matekũbacania wĩra waku ritwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno ritwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha ndatheria moko maya mothe mambararĩtio ndatheria moko marĩa mothe marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ ona marĩa marĩ mwena-inĩ wa online andũ othe tũranyitanĩra nao othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩao nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ tũrakwamũrĩra mũthenya ũyũ Mwathani ũkoragwo wĩ witũ wa thigũkũ thĩinĩ wa makanitha-inĩ maitũ mothe ma Theophilus arĩa tũrĩnyitanagĩra nao nĩ arĩa wamũrĩte na arĩa ũtheretie ritwa rĩaku rĩrotũgĩra ritwa rĩaku rĩroneneha ritwa rĩaku rĩrogocwo arĩa marĩathĩkagĩra mũgambo ũyũ Mwathani nĩ ũrĩ mambararagia nĩ ũrĩ mahonagia nĩ ũrĩ maiyũkagia nĩ ũrĩ meyonithanagia na iroto na cioneki thĩinĩ wa ritwa rĩa Jesũ ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya ndaria kĩrathimo kũrĩ atumia ndaria kĩrathimo kũrĩ anake ndaria kĩrathimo kũrĩ airĩtu ona ndagoca ritwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge Amen. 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 na ithuothe tuge Amen. Amen. And amen. mũtikĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega
Bwana asifiwe sana. Merry Christmas. Ndukigeithio cio muriganitio mwire Merry Christmas. Mwire na hinya. Kamura kirana na miheho. Mwire Merry Christmas. Tutanathie matura-ini turiambaga kumirira ku. Tutanathie matura-ini kana icagi-ini turiambaga kumirira ku. Saitani ende kana nde. No ngano ekire ya Saitani. No ngahandaga mucere. Githe indo ciothe ti cia Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Saitani no ngoyo uhoro wa macani. No ngoyo uhoro wa kahua. No ngoyo uhoro wa juice. Uguo turiambaga kurira ku. Bwana asifiwe sana. Uguo mweri ciothe 20 o haria yokira no turitunganaga. Bwana asifiwe sana. No turitunganaga nigetha ngari ya kirathimo mugithie kuria thiguku na mugithie gutukana na andu anyu. Mutana tokoyanio ri tukamba kwigirimithia gigwitu tugathie turiega na turi andu ahoreru. Mwathani arogocwo. Tero cio muriganitie ngano ti ya Saitani. Saitani ndoyo na bei ya mucere. Ndari kindu wa ithogora wakio. Indo ciothe iria turiaga na tunyuaga ni cia Ngai witu. Kana mutiretekia. Bwana asifiwe sana. Tariu kiria tukuria umuthi na tunyua umuthi mwaka ucio wothe ndukunyua Panadol. Ni dose ya gugutindika nginya mwaka uri ungi. Uguo turigiraga dosi muthenya wake. Muthenya wa umo mweri 20 December hindi ciothe turigiraga dosi cia mwaka mugima ku. Ona wina ndawa ukamba guciga kando. Uguo waga guka ni thina. Bwana asifiwe sana. O uguo thi yamuraga mithenya yayo. Ona ni nyamurite mithenya ya Theophilus. Bwana asifiwe sana. Naguo mweri 14 wa iri single mothers na atumia ndigwa tugoka kumahe kahua mahinda maria mekite atia. Uguo mweri 14 wa iri na gwakorwo ari Friday ni muthenya wa single mothers na atumia acio mahua maheagwo no yoyo ndandi wanyu na tuhua ni njui ni ekugura kindu kiria itakamuhe ni kawaini ndigeka atia no kahua. Haleluya. Na kurio kahuna na nginya kiugo kia Ngai ukamukira thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Na ni njui mithenya yo yamuritwo ni thi no tuhote kumigarura ituike ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Na tondu muthenya wa muthi ti wa magongona manene na ti wa gukihunjia muno, ni muthenya wa gukiria na kwaraniria. Ona ni ndiroka kurianira na inyui hau kwanja kuharuruka hau. Bwana asifiwe sana. Nigetha turianire turanie gicokagia ngatho cia mwanya tondu we niwe utumite wira uyu kinye ha. Bwana asifiwe sana. We niwe utumite wira uyu kinye ha. Ukinye haha. Mahoya maku, indo ciaku, kwirutaniria gwaku, uyu ni hinya waku. Giikare thi guthomera kiugo na njira nguhi nigetha turore kiria tuhaririirio na nigetha tukirianire tunyuanire turanie tugoce Ngai na twire Ngai ni agiri. Ndamwira mweri 14 uri kuragwo muthenya wa single mothers na atumia ki othe magoka ku. No Ngai ni egututeithia na nitukugia na mubango mwega na murumu ni tondu Ngai ni njui ni egwika undu. Bwana asifiwe sana. Kiria tugwika no mathaa tugucenjia hanini tudecide kana kuri koragwo ari utuku kana kuri koragwo ari muthe. Riu miaka yakwa tiriria ndiramwigumagira ni inyu muguthura mathaa. Bwana asifiwe sana. Mundu anakigimaria ciana ri tindaga hau na wana alafu riu murenda ndinde hau na wana wa gwathana mutie yathi andu a Ngai githenie to kuhitukia na gucaina ceki. Bwana asifiwe sana. No kuhitukia na gucaina ki ya kugura tuboga ya kugura tumitu. Bwana asifiwe sana. Na nduri mundu gukugia na gutiri gikundi thondekete gia kuhothithia kiria mukuria na mukunyua ni kigogona kiriku. Ithanduku riri ni itongu ni kuhuthirwo rihuthagirwo uru. Mandiko maroiga thiini wa ibuku ria Thaburi 105 724
ni hodi nitwakinya hau mutikiuge amen. Maandiko maroiga atiriri, igicokeriei Jehova ngatho, anirirai ngumo ya ritwa riake, uhoro wa mawiko make umenyithiei irindi ciothe cia thi. Bwana asifiwe sana. No thiini wanyu wina undu muiganu wa gucokeria Jehova Ngai ngatho? Haya, ni inyuothe mutikirugame muge Ngai amukira ngatho citu. Anĩrĩra na hinya tondũ ndona nĩ inyuothe. Ngai amukira ngatho citu. Ugai na hinya, Ngai amukira ngatho citu. Mwaka ũyũ nĩtũkuonete wĩ Ngai. Anĩrĩra na hinya uge Ngai amukira ngatho citu. Anĩrĩra na hinya uge nĩnyonete hinya waku, nĩnyonete ũtorania waku, nĩnyonete thayũ waku. Ũguo nĩngũgũcokeria ngatho Jehova, na ndĩ haha ngĩgũcokeria ngatho, na ngiuga rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Na ciana icio nĩ itige kũrũra na itige kũrekwo ciume nja. Rĩu nginyanagia na hau watoto wote wakae chini na geti iwe menyererwo mũno, maikare thĩ na makindĩrie Pastor Lucy, na arĩa menja maingĩre akorwo twĩ hamwe. Nucio ina mũrika mũici ndũmwĩre nĩtũkoragwo na iPhone, ahorie thimũ kanitha. Eo thauti akĩrĩa ya mũrika mũici, ũratũtiza na mũrika mũici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo. Ithuĩ nĩtwĩkenagĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Cokeria Jehova Ngai waku ngatho, na wanĩrĩre rĩtwa rĩa Jehova ũrĩa rĩtariĩ. Ũgoce rĩtwa rĩa Ngai witũ ũrĩa rĩtariĩ. Anĩrĩra ngumo ya rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Anĩrĩra ngumo ya rĩtwa. Anĩrĩra ngumo ya rĩtwa. Mawĩko ma Jehova ndekĩire nĩimba. Nĩ wĩake? Hinya wa Jehova ndũrawona kũrĩ nĩimba, ũrawona kũrĩ we thĩinĩ wa nyũmba-inĩ. Nĩ atĩ ũngĩgĩkĩra Ngai, mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũrona Ngai thĩinĩ waguo. Mũciĩ waku nĩ ũrona Ngai thĩinĩ. Ciana-inĩ ciaku nĩ ũrona Ngai thĩinĩ wa ciana-inĩ irĩkũ? Ũguo wĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai. Nĩtũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra ngumo ya rĩtwa rĩa Jehova, na nĩtũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, tondũ mawĩko make nĩ manene. Mawĩko make nĩ manene, na kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno gĩothe nĩtũgũkĩmenyithia ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũcokeria Ngai ngatho, na Ngai etĩkagia ngoro yaku ũrĩa ĩroiga, meciria maku ũrĩa maroiga, na njĩra ya kũmũcokeria ngatho, na njĩra ya kũmũkumia na kũmũinĩra na nyĩmbo na thaburi. Mwathani arogocwo. Wĩna ũndũ wa gũtũma uge Ngai nĩ Ngai, ona ũtekuongerera na ũtekũruta. Nĩtũranyitanĩra. Ona ũtekuongerera na ũtegwĩka atĩa. Gũkorwo na andũ ũmarĩithĩtie mwaka mũgima, matekũira ngoro nĩwe, mategũkũnyira tiga arĩa agwĩte, magĩkũnyitagĩrĩra, kĩu nĩ kĩama kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai. Inyuĩ mũrĩ andũ athomu, mũrĩ andũ ona mũngĩthiĩ makanitha manene mũno na mũheo itĩ,
ona angĩ matuo madikoni na angĩ ma bishop. No gũkũ Ngai arekete wĩnyihie na ũtuĩke mũthuri mwathĩki, mũtumia mwathĩki, mwanake mwathĩki na mũirĩtu mwathĩki na mwana wa Sunday school mwathĩki. Ndingĩona ũndũ ũcio arĩ ũndũ wa kawaida. Gũkorwo ũikarĩte hau ũgĩthikĩrĩria kuma Januari nginya haha tũkinyĩte. Ti kwaga wagĩte kũndũ gwa gũthiĩ, ti ũndũ wagĩte ũngĩka, ti kũndũ wagĩte ũngĩheo gĩtĩ, no wĩ hau nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo ona niĩ ta mũrĩithi ndibatiĩ kwĩgũtha gĩthũri. Batiĩ nĩ kwambararia moko makwa na igũrũ njokerie Jehova Ngai ngatho. Ndĩmwĩre nĩ ũhete athuri, nĩ ũhete atumia, nĩ ũhete anake, nĩ ũhete airĩtu, ona ciana nyinyi nĩ ũhete, nyonia ũrĩa ngwĩka nao. Bwana asifiwe sana. Nyonia njĩra ĩrĩa ngũmagereria, nyonia kũrĩa ngũmoimĩrĩria, nyonia ũrĩa ngũmatara. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu mwaka wĩgũthira. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ Paulo mathire itũra rĩmwe makĩũrio, na rĩu tondũ nĩ mwathiĩ rĩ, mũgacoka rĩ, tondũ nĩ mwainũka rĩ, na nĩ mwatiga mwahanda mbeũ rĩ, mũgacoka rĩ. Paulo akĩmera, niĩ ngacoka kwanyu matũũra-inĩ manyu wendi wa Ngai wakinyanĩra, wendi wa Ngai wakinyanĩra. Mwathani arogocwo. Makĩmũria, na rĩu rĩ, ndũrona to gũtiga mathenya makanitha-inĩ, ngoro ici irĩiragio nĩ Ngai na imenyagĩrĩrwo nĩ Ngai na itũragio nĩ Ngai. Na inyuĩ ngoro ici tũragio nĩ Ngai, menyagĩrĩrwo nĩ Ngai, rĩithagio nĩ Ngai mũthenya na ũtukũ. No njage kũiganĩra mĩciĩ yanyu, no twagomana kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Rĩithagio nĩ Ngai, menyagĩrĩrwo nĩ Ngai na mũtũũrio nĩ Ngai. Ciana cianyu itũũrio nĩ Ngai, biacara cianyu itũũrio nĩ Ngai, mĩciĩ yanyu itũũrio nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ wega, ndĩna ũndũ wa kũgocera Ngai nĩ tondũ waku. Ingĩhingũra mũrango ũrĩa njage mũndũ, haha ndingĩrĩ njuĩrĩ, nĩ gwĩthũa na gwĩciria. No nĩ mũtũmĩte njuĩrĩ yakwa ikare ng'ima, ona kĩhara ndirĩ no ngagĩa kwĩĩkĩra. Rĩu thikũ ici andũ nĩ mareĩkĩra ihara. Bwana asifiwe sana. No ndikwĩĩkĩra, gĩatua gũka nĩ gĩgĩũke. Bwana asifiwe sana. No kĩrĩa ingĩenda mũno nĩ tũbuĩ, kĩhara kĩo rĩngĩ nĩ gĩthekagĩrĩrwo gĩgatũma ciana ikue, na ndikwenda kũragithia ciana cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda kũhana mũnabii ũrĩa, ndũkanenda kũhana mũnabii ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩcokeriei Jehova ngatho, anĩrĩrai ngumo ya rĩĩtwa rĩake, ũhoro wa mawĩko make, ũmenyithiei irĩndĩ ciothe cia thĩ. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre mũinĩrei, mũkumiei na nyĩmbo. Torota mũndũ ũcio mwĩre kĩheane ũhoro wa maũndũ mothe ma magegania marĩa aneka. Nũ ngĩrũgama haha heane ũhoro wa magegania marĩa Jehova mwĩkĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ? Toya guoko. Githĩ mũrĩ aingĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ wona ũndũ ũcio Ngai agwĩkĩire? Haleluya. Mwaka ũkiuga ũkomanĩra ihinda ta rĩrĩ, arahũra times 1000. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Na ndũkanorie kĩgongona kĩna Ngai kĩrũagwo nakĩo nĩkĩ, kana mbara cingĩhaga nĩkĩ? Wendaga kũrũo kũ? Nĩ kũwendaga mbara. Saitani ndarũaga na kĩrabu. Tondũ ndũngĩmũkora kũrĩa Dragoni, ndũngĩmũkora irabu iria irigicĩirie Gĩthũrai 45. Okagethecereria kũ? Bwana asifiwe sana. Ona kĩrĩa twĩkaga nĩ kũgitĩrwo nĩ hinya wa thakame ya Gatũrũme. Ndũngĩtoria Saitani ũtateithĩtio nĩ Jesu Kristo. Ndũngĩtoria Ndamathia ũtateithĩtio nĩ thakame ya Gatũrũme. Mwathani arogocwo. Hinya wa Ngai nĩguo wonekanaga ũkaingĩha ũgatoria Saitani,
Uguo nĩ tũkũinĩra Jehova na tũmũkumie na twanĩrĩre twĩre andũ ũhoro wa mawĩko ma Ngai. Twanĩrĩre tuge ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Twanĩrĩre tuge ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa mũthĩ yuma setup ya kũmenya ũrĩa mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩrĩkoragwo, tondũ ũguo nĩguo ĩrĩkora. Na tondũ nĩ kũrĩ andũ maiguaga nĩ wathana nao magathanũra. Ũguo nĩguo ndatha. We wathanũrwo nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. We wendete gwathanũrwo nĩ thĩna. No niĩ nĩ ndatha. Na ndathana ta mũthuri wĩ muoyo. By the way, na ndirathana na wonje. Ndĩratha manogi na hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũrĩ athũnaraga ngaheana marũa. Nĩndabanga gĩathĩ, nĩ mwabanga kĩanyu. Cause I have power and Bwana asifiwe sana. Rĩu mwĩrorere kuma mwaka ũyũ ngĩgĩathana ta mũthu. Ndĩretagĩrĩra nyone mũkinyĩtie ũira noko. Nĩndĩronire. Rĩu kĩharĩriei. Ogo nĩ ũgũthiĩ wĩke atĩa? Watiga nĩ harĩa tũrĩ ahonoku. No kuga oya service yaku. Tiga nĩ harĩa tũrĩ kĩ? Na ndũkorie rwĩmbo rũu ndarũiguĩrĩire kũ? Ndakwĩrire ndĩrũiguagĩra kĩ? Ngĩthamba na ndingima ngahorie kĩ? Redio itikoragwo ciĩ honoku. Redio ĩrĩa ĩ gwaku mũciĩ no tayo ĩ kwa Bishop. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Kĩheanei ũhoro wa maũndũ mothe ma magegania marĩa aneka. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kũrĩ wĩra ũrutĩkĩte. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church kũrĩ andũ mohoretwo, kũrĩ andũ marathimĩtwo. Ona no wage maũndũ maingĩ no wĩna thayũ. Na reke ngwĩre nĩ kĩnorithagia, nĩ gĩkĩrithagia, nĩ gĩtunguhithagia waru. Kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Gũkũ ona mũndũ ũhũraga nguo ndũngiuga nĩ nguo ahũra. Nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũmakagia. Nginya mũndũ ũthiaga na tukutuku ndũngiuga twarithagia tukutu. No wĩcirie nĩ macindĩ ciĩnayo kĩ? Tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa gĩ kĩgongona-inĩ, tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũndũ ũcinaga mbembe aikaraga ta mũndũ ũhandaga mĩkohoro. No nĩ ngarekaga atĩa? Niĩ nyonete Ngai igũrũ rĩanyu. Nĩ mũtũmĩte ona niĩ menye Ngai na ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ arathime na andũ nĩ aririkane nĩ Ngai. Harĩ kĩrathimo kĩngĩ ngwenda kũrekereria. Tareke ngwĩre ndũgũkua. Na ndĩrenda kwanĩrĩra na thĩ ĩno yothe ĩigue ndũgũkua. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ itigũkua. Na mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo ya macindano anga ya matũ, ciana citũ itigũkua. Noguo mũrabanga kũũraga ciana ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Iruga rĩa Nebukadinezaru nĩ rĩrehiũririe na Ngai akĩnjĩra nĩ rĩehio. Ũguo mahoya maitũ nĩ maiguagwo. Mahoya maitũ Ngai nĩ ekaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Igongona rĩkĩharĩrĩrio nĩ athamaki na gũgĩtuĩka nĩ maroka gwĩkĩra anene a gũkũ crown ya Freemasons. Ngai akĩnjĩra rũgama mwanya-inĩ. Tũrĩa Ngai aiguire Danieli akĩnjigua rĩkĩhio. Merirwo atĩrĩ kũu nĩ kũrũrũ. Kũu nĩ kũrũ. Rekei twambe tũthimĩre hani. Na niĩ mũrakĩhe ihinda rĩa gwĩkinyĩra. Rĩu gũtirĩ hĩndĩ mũkuonekana. Ũthamaki wa Nebukadinezaru na hinya wa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai witũ nĩ ekũndeithia. Ona ndaga support ya andũ igũrũ rĩ ni support. Ona we ũnyitĩrĩre nĩ ngũruta wĩra ũrĩa Ngai athanĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũmomora kĩrĩa Ngai andeithĩtie kũmomora. Nĩ ngũharagania kĩrĩa Ngai andeithĩtie kũharagania. Na rĩu to Kenya tu, ndamwĩrire niĩ Ngai ndarehage ũhoro o wa teti, arehage ũhoro wa thĩ ĩyo. Rĩu nyũ mũkĩaria atĩ aka 2027 Ngai anjĩra nĩ ng'ania ũgathania nĩ thĩna wa ithuĩ tũtirĩ kũu tondũ tũrĩ andũ international. Ũrathi witũ nĩ wa thĩ kĩ?
tuti andu akugia na gavana na maseneta ati anga ni ugathana anga ndugathana anga ni ukaimpichwa wathaka na Ngai anga ndukaimpichwa riu ucio ni thina wana-ini ucio Ngai ni aturutite turugame ta uria Danieli arugamirire Babuloni Ngai akiririkana kigongona na uria kigongona kia Ngai kinyararitwo uguo tiguo guguikara mwathani arogocwo moigire atiriri ke twambe tuthimire tondu riera ria kuu ti riega no ti riera ithuku ni thakame iria i bururi-ini ya Gaturume ni hinya wa Ngai uria wikuo thiini wa bururi-ini wa Kenya na ni Ngai ni andeithirie na ngiguthuka airport na ngithie ngimiamura ndui ni ngugitua na ni ndina bagi ni guthie ndireka atia thia kwanja ndi smart muno ndo ati ndungirugamio ni muthigari. Bwana asifiwe sana no kamageithia no ni kibanja kia ndege uranoita guku nikuo kurara andu Ngai ni ndaharagania na ni ndarega thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Gicoka ngiuma hangethie UNEP ithe tikuo magitunganaga ni na ngathi kuria wira na Ngai agatigwa rio Ngai bata ni nyingerie maguruku no ni ndire wira ndire guku nikuo mukaga kuhanda igongona cia Freemasons matura maya ma UNEP mothe ngingirie yothe uria etari githe Ngai ndwamurite maguru maya ndakiamura itura riri kayungi king'ethanira na mihianano. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai witu ni Ngai ndingiona wona njukite thiginite ndukorie nyuma ko no igua ugakiraga takuria kauma ko bishop uko thiginite yo we ugakira kwi hindi mwe andu a opposition ni mambiriirie kiama kia Oko wa Kenya na makiuga nio meko Oko wa ke ngimera satinyu moko Oko wa Kenya ngithie haria mahaririirie mucemanio wao haria haririwe ngithiuruka kiwanja kiu rita ria mbere na ria keri na ria gatatu mundu wendagia tu sausage hau na tururi akijure kwani wewe ni mtumishi umetumwa na watu ukuje uanoint nyamaza wewe thina mbere na kwendia sausage thina mbere na kwendia ki niti sausage ciande na ndikwenda ciuria korwo ndi muruma ningiogire ndikwenda ciuria ciana hari uguo iciri gathibitari keho gathiagwo ni atumia ndio kimakigiraga. Bwana asifiwe sana. Moka guita kwa raite ciao na hema ciao ruhuho rwa Ngai uria njitikitie ruokire muthenya ki tuti tuhama othe makiuga hatutakani maharia Oko wa Kenya yathiriire ha no urathana no wa opposition munabii ni mundu munene uthamaki-ini nginya wa muhuro wa riua mwathani arogocwo andu a Ngai nio meiraga na nio menyararaga mutikae kwira mutikae kwinyarara andu a Ngai bururi uyu ni tugwathana kiria tuguthengia ni tuguthe kiria tugwikira ni tugwiki kindu tutegwika no gatiba tutegucenjia ati nigetha meyongerere miaka iyo ndaregete ona mataikarite thi kumibanga na ni bange ni muguka mugurirwo mucere na maguta maguithio na mitu muheo tuhu macio timo megukurehete guku githire tugukite gucokeria Ngai ngatho no wega kugia na matemo na njira ki. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa laini ya gatatu woete guoko gwaku kumwe na iguru ritwa riaku ni riamure uga na hinya uga ritwa riaku ni riamure no ndirahe ni tondu wario ritwa riaku ni riamure no ngugoce ni tondu wario ni ngukugoca ni tondu wario anĩrĩra na hinya ritwa riaku ni riamure wirahei ni undu wario aria marongoretie Jehova ngoro ciao ta nĩ ikene we urongoretie Jehova uga na hinya we urongoretie Jehova ngoro yaku ta nĩ gĩkene niĩ nongoretie Jehova
ngoro yakwa ta nĩ gĩkene rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩamũre na nĩrĩo twamũrĩire bũrũri ũyũ nĩrĩo twamũrĩire kĩgongona gĩkĩ na nĩrĩo twĩamũrĩire ithuĩ nĩrĩo twĩamũrĩire ithuĩ tondũ rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩamũre tũkwĩraha nĩ tondũ warĩo tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa rĩtwa rĩake tũhotanĩrwo rĩtwa-inĩ rĩrĩ tũtungatwo rĩtwa-inĩ rĩrĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre Ngai nĩrĩo rĩgũtũhonia nĩrĩo rĩgũtũtheria nĩrĩo rĩgũtwamũra nĩrĩo rĩgũtũtigithũkania na magongona mothe ma ndamathia nĩrĩo rĩgũtũtigithũkania na wara wothe wa Saitani twanĩrĩra twoiga rĩtwa rĩaku ti itherũ nĩ rĩamũre Jehova rũgama na magũrũ maku uge rĩtwa rĩaku twoiga nĩ rĩamũre Ngai rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre Jehova anĩrĩra na hinya uge rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre na ndĩretĩkia nĩ rĩamũre tondũ wa mawĩko marĩa ũnjĩkĩte tondũ wa wĩra ũrĩa rĩndutĩire tondũ wa ũhotani ũrĩa wonekanĩte rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre Ngai rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre Ngai twanĩrĩra twoiga rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo mũhuro wa riũa gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre Bwana asifiwe sana anĩrĩra na hinya uge rĩtwa rĩu rĩaku nĩ rĩamũre Bwana asifiwe sana ndĩramenya rĩtwa rĩu rĩa Jehova nĩ rĩamũre nawe Bwana asifiwe sana ndakuona ũguo ngamenya nĩ rĩtwa rĩa Ngai no ndĩrahe nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ onawe no wĩrahe nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ na ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga no njugire ti itherũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre na mĩaka ĩrĩa ĩroka haleluya ũrotũra wamũrĩtwo nĩ Ngai ũrotũra ũthurĩtwo nĩ Ngai Ngai arotũra akenagio nĩwe Ngai arotũra gwĩkaga maũndũ mega Ngai arogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe na tondũ tũrorete kũingĩra mbara-inĩ cia kĩroho mbara-inĩ ĩgũkorwo ĩ nditũ mũno mbara-inĩ ĩgũkorwo ĩ na ruo mũno tondũ nginya na hiũ nĩ igũcomorwo njora no kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene kwĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ ciana citũ iticemania na hiũ ici ciana citũ iticemania na ikuũ ici onawe ndwĩcemania na gĩkuũ gĩkĩ tondũ rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩamũre rĩtiĩrekereria kuona thakame ĩgĩitĩka rĩtiĩrekereria kuona ikuũ igĩtherema rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩamũre twanĩrĩra twoiga rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre Ngai rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre twanĩrĩra twoiga rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo nĩweheretie ũmũndũ thĩinĩ witũ nĩweheretie hinga thĩinĩ witũ nĩweheretie rũthũro thĩinĩ witũ nĩ ũtuohorete na rĩtwa rĩrĩ reke tũgĩgũkenie Jehova na tũkũinĩre reke tũgĩkũgoca mũno we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre anĩrĩra na mũgambo mũnene uge nĩ ndetĩkia rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre nĩ ndetĩkia rĩtwa rĩaku nĩ itheru nĩ ndetĩkia rĩtwa rĩu rĩaku nĩ rĩamũre nĩkĩo ngoretwo ndĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo ngoretwo ndĩ na hinya wa mwĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo itakoretwo ndĩ kaburi-inĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre nĩkĩo itakoretwo ndĩ wheelchair-inĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩu rĩaku nĩ rĩamũre no twĩrahe nĩ ũndũ warĩo twĩtĩkĩrie twĩrahe nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku twĩtĩkĩrie twĩrahe nĩ tondũ wa hinya waku twĩtĩkĩrie twĩrahe nĩ tondũ wa ũhoti waku
korwo nĩ mũndũ ũrorio kĩgongona gĩkĩ kĩingĩrĩ gĩthiru, kĩingĩrĩ gĩcokie mũrango, mĩĩrĩ itũ ĩngĩrĩ mathibitarĩ, ĩngĩ ĩngĩrĩ tũburi-inĩ, no nĩ ngũgoca rĩtwa rĩrĩ rĩaku tondũ nĩ rĩamũre. Reke ndĩrĩgoce na ndĩrĩkumie, reke ndĩrĩambararie mũno Ngai wa igũrũ, tondũ no ndĩrahe nĩ tondũ wa rĩtwa rĩrĩ, nĩ tondũ wa mawĩko maku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ ũnjiguĩrĩire tha, nĩ ũhotanĩire Ngai, rĩtwa rĩaku ti itherũ nĩ rĩamũre. Nĩ andũ aigana ũĩ mathikĩtwo mwaka ũyũ? Nĩ andũ aigana ũĩ marwarĩte mwaka ũyũ na magakoma mathibitarĩ? Nĩkĩ gĩtũmĩte we ũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ? Nĩ andũ aigana ũĩ marwarĩte mũrimũ ta ũrĩa ũrarwarĩte no ũkamatwara okiri-inĩ, no we wĩ muoyo? Ndũgĩtĩkie rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai witũ nĩ rĩamũre, tondũ nĩrĩo rĩtũmĩte ũkorwo wĩ mũgima, nĩrĩo rĩtũmĩte ũkorwo wĩ na thayũ, nĩrĩo rĩtũmĩte ũkorwo wĩ na hinya wa mwĩrĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩamũre. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩu rĩake nĩ rĩamũre. Rekei twĩrahe nĩ tondũ warĩo, rekei twĩrahe nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Jehova. Rekei twambararie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, rĩtwa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka, rĩtwa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩamũre, rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩamũre. Thengio Ngai. Thank you, Lord. Ti-itherũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre, no ndĩrahe nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesũ nĩmereirio kĩrumi-inĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũthamaki wa thakame theru ya gatũrũ, nacio nĩ arĩa mehokete Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ, agĩa wendo wa kũmũmenya, guoko-inĩ gwa gatũrũme. Mũhonokia wao nĩ akamera, moke arĩ we amagirie maithori, tondũ nĩragĩra rũgendo-inĩ, onothiĩ muoyo-inĩ wa gatũrũme. Haleluya. Twĩra-inĩ ya kana, na ndĩrenda gũthoma ya kana na ya gatano na ya gatandatũ, tũhoere irio twambe tũrĩe. Ona niĩ ndirahunjia ngĩconcentrate ndaririkana ndirĩte. Mwathani arogocwo. Haleluya. Toigai thutha wakwa, rongoragiai Jehova o gwata hinya wake. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio na mũikarĩte thĩ, mwĩre ndungata ya Ngai, mũrũ wa mũrũ wa iya, rongoragia Jehova o gwata hinya wake, kĩmathage ũthiũ wake o hingo ciothe. Rongoragia Jehova, rongoragia Jehova o gwata hinya wake. Ta mũrĩa kwĩra rĩtwa rĩake, ta mũrĩ ũrĩa etagwo akũhe marĩtwa merĩ, no nyite wega marĩtwa macio. Ta mwĩte rĩtwa mwĩre ng'ania, wakĩmwĩta ng'ania na ndakwĩra ũhurie rĩtwa, nĩ atĩa na inyuĩ andũ? Ndũmwĩte Lucy Njoki. Rongoragiai Jehova o gwata hinya wake, kĩmathage ũthiũ wake
o hingo ciothe, o hingo ciothe. Rongoragiai Jehova, inyuĩ rongoragiai Jehova. Athuri aya rongoragiai Jehova. Atumia aya rongoragiai Jehova. Anake aya rongoragiai Jehova. Airĩtu aya rongoragiai Jehova. O gwata hinya wake, kĩmathagei ũthiũ wake o hingo ciothe. Bwana asifiwe sana. Laini ya gatano ĩkoiga atĩrĩrĩ, ririkanai maũndũ ma magegania marĩa aneka, mũririkane morirũ marĩa make, ona matuĩro marĩa makanua, matuĩro makanua. Inyuĩ mbeũ ya Iburahĩmu, ndungata yake, o inyuĩ ciana cia Jakubu, inyuĩ athurwo ake, rongoragiai. Inyuĩ a mbeũ ya Iburahĩmu, ndungata yake, o inyuĩ ciana cia Jakubu, inyuĩ athurwo ake, rongoragiai. Ũguo inyuĩ mũrĩ a mbeũ ĩrĩa nyamũre na ndathi. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo mũrerwo mũrongorie Jehova o gwata hinya, tondũ wĩ wa rũciaro rwa Mũisiraeli, tondũ wĩ wa rũciaro rwa Iburahĩmu. Ciana icio nĩ irorwo nĩ inegenire mũno. Hao watoto wanaongea sana, wakae chini na wanyamaze kabisa. Ndio aciari yao meko kana rĩngĩ hihi nĩ ciana igĩũkire. Inyuĩ mbeũ ya Iburahĩmu, ndungata yake, o inyuĩ ciana cia Jakubu, inyuĩ athurwo ake, rongoragiai. Rongoragiai. Nĩ mũraigua? Rongoragiai. Mũtikae kũrongoria mũndũ. Ndũkae kũrongoria mũndũ tondũ ena igweta. Ndũkae kũrongoria mũndũ tondũ nĩ oĩkaine. Rongoriai. Bwana asifiwe sana. Nĩtũranyitanĩra. Menya wewe wa mũhĩrĩga ũrĩa mwamũre, ndũbatiĩ kũrongoria mĩhianano. Ndũbatiĩ kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rongoriai. Rongoriai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarĩu nĩngũcera makanitha-inĩ nĩ tondũ wa ciana cianyu cia kĩroho. Nĩmanjagĩire gĩtĩo. Na nitawafukuza, nitawanyarasa. Bwana asifiwe sana. Maga kũrongoria Ngai ũrĩa ndĩrarongoria. Na Ngai ũrĩa ũrongoragio kĩgongona gĩkĩ tũtirĩ ngwatanĩro. Na mũigue mwĩ kũrĩa mũrĩ, tondũ nĩnjũĩ nĩ mũranjĩrorera. Mũigue ũrĩa mũthĩ ekuga. Haleluya. Maguta marĩa njitĩrĩirio no nginya maheo. Wĩra ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ no nginya ũheo. Bwana asifiwe sana. Waigua nĩ wanoga mũrango nĩ wĩkie atĩa? Ona tiga tũrĩ ahonoku, waigua nĩ ũgũthiĩ. Tiga tũrĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Rongoriai Jehova o gwata hinya. Rongoriai Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ ũhinga, Ngai ũtarĩ rũthũũro, Ngai ũtarĩ rũmena, Ngai ũtarĩ ũiru. Rongoriai Ngai ũcio. Bwana asifiwe sana. Rongoriai Ngai. Bwana asifiwe sana. Rongoriai Jehova o gwata hinya. Nĩ mũraigua? Nĩ mũraigua? Tondũ inyuĩ mwĩ mbeũ ya Iburahĩmu, ndungata ya Ngai, rũciaro rwa mũriũ wa Iburahĩmu ũgwĩtwo Isaka, agaciara Jakubu, Jakubu agaciara Juda, mũhĩrĩga ũcio gaita thakame. Tondũ mũrĩ a mũhĩrĩga ũyũ, rongoriai Jehova. Rongoriai Jehova. Bwana asifiwe sana. Ni adire mũthuri ngĩtigĩra. Ai. Wĩciragia nĩ gĩtigagĩrwo. Ai. Kũrĩ ũngĩ wahunjagia gũkũ akarũgama akaheana ngiri. Ngĩmwĩra nĩ ũgũtiga kana ndũgũtiga. Akĩnjĩra mbeca nĩ ciakwa, ngĩmwĩra gĩthiĩ na mbeca. Ithuĩ tũtikũnyĩte kũheo mĩtu. Ithuĩ nĩ kũheana twĩkaga atĩa? Tũheanaga. Mwathani arogocwo.
Rongoiriai Jehova inyuĩ rũciaro rwa Jakubu. Rongoriai Ngai ũrĩa we. Waga gĩtĩo naniĩ ndĩ mwega kana ndĩ mũru. Ũthiũ gake. Mwana angĩruta rwara nĩ kũheo heagwo wako nĩ ithe. Kana tiguo. Mwathani arogocwo. No mwarongoria Ngai ũrĩa we gĩthima gĩtiĩhũa. Mwarongoria Ngai wa igũrũ gĩthima gĩtiĩhũa. No mwenda kũhũthia ithima cianyu nĩ ikũhũa. Nĩ igwĩka atĩa? Nĩ ikũhũa. Bwana asifiwe sana. Wenda gĩthima gĩtũre gĩtherũkaga maĩ mega nĩ gĩgũtherũ? Nĩ gĩgũtherũka. Bwana asifiwe sana. Gĩkũyũ kĩagaire Uhuru we muoyo ĩ nĩ kĩrakĩona ũrĩa gĩkĩonete. Rĩu ningĩ gĩthiri wacoka siasa-inĩ. Handũ hatũkĩigire siasa-inĩ rĩ mũtikĩrũgame tũhoere mũcere. Bwana asifiwe sana. Muthuri ndagayagwo kĩ? Muthuri ndagayagwo muoyo. Ambararia moko maku na igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Ngai. Ndaria ũtugi wa Ngai. Ndaria wĩhokeku wa Ngai. Ndaria thayũ wa Ngai. Ndaria gĩkeno kĩa Ngai. Tũkĩrĩa kĩrĩa Ngai ũtũhete tondũ irio nĩ ciaku ti cia Saitani. Saitani ndoi thogora wa mũcere. Saitani ndoi thogora wa irio. Irio nĩwe ũheanaga. Tondũ ugĩte thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru atĩ kĩrĩa tũrĩrĩaga nĩ kĩrĩtwagagĩrĩra. Nĩ ũrĩrathimaga kĩrĩa tũrĩrĩaga na kĩrĩa tũrĩnyuaga. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku. Nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na twarĩkia kũrĩa na kũnyua tũgĩthiĩ na mbere na session ĩyo ĩngĩ. Ngai kĩgongona kĩa mo tũhe ũgĩ na ũmenyo. Arĩ o gũthura matwarĩrie marĩ gũkũ. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ugai amen. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Ĩro cio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kwamba kũrĩa. Tondũ na nĩ thigũkũ tũgũgĩtĩirwo. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũgĩa kĩrĩko na Pastor Gladys, Mrs. Matheri, Pastor Lucy na Pastor Maina. Nĩ mũgũkorwo na session ũguo mwĩharĩ. Na mwerio ciũria mwĩke atĩa? Mwerio ciũria mwĩke atĩa? To tũraikara ũguo tũikarĩte. Tũroka haha. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmwĩre gĩtũmi kĩa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndĩmũthomere hotuba. Nĩ hotuba ĩtagĩthometwo. Mũcemanio ndwĩkaga atĩa? Ndũthiraga. Ũguo ndimũthomeire kĩ? Hotuba. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Pastor Lucy ndiũĩ athondekete atĩa ũhoro wa mĩrĩre na mĩnyuĩre. Nĩ njũĩ nĩ maharĩrĩirie wega na rĩu nĩ ihinda rĩanyu. Ũguo mwĩbange mũikare ũguo nĩ mũgũtarĩrio wega nĩ ũrĩa tũgũkĩheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kana
wĩra warũgendo-inĩ wagũthiĩ muoyo Arama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ akĩũra kana garũrũke nĩkĩũria thakame ya mũndũ wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra.
ithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Kwenda kugaya muoyo ni augae
Tondokoro ciana ingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, ta ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. December mwaka uyu wa 2024. Amen. Happy New Year. Farafara ciothe ikarora kuria Mother Church itura ria Gomogo tukinyitanira hamwe nawe igongona-inĩ rĩa kũrũgia mwaka nĩyo overnight kesha. Tukiagarara mwaka muthenya wa umuthi na andũ aingĩ moigaga kũrũgia mwaka gũtagarara mwaka we o ũrĩa uga menya nĩ maandĩko. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ rĩa anointing service na rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV handũ hothe thĩ ya Roma. Ũgĩtama twamathĩrĩria hinya mwerũ matikaingĩra ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ. Kũngĩkagĩa mũndũ ũramorota kana mohe, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, gĩtingĩrumĩka na gĩtingĩoroteka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya na kũmũgoca Ngai. Mbele zako tũrathimwo na maguta matheru tukĩingira mwaka mweru. Jehova Ngai torĩa tũraga muoyo, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ twamũkĩra igongona rĩrĩ, twambararia maguta maya na kũrĩ we na twamatheria na twamamũra na thakame theru ya gatũrũme. Reke matuĩke ũteithio mĩikarĩre-inĩ itũ na matuĩke ũteithio mũtũrĩre-inĩ witũ, matuĩke ũteithio igongona-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũratherwo ũhoro wa mwaka ũrĩa ũroka. Gĩotorania twarana naniĩ mwaka-inĩ ũyũ wothe na mahinda marĩa megũka. Oroho makĩria twĩhũrĩrwo na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Indo iria hetwo nĩ Ngai itigatuĩke cia gũtegana. Mwathani arogocwo. Matharaita marĩa hetwo nĩ Ngai matigatuĩke ma gũtegana kana ma kwarĩra andũ waku tondũ wĩna level, tondũ wĩna scale. Hekalu ĩna riri wa Ngai nĩ gũthahio mũtiuge na hinya. Mwathani arogocwo. Hekalu ĩna ũtugi wa Ngai nĩ gũthahio. Hekalu ĩna nginya ũtonga mũnene mũno wa Ngai nĩ gũthahio.
ririkana nĩ tarĩki 31 mweri wa Disemba kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thaa 1 cia hwainĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tariki 3 Januari mwaka wa 2025. Ndarekereria hinya wa Roho Mutheru na ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru ndohora ndwaya mathĩna-inĩ. Ithuothe tũtongoretio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri. Tũracemania kũrĩa Mother Church igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri. Ihoya rĩaku nĩ rĩigue na nĩ rĩkinyĩte igũrũ kwĩ Ngai. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho na irathimo ciake gwata ũmenyereri wake mũingĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rũĩga rũrĩa tũnengera. Ndarũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa marũtĩaga ũromarathima. Arĩa marũnyararaga ũromatambũrũkĩria guoko gwaku. Tondũ matiĩtiria guoko gwaku. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩrika thĩinĩ wa mahoya. Tũtigũciarithanio na mathĩna ithuĩ. Tũtigũciarithanio na mĩrimũ ithuĩ. Tũtigũciarithanio na maruo. Twoima mĩrimũ-inĩ ĩrĩa tũciarithanĩtio nayo nĩ ndĩra. Twoima ikuũ-inĩ iria ituoheirie mĩrango-inĩ. Mĩtino-inĩ ya barabara. Ikuũ ciothe nĩ twaciugĩrĩria. Tũiga tũtigũciarithanio na ikuũ cia ndaimono. Mothamaki mothe ma nduma nĩ twamokĩrĩra. Mĩrimũ ya kuma kusimu nĩ twamĩũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na twetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Tũkĩmũthathaiya Ngai. Oroho tũkĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Andũ nĩ megũteng'era gũkorora mũkomboro-inĩ kũrĩa maragũtigĩte ũkĩhingĩrwo nyũmba nĩ landlord, na megũka mahũmĩte na gacukari nuthu na kamũgate nuthu na karia kamwe, ũmere rĩu nĩ gũkamangamaga. Rĩu ona cukari nĩ niĩ nyendagia. Harĩa ũrandigĩte tiho kũngora, harĩa ũrandigĩte tiho ngũikara. Nĩ nyumĩte hau itũũra-inĩ rĩa kũnyagarwo. Oroho nĩ ũrĩtio ũgoka na mwana kana ciana ciaku tũmahoere na tũmaneane moko-inĩ ma Ngai makĩharĩrĩria gũcoka mathukuru. Wothe mũru ũngiuma ũcoke kũrĩ ciana-inĩ citũ nĩ ndaũrega. Ũguo ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. All the retaliation spirits nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na roho wa ikuũ iria iharĩrĩirio. Ndaregana na roho wa magongona marĩa marutĩtwo merekeirio kũrĩ ciana. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Maroroi Center tarĩki 3 mweri wa Januari mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai arokũhotithia.
Thikĩrĩria inamatu na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo.
makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehana arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jesũ agĩũka indĩgakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko. Tũrĩa tũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Ĩnorĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani, ĩnorĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani, ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ agĩũka indĩgakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba
bana umbiri nao matiendaga Jesu mekireire nda ciao tarĩ Ngai. Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania na ndiakahe mundu na ndericukwo aremi gwai kana muikare ikurai matu kana muhige gutire watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
nderisukwo aremi guai kana muikare ikorai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yothingu atumire gikuo kiingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikorai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi guai kana mũikare ikorai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ Nĩageta arĩa atheru nĩguo
maithori mao matuĩke gĩkeno, ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ mũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ, mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya, ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ, hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya, ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ, waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro, ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ, wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ, ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
igũrũ nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani gwathani kahotwo Ndigama rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Kwa inegerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meria narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo Ndigama rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo.
mĩaga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, twatiganĩirie ndungata na maithori. Nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, ciehana iroru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio, nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia nganahotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane,
mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira, tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ
igire agoka ta muici matawa manyu mutikahorie githukie ngumwira niguo hindi igaya kagaya ruo aria theru tukigaya muoyo na thumbi ya muoyo tabuthaga ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno kwĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
kinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneana mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Jesũ araũkie umbĩte ũthiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte
Ite kanua ndoakanageta kiburi Nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitie ũhoro wa makanyũgũma ya ũthamaki Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Tukimenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ ruhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka tũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka tũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka tũkĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie
Jehova mwĩrire rekia rũthanju tũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie oro.
turenda Iria
gũkĩrĩka. Haleluya, ndĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno. Hallelujah,
kia guthira twareira pira twamwambithie muteini apirwo ng'arogothe ndoja itura emũtharabainĩ arĩrĩire ndayagio emũtharabainĩ arĩrĩire ndayagio eroi eroire macabakithani ũigai wakwa ndiganĩire rĩndĩ eroi eroire macabakithani ũigai wakwa ndiganĩire rĩndĩ. 1, 2, 3, 4 Shangilia Bwana Yesu, shangilia Yesu vizuri, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen, amen. Hallelujah, shangilia huyu Yesu tena. Osha mwadhani rege. In the name of Jesus. Shout for Jesus. Hallelujah. Glory to God. Amen. Oya moko maku na iguru. Oya moko maku na iguru. Okirete oguo ambia gwiciria hinya na wega wa Ngai uyu witu. Ukimwira ni thengio. Ugiciria kuma hende ria kwarahurire na nginyanagia mahinda maya. Ugiciria uri wambaniriirie nake mwaka Januari na riu ni December twatiriha na Ngai uyu no atwaranite nawe. Ugiciria bara iria ogereire na Ngai agakuhotanira. Ugiciria miambato na miikuruko iria ogerete na Ngai uyu agatigwa ri Ngai. Hebu fikiria pole pole. Hebu wasa ukiwasua ukiwa katika hali ya kutafakari katika roho wa Bwana. Leke roho mutheru wa Ngai akuririkanie. Leke roho mutheru wa Ngai arahure meciria maku. Tona unene wa Ngai. Tatiga kuona kafara kana nditi. Tona wega wa Ngai uria ukoihorereire ugithie kurekia mwaka. In the name of Jesus. Tawecirie uhoro wa murimu urwarite agakuhonia. Tawecirie thiri ukoretwo naguo agakwehereria. Tawecirie, oh my God, wecirie maundu maritu maria Ngai witu akugereirie na riu ni akuhotaneire. Wetereirwo uthekererwo, wetereirwo wagwoho, wetereirwo thinekane, wetereirwo ukue ngoro. Ngai agakuhanda agakurugamia, Ngai witu agakurugamia na agacoka agagukinyaniria na muthenya wa umuthi nigetha wambararie moko na iguru umwire thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Nie ningwenda Ngai umenyage, nie ningwenda Ngai umenyage. Oguo niguo ndirenda tumwire twi hamwe. Thank you Jesus. Mumenyithie we mukenu, mumenyithie ni utamburitwo riaku wikeire. Ningwenda Ngai umenyage. Guo niguo ndirenda tumwire. Thank you Jesus. Tondu ni uje kaga wega ukanyenda iko shote o muthenya ona utuko umenyage ila wega maitho maku ni mabaraga kure utheri na kure tuma irio shakwa iria ndeaga maimania yuaga ona nguo ciakwe huba ciothe nowe uheaga ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya
ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani. No nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũigua ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani. No nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũigua ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani. No nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. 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 Thank you Jesus. Ũguo nĩguo twahoya Ngai witũ atĩ ũtũme Mwathani tũkwende mũno, ũtũme mũno tũkũiguage, ũtũme twendane mũno, ũtũme tũnyitanĩrĩre mũno, ũtũme tũkorwo na common purpose, ũtũtũrie hamwe twĩna common goal nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti waku. Twĩna ngatho nĩ kũrĩa ũtũrutĩte kuma rĩrĩa mwaka wambĩrĩirie Januari na nginyagia rĩu nĩ kũtiriha tũratiriha. Nĩ ũtũhotithĩtie Ngai, nĩ ũtũheaga gĩa kũrĩa na kũnyua, nĩ ũtũnyitagĩrĩra Ngai, twaingĩra mũtondo nĩ ũtũrutaga, tũkĩambata irĩma nĩ ũtũheaga hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, makĩria tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũrũguo Jesu Kristo. Gũkua nĩ tondũ witũ ithuĩ, tũgatheraga na tũgetagwo atheru nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia Jesu gatũrũme ka ũthingu. Thank you Jesus for dying for us. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit we pray. Amen. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Glory to God. Tunaweza tukaketi. Arĩa mwĩ thutha mũno no mũgerie gũkuhĩrĩria tũihũrie itĩ ici ciĩna gũkũ mbere, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kinya ritũ rĩa gũkĩaranĩria. Kwa hivyo karibu sana. Arĩa matanjũĩ njĩtagwo Pastor David Mwai, na ndĩna ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa wega wa Ngai na tha ciake iria atuĩkĩte wa gũtũkinyĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Gũkorwo hau ũrĩ nĩ kĩama kĩa Ngai, nĩ hinya wa Ngai, na no saĩni ĩmwe yaku ya gũtũma ũmenye atĩ Ngai nĩ akwendete na wendo ũrĩa ũtarĩ mũthia. Ona ko wamenwo nĩ andũ othe. Mwathani agocwo. Ngai witũ akwendete na wendo ũrĩa ũtarĩ mũthia. Bwana asifiwe. Na nĩ maandĩko make maugĩte ũguo atĩ agũtũra atwendete na nĩ atwendete nginya mũthia. Koguo gũtiramakania ũmenetwo nĩ andũ aigana mwaka mũgima,
mwathani agocwo no tagia na undu wa kumenya ati Ngai ni akwendete na nikio atumire utuku wa umuthi ukorwo uikarĩire gĩtĩ hau uikarĩire. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ujue umependwa na Mungu na Mungu wetu ako na mpango mzuri na wewe. Haleluya. Nake Ngai witu atwendaga nigetha na ithuĩ twendanage. Ngai witu atwendaga atukaithagiria wendo nigetha na ithuĩ twĩke atia? Nigetha na ithuĩ twendanage. Wendo ũcio Ngai akwendete naguo akurehete nyumba yake nigetha utheremie. Haleluya. Ngai ndakwendete nigetha we omenanage. Ngai ndakwendete nigetha we uthuranage. Tiga nĩ wendo wa Ngai onawe ndũngĩrĩ hau ũrĩ, ona ndũngĩrĩ muoyo, tondũ marĩa wĩkĩte Ngai kuma rĩrĩa gũkĩire nĩ maingĩ mangĩtũma kũhihinyia ũguo thire. Mwathani agocwo. No nĩ tondũ wa wendo wake mũingĩ nĩkĩo nginya arutire mwana wake nigetha twacũthĩrĩrie mwana wake, Ngai akona ũthingu wa mwana wake agatuhonokia. Bwana asifiwe. Koguo nawe Ngai arenda utambie wendo ucio kuri ucio ngimuikaranĩtie nake, no ucio ngimuthomaga nake, no ucio ngimushirikianaga nake. Bwana asifiwe. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Thaburi ya 133 maugaga atĩ nĩ ũndũ mwega atĩa when the brethrens, gĩthũngũ kiugĩte brethrens, na kũrĩ angĩ yugĩte the righteous, they dwell together in unity. Kana rĩrĩa maikarania marĩ kĩndũ kĩmwe na mendanĩte. Ngai atucokanĩrĩirie thĩinĩ wa nyũmba yake nigetha tukorwo na common goal. Atucokanĩrĩirie nĩ tondũ wa divine purpose, kana gĩtũmi gĩake kĩa ũngai nigetha tukorwo andũ mendanĩte. Mwathani agocwo. Akiuga atĩ ngamenya mũrĩakwa wona mwarĩkia gwĩka atĩa? Ngamenya mũrĩakwa wona mwendana. Ũguo we rĩrĩa ũraigua gĩtingiarĩrwo kwenda mũndũ ũcio ũngĩ, ũgecũranagia kana Ngai nĩ aramenya wĩ wake, tondũ condition yake nĩ atĩ ngamenya mũrĩakwa mwendana. Angĩkorwo ndwendanaga rĩ, ũrĩo wa Ngai, nĩrona Ngai tarakũigua, nĩrona Ngai tarakũiyũkia. Bwana asifiwe. Mwini wa rwĩmbo ainaga na rwĩmbo rũu nĩtũinagĩrwo nĩ bishop, nĩ akibishop witũ, atĩ to rwĩmbo kukukuku buguĩra cigeka atĩa? Ũtungata wa Ngai kana mũtũrĩre witũ wa ũhonokio nĩ ũrĩ principle iria tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra. Nacio principle icio cikoragwo thĩinĩ wa maandĩko make matheru. Mwathani agocwo. Ngai akiuga atĩ ngamenya mũrĩakwa mwendana rĩ, nĩ amenyaga atĩ nĩ gũkagĩa na ũregenyũki, nĩ gũkagĩa na gũthũrana, tondũ mũcukani nake nĩ akoragwo ehĩtĩire arĩa amũre. Mwathani agocwo. Augaga atĩ ona kwahotekeka acio amũre na acio mena ũmenyo mahĩtithio. Bwana asifiwe. Ugo Ngai nake akĩinsistio mbere akiuga ngamenya mũrĩakwa mweka atĩa mwatobora mbara ĩyo. Weta wĩyũragie nĩ ũtoborete mbara ĩyo ya kwendana. Mwathani agocwo. Atĩ nĩ ũhoro mwega atĩa hĩndĩ ĩrĩa acio amũre brethren. Hallelujah. Brethrens ni andũ arĩa othe mena wĩtĩkio ũmwe wa kwambwo, kũragwo, gũkua, gũthikwo na kũriũka kwa Jesu Kristo. Arĩa othe mena wĩtĩkio ũcio nĩo metagwo brethrens. Koguo Ngai akaharĩria nyũmba yake akauga atĩ wona matũria wendo atĩ ũhoro ũcio nĩ mwega mũno, na ũhoro ũcio ũkahananio na maguta marĩa mega maitĩkagĩra kĩongo kĩa Haroni na nderu-inĩ ciake na kanjũ-inĩ ciake nginya magũrũ-inĩ make. Bwana asifiwe. Atĩ ũndũ ũcio wagĩrĩire kuma kĩambĩrĩria nginya mũico, na gacoka akarĩkĩrĩria na kuga atĩ
ati hau niho athaga irathimo ciake. There he commanded his blessings. Koguo andu a Ngai, mwakorwo ni mukwenda kurathimika, mwakorwo ni mukwenda tuthie kuraihu, no nginya twendane, no nginya tukorwo na unity in a common purpose. Hallelujah. Na common purpose itu ni gutungatira Ngai, ni gwitikia Ngai, na tugacoka twarikia gwitikia tukaumagara tukiwitnessaga, tukaumagara tugitaragiria mawiko make. Mwathani agocwo. Mutimia Musamaria arikia gukundio mai na marikia kunyotokio nimo aumagarire gutangatha. Bwana asifiwe. Mundu uria wari gitumumu arikia kuhonio aumagarire gutangatha. Legion arikia kuhonio aumagarire gutangatha. Bwana asifiwe. Nawe wahonio we muhonio na no ukuhonio nginya utuko wa umuthi na kiugo kia Ngai. Mwathani agocwo. Nawe wira waku ni gweka atia? Ni kumagara gutangatha ati turarikiriria na thayo na tukambia na thayo na tuguturia thayo, tuguturia wendo, tunyitithanitio ni ndu umwe tu wa kuga Jesu ni Mwathani, Jesu ni ohoraga, Jesu ni ahonokanagia, na Jesu ni ekaga andu maundu mega. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tonight ndiramwita nigetha tunyitanire uhoro-ini ucio wa kwendana, uhoro-ini ucio wa gucuthiriria common goal, na nio gutwarithia injiri ya Ngai na mbere. Bwana asifiwe. Tungiaga other interest to focus to one thing, tugukorwo twina unit of purpose na ni unity of divine purpose. Hallelujah. Na koguo gutire handu turikorwo tugiikaikania kana tukinyararana kana tukimenana kana tukihuthania, ni tondu Ngai ni wendo na amenyaga turi yake twendana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuishi kwa upendo wa Bwana tukimalizia mwaka. Hakikisha ya kwamba roho yako ni safi, mawazo yako ni safi, mpende huyo mwingine sababu ameubwa na Mungu kama wewe. No wage kuhana tawe, no wage gukinyanira tawe, no wage kugia ta kiria wina kio, no ni wa Ngai. Mwathani agocwo. Na Ngai ciumbe ciake akoragwo cigananitie ciothe. Praise the name of Jehovah. We mutongu kana we mutheni, uthomete muno kana utari muthomu, wahonokire miaka 50 na we wahonoka umuthi, kwi Ngai we are equal. Tukoragwo tuigananite uguo. Koguo nikio Ngai aratwariria gatwira atiriri, ni uhoro mwega atia wa acio eitiire, acio acokaniririe na undu wa mwana wake Jesu Kristo, takorwo maikara mena unity, takorwo maikara manyitaine. Niku mangihota guthie manyitaine ati no mathie kuraihu muno. Ngai akauga niwe uri athaga irathimo. Bwana asifiwe. So in our church, the Theophilus Church, twathie na mbere na kunyitanirira na kwendana, tuguthie kuraihu muno. Lakini tukijitenga na tusukumane, hatuwezi tukaenda mbali. Mwathani agocwo. Koguo we ukire guku tuko wa umuthi, ukire nigetha tugie na solidarity na our archbishop ewe Haroni witu. Mwathani agocwo. Na nigetha uria Ngai aramu guide na ithuĩ tukafuata na tukarumirira hau, na nigetha tuthie kuraihu. Bwana asifiwe. Na nitoi wega ati niwe founder witu, niwe mututongoria, niwe wina manto ya kigongona, na twarumirira gutire hindi turiaga kurathimwo tondu ni Ngai utwiriire kirathimo kiu. Bwana asifiwe. Koguo reke turumirire maandiko ma Ngai uria maugite.
na gutire hindi turihotwo na gutire hindi turituika agucoka na thutha. Ni kurathimwo turirathimagwo tukarutwo riri umwe nginya riri-ini uri ungi. No twaregenyuka turikinyaga makinya meri mbere tugakinya 10 na thutha. Inyu no mwende tuture uguo tutingitura. Na tondu Ngai witu ni atumite tucokanirire hwaini wa muthi nigetha twaranirie uguo turaraniria, ni njui Ngai witu ni hari undu mwega muno uria atubangiire tugithie kurikiriria mwaka uyu wa 2024. Nie ndiraigua ndi murame na ndi beneficiary munene wa gukorwo gitungata kigongona-ini giki na numireire itekwihugura. Bwana asifiwe. Numireire itegwika atia? Itekwihugura. Koguo waigua werwo ma ugacoka na thutha kana ukahura kihinga, umenye we mandiko maugite ati aria manyitaga murao uguo makehugura acio ti othamaki na gutira makania nugu kana no. Bwana asifiwe. Ngai witu ndaroraga uhonokete miaka igana kana wina mbia cigana kana wina taito iriku. Hallelujah. Afokasagi ngoro yaku na meciria maku kana cire hariwe. Bwana asifiwe. Na Ngai ni mwega. Koguo I'm testifying ati kurumirira na kwaga guthikiriria hapa na pale gutumite Ngai witu nake atuike wa kundathima. Na ni muronire uria Ngai witu arekire, na ndirona twina unity of purpose ya kuhakikisha ati wira wa Ngai na kau karari o kaundu kanini tu. Mwathani agocwo kamaria Ngai areka thutha uyu. Bwana asifiwe. Ngai aratutwara kuraihu, atungatiri ingi nimekwarahuka nginya guku gwa ithe witu kuri okuo. Bwana asifiwe. Na tutirauma. Mwathani agocwo kuri okuo na tutirauma kuo. Bwana asifiwe. Na nituguthie kuraihu, nitukuhingura igongona nyingi ni tondu wa hinya wa Ngai. Tuihure Nairobi yothe, tuihure Kenya yothe, tuihure thi yothe. Bwana asifiwe. Tondu Ngai witu ni atwariirie na akauiga wona twendana twagia na unity, no rio arituika wa gutwarana na ithui, no rio arituika wa gututwara kuraihu. Bwana asifiwe. Na tutirahura mark time hindi ingi, we are moving at a high speed. Bwana asifiwe. Tutirathi na gathibidi kanini, tuguthi na thibidi nene. Bwana asifiwe. Jikaire haria ni ngwiroragira aini aitu, ngarora uria mararoria. Mwathani agocwo. Ngarora uria manyitithitie rwimbo thinga. Bwana asifiwe. Ngauga ucio ni Ngai. Ucio ni Ngai. Bwana asifiwe. Ucio ni Ngai. Kuona ati kigongona giki ni kirathime. Giki gikigongona gitire kiahoithio rwimbo. Andu aria tuikarite kuo muno mwena uiro ucio kina Pastor Irungu. Bwana asifiwe. Ona kungigerio atia, ona kungithie atia, Ngai ndari areka tukuagwe na ndari areka tuconoke. Mwathani agocwo. Okaga na hinya mweru Ngai akambararia agatucokaniriria na agatiga kurugamite oguo. Ona angikorwo nduri undu ungi ungigitikia ati hinya wa Ngai wi guku, no witikie na rwimbo ruu. Mwathani agocwo. Ona angikorwo hatire kindu kingi ungirora guku urumirire, no uge rwimbo ruu rwina Ngai na ni signature ya kuga ati Ngai witu e guku, ni signature ya kuga hinya wa Ngai guku ni kuarekereirie kigongona-ini giki na nikuo tutahagia tukaumagara naguo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ni ndatahirio hinya ucio ri, ni murona ta njokete na thutha, ni murona ta ndina thia handu. Bwana asifiwe. Ngai arathia gikaga maundu me ona we takiririria haha
utahie hinya ucio wone uria gugwikira. Bwana asifiwe. No horo wa Ngai nduringanagiririo muno. Jesu Kristo ahunjia arekia augaga uria ukwenda kurumirira ki atia arumirire. Ngai witu endaga o make choices ciaku, no na cio choices muthungu akagwa ciena ki, ciena consequence. Hallelujah. You make your choice, you otue matua maku, no matua macio mena umithio. Na twakinya hau ri tukauga ciume nene. Mwathani agocwo. Ihinda riri gwenda kuhe andu matiganite mundu agie na ndaika ciake uguo itare nyingi muno nigetha tucoke turikiririe hari our father, our spiritual father, our archbishop, na nigetha nake athi na mbere na gututara tondu tukite haha gutarwo, tukite haha kurathimwo, tukite haha gukinyukithio tondu niwe Ngai atwamureire na niwe Ngai atuhete atutongorie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka niite Mrs. Madheri. Mrs. Madheri nijue ndangiaga kiugo angemweni courage nakio na angemuhimisa onake no mundu uyu horo wa Ngai. Tucokerere Pastor Mrs. Joe nake niwe gucoka afuate Mrs. Madheri tuthie tioguo. Ngai amurathime. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Katurire twahorera. Ndi mwega hwaini wa muthi na ndi muhonoku. Kristo wa Ngai mwathani na muhonokia wa muoyo wakwa. Na ni ndimwendete. Nianjikite wega. Munyona ngitheka ndarugama haha njua ngatheka. No mitheko yo Bishop Rowe ungikwira yanjiririe na kiriro. Na muririra muno na ngacoka ngakigia na mitheko ni tondu wa Ngai, na ni tondu Ngai ni mwega. Onawe wakiririria warumirira toguo twerwo ni Pastor Mwai, kiriro giaku ni gigutuika mitheko. Na thini wa Isaia 51 verse I think 1 and 2, Ngai ni gugucinjiria wilderness iri uragerera, moritu mari uragerera, amatue mugunda wa Eden. Oguo ni nyonete hari nie, hari amwe onanywe followaga na ngona ati weruria ringi ndakorereire ngiuka Theophilus mundu akigera ona atanjirite na kanua ngonaga uyu eka weru-ini kana umuthi ikoragwo i mitheko. Mwathani agocwo. Undu ucio ndungiuka uguo, undu ucio gukana gukorwo ni ukiririirie, ni ufundithitio, ni ufuatite, ni urerwo no kaigua. Amen. Otherwise ungikirwo wage kuigua ri githe ni ukugiteithika ndungiteithika. No tukwaria uria Ngai egututeithia ihinda riri tondu ni tukirire tugutongorio ni roho wa kuhuna na roho wa Ngai. Mwathani agocwo. Hindi ria nyingirire guku Bishop ni oigire atiriri, na ndakira na ndeciria uhoro wa ciugo icio, oiga mwanageria kumenwo, mwanathinikanio, na agweta kanitha wa Theophilus wa Njathaini. In particular kanitha nyingi no agwetire wa Njathaini. Ni njiguire kana na nyune muiguire oiga uguo. Yes, ni Mother Church inyararitwo. Mother Church ni ithuothe. Muciari waku anginyararwo ona inyue ciana mutingiendeka. Baba wanyu kana mamu wanyu anginyararwo mutingiendeka. Baba wanyu kana mami wanyu anginyarara mutingiendeka. Koguo mutuikaga kiria mwikio ni undu wa muciari wanyu. Na ndacaya riria njiguire our Mother Church ni ri athinikanio, ni ndimuria twi nake, ni ri athinikanio, ni ri anyararwo,
ndiwe kana kinyararo ithuĩ nĩ twinyararĩte kana twanenyarara. Na ndarigwo ndakira ndatongorio nĩ ibuku rĩa Mathayo, ndona kĩrĩa kĩngĩkorwo twananyararwo, twanathinĩkanio ta kanitha, ta our spiritual dad anathinĩkanio, tondũ tũgĩthinĩkanio nake githĩ ti mũthinĩkanie. Ndakira ndona kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩtũteithĩtie ihinda rĩrĩ nigetha tuhote kugomana haha uguo tokite, tondu tutiugite gute mathaa, tutinoka tu o mucere, tutinoka tu tondu tutiuma nondu wa gwika, tuoka ni tondu ni tukwendaga kuigua na guta blessings cia Christmas and the New Year. Githeti guo kugo ndakira ndona twiricite mawimbi macio mothe makoretwo kuo, twiricite kinyararo kiu kingikorwo kiumete kuri amwe aitu kana hihi kuri aja. Kinyararo kiu ndona tuteithikite na to escape that mess, na twihandite ni undu wa gukorwo our foundation ndiri muthanga-ini. We have a firm foundation. As Theophilus Church, we have a firm foundation. Twakitwo ihiga-ini. Na tondu ndi mutumia wa mundu wakaga wendete miako, ndirораgira miako ikianjiririo na githi na mbere. Na ngona hatire handu he hinya na he goro ta foundation. Nituriuria Pastor Mwai anjiriria gwaka foundation yakagwo igatemwo mitaro, ikambwo waya kuuthi, waya ndungu ikarwo, gugaitwo nginya indo cia kugiria mai maringira mahiga-ini later on nyumba ndikagume, gugekwo maundu maingi muno, gugacoka gugakunikwo. Mundu oka ndonaga cuma icio iraguritwo na ikarwo cia gutuma mwaka ucio urugame. Aria manaka ni mugwitikania na nie ate foundation ikoragwo igoro gukira kuma hau mwathika ginya haha turi ukahetagwo ni shata, igukorwo igoro muno, no ti andu aingi meguka mone. What am I trying to say? Ndirageria kuga atiriri, foundation iria tuhanditwo hariyo niwe no igiritie tugwe. Nitwiroreire makanitha mangĩ tũĩ, mangĩ tũthomaga, mangĩ tũiguaga maharaganĩte nĩkĩ? Tondũ maybe wanzirishi wa hiyo kanisa, the founders matiekĩrire foundation ihiga-inĩ rĩrĩa rĩũmũ. Kũrĩa gwitũ tũikaraga kwĩ mĩena ĩmwe cotton, kwĩ mĩena ĩmwe red soil. Aria me cotton soil-inĩ ndimonaga makiruta wira munene muno wa kwamba kwenja tiri ucio na kuute. Maute gutire mundu ukaga aga consider ati ni uteire tiri ucio ati kana ucokie, wanjagiriria o haria mundu ucio ngienjirie wara shuma na ware that foundation. That foundation niwe kuga atiriri nyumba we guthi gorofa cigana kana nyumba yo iguikara nginya ha. Kwihanda gwitu ta kanitha wa Theophilus this far twihandite na nimugwitikania na nie nginya na thirikari githe ndiriga gututisha ha ndarugamete o haha muthenya ucio na tugitingizwo na twatingizwo ni undu wa the foundation tibia foundation iria twambitwo kigongona-ini ithuothe twetana na iguru ni undu wa that foundation. Ngai witu agatuigua. Ungiaka mwako waku kuri ihiga-ini riu riumu, gutire kindu kingiuka kienyenyie, gutire family yaku ndingienyenyia, ona relationship citu tani na Mr. Matheri tungiaka foundation itu ona shaky ground etikia irirundwo nginya ni ndutoria tuciarite, irirundwo nginya ni kana ga kuhituka kariugondo nie njigwe nyajiririe bara, and our relationship will definitely go down. Niki tondu tutire na foundation. No tungithuthuria nie in our relationship now, nie na muthuri wakwa tukorwo ni twenja muthingi na twara cuma icio ngugaga. Both of us, ti ciana iratuteithia, ti arata maratuteithia,
ti andũ aitũ maratuteithia. In fact, if anything, arata na andũ aitũ na arĩa angĩ tũwaine no mokire gũthũkia. Ithuĩ we are the determining factor ya kana relationship witũ nĩ kũrũgama. Ithuĩ to decideaga an muno mandĩte niĩ mũtumia nĩwe o decideaga kana gwake nĩ gũkũrũgama. Gwako na gũikarĩte mĩaka mĩingĩ, and I'm not a young girl. Ingiuga nĩ gũkũharaga na rũciũ kũngĩharaga no hau. Ingiuga nĩ gwĩkwĩhanda ta menyama nĩ gũkwĩhanda, because I'm going to kũũmĩrĩria ma storms marĩa mothe mekũhĩtũka. Na nĩ mahĩtũkaga, ti atĩ matihĩtũkaga. The storms are there. But we nĩwe ũkũmenya atĩrĩrĩ, what foundation am I in? Is my foundation shaky? No ũcio ũngĩũka kũnyinainia ndĩ gwakwa. Nĩ njĩrĩga kuga Gĩthũrai 44 atĩ we nĩwe ũdecidaga gwaku gũgũtonga nginya ha, gwaku gũgũthĩna nginya ha. Mũtumia na atumia mũtikeire. Ithuĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa singles, ndikwenda kwaria ũhoro wa windows tondũ nĩ mũkehirwo date 14. But aya angĩ ona tani na ndĩhũthĩre. Ingiuga nĩ ngwenda kũnyararithia Mr. Matheri one kere thuti cia mbeca cigana arĩhĩtũkagĩra harĩa Kanyararo. Amen. Nĩguo ngũmũnyararithia tondũ ndĩhũngahũngaga mĩhahe. Pastor Gladys arĩũkaga na mũhahe wake, you other people mũrĩũkaga na maũndũ manyu na ngoya ngariganĩrwo nĩ harĩa tumĩte na mũthuri ũcio. Ngariganĩrwo nĩ harĩa mũciĩ wakwa ndawambire. Ngoka gathũkio nĩ kiugo gĩa kũigua, nĩ kiugo gĩa kwario, nĩ ciĩko cia gwĩkwo. But if I'm clever as a woman, the wise woman, the proverbical woman, mũtumia ngatha na ndirĩ ngatha, ndirĩ atĩ mwega hanota ithuĩ nĩ tũhanaine ithuothe, but we are trying to talk. Githĩtiguo tũtierwo twaranĩrie atĩ ithuĩ tũkũ determine gwitũ ũrĩa gũgũikara. Ona ciana ciaremera kũu igũrũ tondũ no ũcirere wega cianene haicenjie. Make sure your relationship ũrĩa mwanjirie nake foundation, let there be nobody wa gũka gũseparate. Amen. Na wona wetĩkĩria either through a rumor, either through friendship, either through chama, either through anybody, etekera, that foundation of yours will be shaken. Koguo nĩ wega athuri na atumia na andũ arĩa angĩ tũkire twanjĩrĩrie gwaka mũthingi witũ wĩ mũrũmu na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthingithia. Twarĩkia gwĩka ũguo rĩ, tũrĩ andũ gũkũ. Ithuothe tũrĩ andũ. Pastor Moi nĩ mũndũ ta niĩ ndĩ mũndũ, our spiritual father nĩ mũndũ, our spiritual mother nĩ mũndũ. Ithuothe tũrĩ andũ na nĩ tũhĩtagia. Na nĩkĩo hingo ciothe tũkaga tũkoigithio ihoya rĩa rĩa toba. Tũtiĩtithagia ihoya rĩa toba tũrĩ ahonoku. Tũkoragwo twĩhĩtie. Ona ta rĩu ũmũthĩ no twĩhirie. Twĩ kũndũ tũkinyangire gũtarĩ kwega. Kwĩ maũndũ twĩkire matarĩ mega. Gwĩ ciugo twaririe itarĩ njega. Gwĩ itindo tũthire itarĩ njega. Kwĩ biacara twĩkire itarĩ njega. Maũndũ macio mothe nĩ twĩkire. Na tũngĩũka twambĩrĩrie kũrũganĩrĩra gũkũ tũtirĩ handũ tũngĩkorwo tũgĩthiĩ. But if we collect each other with humility, tũnyihe tu tũrokorektane. Tũnyihe tu twĩra mũndũ na haha nĩ wanginya Pastor Mwai. Ona tondũ ũraordainirwo last Saturday, ũkĩmenya haha nĩ wanginya. Tondũ Pastor Mwai no mũndũ na no ahĩtagia no arĩhĩtagia. No twĩteithagio nĩ kwĩrina na twĩteithagio nĩ kũkorektana. Mũndũ akũhĩtĩria rĩ, tiga gũtindĩrĩra kũhĩtĩrio, tindĩrĩra gũcollect na kũrekerwo. Amen. And the wronga o ũrĩa ngũkira ũgaikara ũgacũthĩrĩria ũrĩa wĩkirwo. Ona ibuku rĩa Matthew nĩ rĩtwĩrĩte tondũ na norĩo rĩu rĩratũhe ũhoro wa foundation. Nĩ rĩtwĩraga ũngĩtindororete mahĩtia ma mũndũ, ũngĩtindororete kĩrĩa kĩ ritho-inĩ rĩa your partner, your friend, your colleague, ũngĩrora mũno kĩrĩa kĩ ritho-inĩ rĩake, kĩrĩa wekĩ harĩ we ndũngĩona.
The longer you stare at your friends or your spouses or your relatives speck in the eye, we ogukorwo wina kimugogo no ndungikiona. So mahitia mekwo, can we confront that mistake and collect with humility? Ngai agituika wa gututeithia. The other thing is, na ndakorwo ndeciria riu tondu tutikuhetwo wira twaheo ro riu, don't murder each other. Tigai kuragana. Kuragana torire ingioya kahiu thece murata wakwa kana thece muthuri wakwa kana ona thece ciana ciakwa. Let us not murder each other. To commander physically, no murder emotionally, no urage mundu spiritually, no korwo mundu ucio ni wa munina. Matthew chapter 5 verse 9 ni twiraga. Na ndiuĩ nĩkĩ haha ngũrora athuri nĩ atumia. Ndiuĩ nĩkĩ gĩtũmaga twĩcirie atĩ rĩhia rĩrĩa inene ingĩkwo nĩ Mr. Matheri no rĩrĩa angĩthiĩ a commit sexual immorality. Ndiuĩ nĩkĩ gĩtũmaga kĩũndũ kĩu kĩambũrũrũkĩrwo. But there are other things that kill us both spiritually, emotionally and physically. What is this? Anger. Marakara ũngĩaga kũmaceka nĩ ũkũnina mũndũ ũcio ũngĩ na mũndũ ũcio akorwo mũkuo such that ona rĩrĩa we ũkarakarũka ũgakora kĩimba mbere yaku. Ndũkahota get along na mũndũ ũcio tondũ nĩ wamũragire. When you get there, go and read Matthew 5:21 and 22. Do not murder. Reke itutige kũragana. Twe kanitha-inĩ reke itutige kũragana. Twe mĩciĩ-inĩ itũ reke tutige kũragana. Twe kũrĩa tũrĩ mawĩra-inĩ maitũ reke itutige kũragana. Na tũroragana naki na marakara. Ati warakarĩra mũndũ ũcio gũtũra ũmũrakarĩire na ndũkwenda nginya kũmuona, ndũkwenda kũmwarĩria, ndũkwenda nginya kũmũthikĩrĩria, ona korwo ka kũherere ndũngĩenda kũigua nĩ ũrĩa ũrakarire. Marakara nĩ maratũma tũninane. Marakara nĩ maratũma tũremwo nĩ gũthiĩ mbere. Marakara nĩ maratũma ona maũndũ tũthondekete makaharagana na magathira. Tũkorotagwo tũkeragwo arĩa mahanaga no nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩu twĩigĩrĩire gĩa kũrakara, which is worse than kĩu kĩngĩ ndoiga nginya kĩa immorality nginya ona gĩa kũiya na gĩa kĩ. Anger is the worst. Ũngĩhota gũthengera mehia maku kũrakara nĩ ũkũhota nginya kuohera mũndũ. You are going to forgive each other. Tũrĩ gũkũ kanitha-inĩ, twĩ kũrĩa nja, o kũrĩa twĩkorwo nĩ tũkũhota kuohanĩra. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahota kuohera ta Jesu Kristo ũrĩa atwĩrire tuohere na tuohere na tuohere na tuohere. Keep forgiving. O wahĩtĩrio, keep forgiving as many times as ũrĩa ũrahĩtĩrio. If you are able to forgive, ndakwĩra maica maku megũkorwo me mahũthũ mũno, megũkorwo me mega. Na wona wahota kuohera, wona wahota kuthengia marakara, wona wahota kuiga foundation mũtũrĩre-inĩ waku ũige wĩkindĩrĩte na wĩ mũrũmu, gũtirĩ ũndũ ũgakũhĩngĩca. And from there you are only going to be told to fix your eyes into God. Ũcio nĩwe tu ũkũhota gũgũtwara ũmũthĩ, agũtware rũciũ, agũtware mĩaka 10, agũtware mĩaka 50, tondũ you are focused. Ndũngĩhota fix your eyes kũrĩ Ngai ũtangĩkorwo ndũrĩ na marakara, ũtangĩkorwo ndũrahota kuoherwo, ũtangĩkorwo atĩ mũthingi waku wa ũkristiano na wa kĩhonokio gĩaku na wa mĩkĩre yaku ya maũndũ ndũhotete kũwĩiga wĩ mũkindĩrĩku. Amen. With those few remarks, Bwana asifiwe na mbarikiwe. Tumuhũrĩre rũhĩ. Ngai witũ agocwo Mrs. Matheri tondũ wa nginya gũtũririkania about the anger, na nĩ njũĩ no tũrakĩdigest ũhoro ũcio. Karibu Mrs. Jo. Praise Jesus. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Just turn to your neighbor and you high five your neighbor. Mwire ni muthaka. Mwathani agocwo. Nĩ honokete ngate ya Ngai the.
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tondũ wa kũnyenda. Ngatho ciakwa nĩ kũrĩ Ngai witũ tondũ wa gũtũtua matigari make, kana tiguo? Icio ingĩ nĩ kũrĩ our dad, tũgũcokerie ngatho mũno tondũ wa gũtũtua ũguo watũtuga. Na ithuĩ twĩ ta ciana ciaku, together with our spiritual mom, wherever you are, we really miss you, kana tiguo? Nake tũmũcokerie ngatho together with our dad, tũmere Ngai angĩromatũria mũno na Ngai amongerere indo nyingĩ mũno. Na nĩ tondũ kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩrehaga ũtonga, twĩ ta ciana twamahoera matonge mũno, kana tiguo? Tũmahoere ũgima wa mwĩrĩ, nake Ngai ũrĩa ũgitagĩra andũ ake atũre amagitĩire. We love you so so much. Mwathani aheo goci. Ndĩrenda tũthome o hanini tu in the book of Amos 3:3. Iratwĩra atĩrĩrĩ, can two walk together except they been agreed? Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Praise the name of the living God. Thank you, Mrs. Madheri, for that foundation your watu doturira mwathani aheo goci. After the foundation, twita ciana tufatie gwika atia thiini wa kigongona mwathani aheo goci. Neither our dad and our mom tumaturagie na gikeno. Praise the name of the living God. Undu wa mbere, the qualities of a true son. Praise the name of the living God. One, twita ciana, we need to honor our fathers. Praise the name of the living God. Tufatie gutia, kana tiguo? Wa keri, a son carries the father's spiritual legacy. Praise the name of the living God. Ithuĩ twĩna kũu nja tufatie gukorwo tuhana muhiano wa baba witũ, kana tigwa andũ a Ngai? Tukorwo atĩ ũrĩa Archbishop witũ athũire, ũguo nĩguo na ithuĩ tufatie gukorwo tũgĩthũra. Netha andũ ana kũrĩa nja makamenyaga mũtumia ũcio, mũthuri ũcio nĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Praise the name of the living God. Tukorwo tukuĩte that legacy ya our spiritual authorities. Praise the name of the living God. Ũndũ ũcio ũngĩ, ciana, a son cover their father's weaknesses. Praise the name of the living God. Mwana wothe tondũ ithuĩ twĩ ciana cia baba witũ na mami witũ, tufatie weakness cia baba witũ tugacihumbĩra. Mwathani aheo goci. Ndũngĩngora na kũrĩa nja itarĩ na nguo ũndiganie ũguo, kana tiguo? Tufatie gũkunĩka the authorities that is above us. Praise the name of the living God. Ũndũ ũcio ũngĩ, tũtige kũmenyera maguta. Praise the name of the living God. Angĩkorwo nĩ ũkwenda maguta makũrutĩre wĩra, reke tũikare haraihu na maguta. Praise the name of the living God. Kĩrĩa kĩratũma tũgatũra in the spirit of stagnation nĩ kũmenyera maguta, tũkahũthia maguta. Praise the name of the living God. Na the moment twahũthia maguta kana twamamenyera, kwaria wĩra wa Ngai, maguta matigakũrutĩra wĩra. Praise the name of the living God. Ũndũ ũcio ũngĩ, tũkorwo tũrĩ andũ twĩna positive thinking. Praise the name of the living God. Tukorwo hingo ciothe turecirĩria aciari aitũ maũndũ mega. Mwathani aheo goci. Atĩ ndingĩkora mũndũ akĩaria ũru wa kanitha wa Theophilus, ndĩmũ entertain kwaria ũru waguo. Mwathani aheo goci. Aingĩ aitũ tũtongeire haha, aingĩ aitũ tũhoneire haha. Mwathani aheo goci. Aingĩ aitũ tuokire tũtarĩ mbere kana thutha,
but because of the anointing which is here, ndingini entertain jikare na mundu jigwe akiaria uru wa kanitha wa Theophilus. Praise the name of the living God. I remember hĩndĩ ya kanitha witũ wahurirwo, twari handu na my husband, hagĩũka mũhunjia wakenete mũno tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kũhũrwo. Nĩ ndaiguire ruo runene mũno tondũ up to now mũhunjia ũcio ndamũtuire thũ yakwa. Praise the name of the living God. Akiaria akiuga ona mahoya macio muthiaga matigakorwo kuo. Ngĩmũrebuke ngĩmwĩra, it doesn't matter how the government is saying. What I know, mahoya maitũ ma o mweri no mwaka tũgathiĩ. May it be tũkarũgĩra igũrũ. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ Theophilus, ithuĩ tũtiendagĩrio guoya. Akĩnjĩra thigari cigakorwo ci nyingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo njitĩte maithori nĩ kũ imagine why twekwo nĩki na tũtirĩ na mehia. Ngĩmwĩra ithuĩ guoya tũtiendagĩrio, na by the way ngakinya tene mũno, and that's what happened. Ndokĩte tene mũno tondũ tũtiendagĩrio guoya. Mwathani aheo goci. Tondũ our archbishop atuonirie tũkoragwo twĩ njamba. Ona kũrĩa nja mundu wothe wa Theophilus, let us carry that courage of boldness. Mwathani aheo goci. Tukorwo twĩ ngũrani na makanitha marĩa mangĩ. Atĩ wĩ mũtumia ũgĩkera nyeni, angĩkorwo nĩ cia ciringi 5, tondũ wĩ mũtumia mũ Theophilus, ndũngĩhenia customer waku tondũ kĩgongona nĩ gĩtũrutĩte ũhoro wa maheni. Mwathani aheo goci. What do you portray wena kũu njai andũ monaga ũhana atĩa? Mwathani aheo goci. Rekei twĩrirĩrie kũhana aciari aitũ. Mĩthiĩre itũ reke ĩkorwo nĩ ĩrathiĩ karingana na aciari aku a kĩroho. Mwathani aheo goci. Ũndũ ũcio ũngĩ, let us have the inner peace within us. Mwathani aheo goci. Atĩ ona shake-up cioka cihana atĩa, tondũ niĩ ndĩ mũrata wa Ngai, I will still have that peace within me. Praise the name of the living God. Ũndũ ũcio ũngĩ, rekei tũkorwo tũrĩ andũ faithful. Mwathani aheo goci. Twĩhokeke mwaka wa 2025. Let us be more faithful than this year 2024. Mwathani aheo goci. Rekei twĩhokeke na mĩhothi itũ ya kwĩyendera, twĩhokeke na icunjĩ citũ cia 10, na twĩhokeke kwĩ ndungata cia Ngai. Mwathani aheo goci. If at all we need this anointing to work on us. Praise the name of the living God. Wa mũico mũno, rekei twĩtĩkĩre to be rebuked. Mwathani aheo goci. Twĩtĩkĩre wonekana wĩna mahĩtia nĩ mũciari waku, agwĩta akwĩra Pastor Gladys na Hannah, ndũrathiĩ wega, tiga kuona kaĩ ũthomete mũno, tiga kuona kaĩ ũtongete mũno, mũciari waku wa kĩroho angĩkana gwĩta akwĩre Hannah na Hannah ndũrathiĩ wega, ĩtĩkĩra gũcenjio, ĩtĩkĩra gũtarwo. Mwathani aheo goci. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩneneha tũkĩre our authorities. Praise the name of the living God. Na mũndũ ũtendaga gũtarwo hatirĩ handũ athiaga. Mwathani anenehe. Rekei twĩtĩkĩre gũkunywo, twĩtĩkĩre kũhũrwo, twĩtĩkĩre gũthondekwo, netha niĩ nawe tũhane aciari aitũ a kĩroho. Mwathani aheo goci. Andũ erĩ matingĩtwarana karũgendo mataiguithanĩirie. Mwathani aheo goci. Twĩ Theophilus mwaka wa 2025 tũtingĩhota gũtwarana karũgendo tũtaiguithanĩirie. Mwathani aheo goci. Tũkũiguithanĩria gũtĩa aciari aitũ, tũiguithanĩrie kũhĩmbĩria aciari aitũ, tũiguithanĩrie kwenda aciari aitũ, tũiguithanĩrie na ithuĩ twĩ ta ciana, harĩa twehia tũgetĩkĩra nĩ twehia, aciari aitũ magatũtara. Mwathani aheo goci.
na twende aciari aitu twenda maguta maturutire wira andu a Ngai rekei tuikare haraihu na maguta. Maguta ni macinaga, maguta ni macinaga andu a Ngai, na twarega gutia ni magutucina. Mwathani aheo goci. Tunyihire maguta maya, tunyihire maguta maya. Na ngimwira uguo ndramwira through experience. Rekei tutie maguta. Wenda maguta moke mucii waku kugie thayu, rekei tuhe maguta maya gitio, ni mari hinya wamo. Mwathani aheo goci. Ngai wa muoyo amwende na mukorwo na thiguku njega na mwaka mweru wina kirathimo kia Ngai. Amen. Tupige makofi, tushangilie vizuri. Hallelujah. Pointi igiri tutikienderio guoya Mwathani agocwo na twitikire gukunywo. Bwana asifiwe. Twitikire kuribiukwo. Ungiaga kuribiukwo ndungituika anything. Mwathani agocwo thiini wa muturire wa kiroho na ginya in the general life. Ungikorwo ndungilungika ndungituika anything. Mwathani agocwo. Koguo riria ukurungwo kuhetukira kiugo, riria mutungatiri arugama akwira kiugo waigua niwe gia theca, thii withondeke, thii ucenjie, tiga kurakara. Mwathani agocwo. Tiga kuga niwe ugutemagwo, tiga kuga niwe ukuorotetwo. Itikira ni Ngai urenda urungwo. Bwana asifiwe. Na nigetha uthi na mbere na kwagirira no tuthiite wega, nigetha tukirie Pastor Lucy tukwamba kugia na kigoco nyimbo igiri peke yake, nigetha Pastor Lucy acoke athi na mbere na Ngai witu ni eguthii na mbere na guturathima. Ukirai jinyoshe kidogo hivi, usianze kusinsiasa, ndukambiririe gucunga tha ici. Ukira winogore uguo kidogo, jinyoshe kidogo. Haya, karibuni waibaji. Hallelujah. Mundu urathi gwiteithia no athie teithia, ucoke uingirange na ihenya. Turaina nyimbo igiri tu tuthie na mbere. Hallelujah. Uraje soyego.
na vigelegele. Hallelujah. You may be seated in the presence of God. Leo tuguthikiriria pastor wito, Pastor Ruse, uria Ngai wito amuhaririirie ni tondu wa unity ya andu a Ngai. Turathi na mbere na kwenjera na kurikiria uhoro-ini wigie unyitaniri wa andu a Ngai, uhoro-ini wigie kwendana kwa andu a Ngai, na nigetha tutorie bara ya mucukani, tutorie bara ya witikio, tutuike a gukona muoyo wa tene na tene. Karibu Pastor Ruse. Hallelujah. Jesu akumio. Kai murianogu. Kai muracunga. Hallelujah. Nindakena muno ni Ngai muthenya wa umuthi. Nigukuona we nyumba-ini ya baba tukigomania mwaka. Na nindakena ni wira uria urutikite muthenya wa umuthi. Ni twaririo wega, twerwo uhoro wa kwenderio guoya, na ni twaririo wega uhoro wa kweheria marakara. Maundu macio mothe mena Ngai. Hallelujah. Na nie ni ngukena ngiaria uhoro wa unyitaniri na urumwe na kwaga kugura guoya. Tondu guoya ni twendagirio. Ona riria ndaingirire guku andu a njata-ini ni mendete kunyenderia guoya, na nie ngiuga ndire na mbia cia kugura guoya. Kahura uyu murona haha anyendeirie guoya, ngimenya nie guoya ndiguraga. Hallelujah. No muthi uyu tunyitanaga urumwe nginya nake mokaga makarurumira haria makaiga tuguthie kwi pastor wito. Yani kuonania we nduri pastor. Ngaigua ta ngugura, na ngiuga nie ndingigura. Ona riu ndiragura guoya, na ndiroka kumwira tutikugura guoya. Ngomende kana ndende. Saitani ehariririe ka ndehariririe. Mbia citu ti cia kugura guoya, citu ni cia kugura urumwe na ngwataniro. Hallelujah. Tariu ni ndoraga hindi ngigona na ni thimanagiria guo andu, ngona riria andu maikarite uguo, ngona mucungire uria mundu aracunga, ngamenya uyu arite nyama ya ng'ondu. Hallelujah. Waria nyama ya ng'ondu na mutikanjurie cia nyama ndaruta ku. Anabii ni ya nyama. Ona Elija nagire ndarehagirwo nyama na mugate, Ngai agatuthura tumai to nyama ciothe to nyama. Waheo nyama ya ng'ondu uritindaga ucungite o uguo ta ng'ondu. Hallelujah. Ni ihinda kuma muthenya wa umuthi guthie na mbere gukurana nyama iria turaria, tondu no urie nyama cia mitikai. Andu aria moi mitikai guoko iguru. Hallelujah. Tutikuria nyama cia mitikai, ni twarega. Uroraga nake mundu ungi aria nyama ya wainoga. Hallelujah. Mundu we wainoga no guoko iguru. Ngai mutioi. Ui. Mutie wainoga no. He. Andu a Ngai mutimoi. Ni mukwenda ndimwire? Ni mukwenda kumenya wainoga no? Raisi nigetha ndimwire. Hallelujah. Tutiukire tumenye wainoga. Hallelujah. Tumenye wainoga, tondu ni tureithagio nyama cia wainoga. Nie ndanaria tiga uguo muraiga haha. Tutiukange nigetha tumenye wainoga no. Hallelujah.
Hallelujah. Tutiheo rwimbo nigetha Wainoga haragiririe tumumenye. Mule online pay bill ni 419.81 tugure Wainoga ni muthomete gia guicira muno umuthi gutire guicira. Hallelujah. 419.81 kana namba icio ukwandikirwo gicicio-ini. Ngai amurathime. Hallelujah. Hallelujah. Wainoga. Uga Wainoga. Gutire we Wainoga no. Wainoga ni thwariga iria ihana ndigiri na haha thutha ikamucora ka white thwariga nene muno ungiria nyama ciayo uikaraga unogete nginya nikio yetirwo Wainoga. Hallelujah. Na githĩ tũtiaheo maũndũ maingĩ mũno, koguo nĩ ihinda rĩa gũkũrana nyama to nyama, na tuona onogereire nĩ tũrĩmenyaga ũrĩte nyama cia Wainoga. Na andũ angĩ emu mũtikanjũrie ndarĩrĩire Wainoga kũ, gwitũ nĩ kwarĩ mbũri yetagwo civi na ng'ombe yetagwo munge, ya kwanyu yetagwo atĩa? Ya kwa Pastor Maina yetagwo nguno. Kwoguo Wainoga ũrĩa ndarĩire yetagwo civi,
mutigoke kunyita ati ni ndarĩire nyamu cianyu. Haleluya. Nie no ndarĩire Wainoga. Nie ndiarĩire Wainoga, ndarĩire ci. We warĩire ũ? We warĩire ũ? Reverend Jo arĩire Kabindu. Iria ciahutagio kamũkamo ithio ikagambia karia. Itie imagio nake. Nake. Haleluya. Ugacoka ugathii ugakora nyamengi ya thiruai. Haleluya. No nie kai ndire ndahutia nyamu cia ona ndire ndathi kugue mai. Haleluya. Nie ndire ndathi kugue ma. Koguo andu angi munie mutikanjarie. Nie ndire ndaria nyama cianyu. Ndarĩire kamunge. Haleluya. Ugathii ugakora nyama ingĩ cia ndigiri. Haleluya. Minungo ĩyo nĩyo ndĩrenda kwambia mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩe nayo, tũmenye nyama to nyama. Haleluya. Twarĩa nyama cia ndigiri tũtikũhana ndigiri. Tũrĩikagia mateke tũkĩgũthaga ndore na kũu. Haleluya. Na niĩ ndirĩ ũndũ ndoiga. Niĩ nĩ ndaria. Niĩ ndiarĩtie. Ũrĩa ũraiga niĩ ndinaria. Wona mũrũ wa thoguo no kũmũikĩria mateke nĩ ũndũ wa kũrĩa nyama cia ndigiri. Haleluya. Nĩ tũmenye nyama iria tũrarĩa kwambia mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũtikae kwenderio guoya tondũ ona twenderio tũtikũgũra. Tũtirĩ na gĩa kũgũra guoya. Ithuĩ nĩ gũthiĩ biũ. Gũthiĩ tũnyitĩre kĩrĩa tũnyitĩirwo nĩ Kristo. Toria Paulo oigire ihenya rĩrĩ nĩ gũteng'era ndengerete nginya nyite kĩrĩa nyitĩirwo nĩ Kristo. Haleluya. Kũhoya gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai kwaga kũrekia kĩrĩa tũnyitĩte atĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa tũrona. Wakĩrekia kĩrĩa ũnyitĩte nĩ kĩrĩa ũtonete warekia atĩa. Na kĩu wĩnakĩo nĩkĩo ũrenda gũteithio kũrũmia. Koguo nĩ ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ nĩ tũkĩonete ũrĩa gĩtwarĩrĩirie na harĩa gĩtũkinyĩtie. Atĩ tũtiĩtithia na tũtiĩcoka na thutha. Tũgũthiĩ na mbere nginya mũthia wa rũgendo. Tũnyitĩrĩre ndungata cia Ngai. Tũnyitĩrĩre wĩra ũyũ nginya mũthia wa rũgendo. Kana nĩ gũkua kana nĩ gũtũra muoyo. Mane atĩ nĩ tũkũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Na tũtikwenderio guoya. Ngenaga nĩ Ngai tondũ ta rĩu ndaiga ũguo ũhoro wa mĩthemba ĩyo ya nyama. Roho Mũtheru nĩ ararĩria o mũndũ na akaigua hai mwaka ũyũ nĩ ndĩrarĩte Wainoga ndikũmwenda rĩngĩ tondũ wakĩnoga rĩ githĩ ndwagĩtũma tũtithie rũgendo. Mwaka ũyũ nĩ ndĩrarĩte Mũnyuko. Andũ arĩa moĩ Mũnyuko guoko igũrũ. Gathubu gake nĩ gakũgĩkahiũ tondũ gatirĩ tũguta. To nĩ Mũnyuko ũhĩnjĩte ũkoma ndũrĩ ona kĩ. Haleluya. Na gwakinya hau tũkauga atĩa. Ithuĩ tũkwenda kũrĩa nyama iria njathĩrĩrie njega cia magongona iria ciathanĩtwo nĩ Ngai we mwenyewe. Nĩ tondũ nĩ worugagĩra andũ ake iruga na nyama iria ciagĩrĩire cia gũtũma andũ mahote gũthiĩ rũgendo. Haleluya. Rĩu karaini ka nyama kanyumire nako. Kaimire nako karaini kau. Nginya ona nĩ ngwambia gũtuĩria kuma thaa ici. Kana baba witũ kana mami witũ kana cũcũ witũ he handũ hihi mahutanĩtie karaini na Maathai. Tondũ Maathai nĩmo makĩendete nyama. Na icio nĩ njiguaga ona ingĩrwo ndige ingiuga nyama ĩyo ĩrarega nyama yeherio. Koguo no ũkorwo hihi karaini nĩ karĩa ndanagera nĩ ka brother ya Mũkabi kana ya Maathai. Na cia nyama nĩ igĩũkire
na iroka ndimwire atiriri tugucie thogithi tuthie na mbere tutikagithie wira wa Ngai hinya tuthie na mbere nginya muico wa rugendo twikire hinya turwe ni undu wa bururi witu na andu aitu gutari gutithia kana gucoka na thutha ona itangithoma maandiko oguo ni woiganite mutirathimwo. Makofi wega. Haleluya. Tupige makofi vizuri. Mwathani agoshwo. Umenyege nyama iria ureka atia? Umenyege nyama iria uraria. Toguthio handu karoro karuma, handu karoro karuma. Mwathani agoshwo. Umenyerere ndukae gwikora ugicunga. Mwathani agoshwo. Kana uikeirio giteke. Bwana asifiwe. Koguo nitwaririo ni Pastor Lucy, Ngai witu akurathime na Ngai agwike wega. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Ikinya riu ringi tugukinya tugwita ofacia wa Thika Pastor Maina. Mwathani agoshwo. Ngenda tuthii na mbere hau hangi. Ngai amurathime muno. Wa mbere muri andu a bata na ni murangenia. Ngakenio ni Ngai na ngakenio ni our Archbishop ni gutwiciria wega ugatwita tondu twi ciana cia ithio uyu. Mwathani aroneneha. He hindi ndirathomaga kirikaniro ndirakena muno hindi ria Musa athire kirima iguru matuku 40 makiaraniria na Ngai akiandikirwo maathani. Mwathani atuteithie. Na wa Israeli na guku thi kuona Musa ni ikara muno na matiramenya kuri ari makira Haruni atiriri Musa na Ngai ucio atuheaga uhoro wake tutikumwe tutikumwenda na tondu tutikumwenda turenda thahabu ici twi nacio itumite Misiri nacio utwakire njau ya ndigiri utwakire Ngai turiona Ngai turi hutagia Ngai turi inagira Ngai ona tungihia ndingituria kiria gwakwo na hari andu meroreire Haruni na makirorera Aisiraeli na tondu uririkane makiuma Misiri Ngai ambite kuruta igongona ria marigithathi na rutite igongona ria marigithathi atia ati kuria guothe gutahakitwo thakame kwa mu Misiri ni gwakuire irigithathi ria mundu ria ng'ombe ria kigiothe marigithathi ni makite atia marigithathi maria matigarite no ma Israeli getha marutagire Jehova magongona na nimo mera Haruni athondeke njau ya thahabu getha mamirongorie. Undu uria urangenagia muno muno ri ni ati Ngai ona marigithathi ni mathira hena ruriri oire rutari rwaho rwa muhiriga wa Lawi ati acio ni maregire. Mwathani Ngai atuteithie. Ona Haruni athondekete gicau kia ndigiri gicau kia thahabu ario a Lawi ni maregire gukiinamirira. Ngai agikena na akimoya akimaharukia ithenya-ini ria marigithathi ma Israeli. Mwathani Ngai atuteithie. Bwana asifiwe. Hallelujah. Archbishop marigithathi no kometitie njau ya ndigiri
aya nĩ arabi ũtigarĩtwo nakĩ koguo ndũkamakio rĩngĩ nĩ marigithathi. Ngai oire arabi akĩmaiga handũ ha marigithathi na akiuga aya nĩ ngũtũra ndĩmaririkanĩte na nĩ megũtũra matungatĩte mbere yakwa. Ngai witũ arogocwo. Koguo ona nĩ wagĩrĩire gũkena ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ wĩ wa mũhĩrĩga wa arabi. Na nikio twina mũrabi ũrĩa tũtongoretie arĩwe our archbishop. Ngai witũ aroneneha. Aya matiathurirwo nĩ mũndũ, aya matiikĩirio kura, aya nĩ Ngai wecagũrĩire. Na warĩa Ngai ecagũrĩire mahana ta Ngai, ona kũũmĩrĩria ona kwenda Ngai. Ngwenda gũkwaria hanini njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kumbũra, power of confession. Hĩndĩ ĩrĩa woimbũra na kanua gaku. Na njokere njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa umbũraga nĩkĩo wĩgwatagĩra. What you confess is what you possess. Ũngiumbũra kũhotwo ũgũtũra wĩ mũhote. Kinya rĩrĩa ũgatiga kumbũra kũho. Ngai witũ aroneneha. Nĩ ngũtĩĩa Ngai. Aya a mũhĩrĩga wa arabi ti arĩa makoragwo na tũmĩrimũ twao. Halo. Aya ti arĩa makoragwo na kĩ? Tondũ tene nĩ ndaigua mũndũ na kamũrimũ gakwa kahiũkagĩra haha ũguo mũgongo. Hĩndĩ ona ndĩ ũndũ ingĩhota gwĩka tondũ nĩ kamũrimũ kao. Halo. Mathani aroneneha. No mũhĩrĩga ũyũ wa arabi umbũraga kũhotana. Na tondũ tũrĩ a kũhotana, tũumbũra kũhotana, tũgũtũra tũrĩ ahotani. Hĩndĩ ĩrĩa korona yokire, nĩ ndaumbũrire ngiuga ndigathika mũcirika ũragĩtwo nĩ korona. Mwathani Ngai aroneneha. Ndanĩrĩire kanitha-inĩ ũguo na ngiuga ndiharĩirie gũthika mũcirika na nĩ ngũtĩĩa Ngai. Ona rĩu ndithikanĩte. Hallelujah. Tondũ Ngai nĩ ahũrire mũhũri wa ũrĩa ndaumbũrire. Ngai witũ atũteithie. Koguo nawe nĩ kũrĩ na hinya kũrĩ kumbũra. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia twĩkaga atĩa? Tũngiuga ti gũkiumbũra na kanua. No rĩrĩ, na tũtue Ngai wa maheni. No tũngiumbũra na tũnua twitũ. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mũthingu, atuohagĩra, agatũtheria na agatweheranĩria na maũndũ mothe marĩa matarĩ ma ũthingu. Ngai witũ aroneneha. Kiugo gĩkiuga kana gĩkoiga umbũranagĩrai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mũndũ mehia make. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ umbũranagĩrai mũndũ na ũrĩa ũngĩ mehia mao make. Ũngĩhoya na thiri koguo gũtiganĩte. Koguo hatirĩ kũrekerwo mũndũ atambũrĩte archbishop. Mũndũ no nginya atĩa oimbũre atĩ mũndũ nĩ gwĩtĩkia etĩkagia na ngoro yake, akaumbũra na kanua gake, ũhonokio gakinyanĩra.
Ngai toro neneha na niki andu maturio hinga thiini wa ngwataniro ya andu a Ngai. Niki giatuma andu moragane na njira ya hinga na mario thiini wa nyumba ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Thiini wa ibuku ria Titus ni aritie ati ni kuri andu makaingira thirito-ini yanyu. Ati ni kuri ki? Ni kuri andu makaingira thirito-ini yanyu no kaitie itui ni kwihanania marehanania ta maria itu. Koguo icio nicio nyama iria turerwo tutigeke atia. Halo, nyama icio tutikae gwika atia, tutikae kuria tondu nyama ici ri ti cia muhiriga witu. Thiini wa marua ma Johana, Epistle of John, First Epistle of John, chapter 3 verse 15. Marua ma Johana ma mbere murango wa 3 muhari wa 15 kiugo gikoiga atiriri, mundu wothe uthuire muru wa ithe ni muragani. Kiugete ni muragani. Kethome no yaku kana tuthomere tu muhe maiki. Ni wega gukirarify. Ni marua ma Johana wa mbere 3 muhari wa 15. 3 muhari wa 15 ikauga atiriri, mundu o wothe uthuire muru wa ithe ni muragani, na inyue ni moe ati gutiri muragani utoire muoyo wa tene na tene thiini wake. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Mundu o wothe uthuire muru wa ithe niki ona ko ne aruta wira eko ne hoya kinya karira. Mwathani Ngai wa muoyo na ni athuraine no muragani Ngai ona ndina kara tiga itheru ona ingikira nguere ya muthinjiri Ngai no muragani. Jehova gitwehereria uragani gatagati-ini gaitu. Na ni moyo wega gutiri muragani ukoragwo na kirigiriro kia muoyo wa tene na tene thiini wake, na gutiri muragani witha, gutiri muragani witha. Koguo na ingiguthinikania atia na ndi muragani ndingigucairwo no ngithii atia, tondu tukuritwo ni our archbishop muru wa muragani ati ahana ithe itondu aroragana tau ta ithe ni muru wao wa muragani taritha. Na kuri andu matacayagira ruru rwa Mwathani matiritha no mangitua kugoca kaime kugoca taria Theophilus kaime kugoca taria guku gwitu ki no ni muraga. Na nitwirirwo ni Mrs. Matheri tutikae kuragana. Do not murder, do not kill one another. Na riu kirikano kiramwita
mundu wothe uthuire muragani na mundu wothe uthuire muru wa ithe ni mandara, is a murderer. Whoever hates his brother is a murderer, no matter what title you have. Ngai atuteithie. No nĩ ngũteana ngacokeria Ngai witũ ngatho. Twĩna mũthenya wa mwanya ũrĩa Ngai aranĩria na ithuĩ, na twagĩrĩire gũcokanagĩria ciũria. Andũ mendaine nĩ maranagĩ? Ĩni. Ithe baba wa kĩgongona ndakiugire onake gũkorwo aikarĩte hamwe na ithuĩ twarane? Hallelujah. Ona Ngai ndakiugaga ũkai tũcire atumenye harĩa maũndũ marahĩngĩcane? Ũkai tũcire, ũkai twaranĩrie. Ngai witũ atũteithie. Na nĩkĩo atwĩtire twarĩa twahũna twarane? Archbishop, tũrĩ ahũnu na tũrĩ rĩndĩ kwaranĩria. Ngai witũ arogocwo. Maũndũ marĩa marakũhĩngaga mwaka ũyũ wa 2024 na makũhĩngire 2023 na makũhĩngire 2022, ndũgetĩkĩre kũrũga namo mwaka wa 2025. Resolution ya mwaka wa 2025 nĩ atĩ ithuĩ tũrĩ a mũhĩrĩga wa Alawii. Guoya hinga tũtigwĩkĩra rĩngĩ. Hello. Guoya hinga tũtigwĩkĩra kĩ? Tũtigũtuĩka andũ a mĩario ya mĩnua ĩrĩ. Archbishop, tũgũtuĩka andũ a mwario ũyũ ũmwe. Twauga itũ nĩ aca itũ nĩ kĩ? No ti kugaga na tũramaanisha aca. Nĩ Ngai witũ atũteithie. Koguo nĩ tũbatiĩ tũgarũrĩre na tũmenye wega atĩrĩrĩ, tũtikwenda gũtuĩka a mũcukani. Koguo mũndũ no arute wũira na nĩ wa kwango, mũndũ no ahunjie na nĩ wa kwango, na maciaro nĩ kĩ? Mũndũ wothe ũthũire na nĩ arutaga wũira. Mwathani Ngai atũteithie. Aba Archbishop, tondũ haha nĩ gũtũhoera, tondũ no ũkorwo tũkoretwo tũrĩoraga nĩguo, no ũkorwo tũkoretwo tũrĩ kĩ? Na tũnua tũtũ twitũ. Mwathani Ngai arotũiguĩra tha. Mũri ũcio ũroma gatagatĩ-inĩ gaitũ, mbeũ ĩyo ũrokua gatagatĩ-inĩ gaitũ, getha tũtungate Ngai wĩ muoyo. Tũtigĩũkĩre na igũrũ tũkĩrie our Archbishop. Nĩ tũkwendete.
kiugo giaku nĩ gĩtũkinyĩrĩire mũno we mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩme ici nĩ ikwambararĩtie na igakũgoca na ikarĩrĩria na igatetera ũthamaki waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Yes. Ndaria thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Nĩguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Yes Lord. Ti therũ aya nĩ Alawii. Matigari marĩa matigarire makĩaga kũinamĩrĩra njaũ ya thahabu. Yes. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hallelujah. Ti therũ aya matigũtuĩka oragani. Aya matigũtuĩka arakari. Yes. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Amen. Aya matiĩtongorio nĩ roho wa marakara. Nĩguo Ngai. Tondũ marakara nĩ moragaga. Jehova tũtiĩtwarana tũtarĩ karĩko. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Yes Lord. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũtigũtwarana tũtarĩ karĩko. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩguo Mwathani. Nĩ ũgũtũgarũrĩra mũtũrĩre na mũikarĩre. Nĩ tũrĩkũranaga nyama iria tũrarĩa. Nĩguo. Nĩ ũgwĩkĩra sensi njega ya smell thĩinĩ witũ. Yes. Na nĩguo tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Nĩguo. Tũiguage mũruke na tũgakũrana. Nĩguo. Ngai ũrĩa ũrario kĩgongona-inĩ. Through mĩhũmũ ĩrĩa ndĩrarekereria. Nĩguo. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩgataũkwo na gĩkanyita. Hinya na ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Nĩguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kiugo gĩothe kĩarĩtio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Yes Lord. Kĩario kĩna gĩtũmi na ũrutani. Naho ciugo icio cioima ũcokie kĩndũ na kĩngĩ. Nĩguo Ngai. Wega waku no ndigithũ ĩno ndĩgathire ũteithio wa ũtaarani. Nĩguo Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Na ithuothe tuge amen. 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 Hũra rũhĩ rwega na uge Jesu nĩ Mwathani. Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uga Jesu nĩ Mwathani. Jesu nĩ Mwathani. Hallelujah. Nĩ ũraigua heho hau ũrĩ? Mwĩ sawa? Nĩ thaa cigana? Tũmwambia kũndora na tha ta mũhũtie. Na niĩ Aguo na ta hĩndĩ tũrambĩrĩria. Ngai arokĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga twambe tũgoce Ngai nĩgetha hinya wa ũtorania wonekane, na ciugo icio twaigua nĩ nditũ mũno na nĩ ciugo bacĩrĩre mũno ciĩna ũũgĩ mũingĩ wa Ngai. Ũguo na hatirĩ bata wa kwĩraga mũndũ tene eharĩrie, tondũ ũngĩharĩria wahota gũtũgera ngero na nona tũtikinyĩte rebu ĩyo. Bwana asifiwe sana. Kaba gũthitũkĩra mũndũ ũkamwĩra nĩwe wĩna kiugo, na tondũ nĩmũhetwo roho wa ũrũme na roho wa ũũgĩ. Ngai amũteithie mũno. Ndirĩcirĩtie ũhoro wa kũrĩa nyama cia mĩthemba mĩingĩ, no nĩ ndamenya na ndataũkwo, na ndona ndikũrĩa nyama cia ũrimũ. Nyama cia ũrimũ ndigwĩka atĩa? Kũrĩa. Tero cio mũriganĩte nyama cia ũrimũ tũtikũrĩa. Nyama cia ũrimũ tũtikũrĩa. Bwana asifiwe sana. Amen. Nyama cia ũrimũ tũtigwĩka atĩa? Tũtikũrĩa. Tũtikũrĩa. Mwathani arogocwo. Nĩ ndataũkwo nĩ ũhoro wa mũthingi. Ndĩrenda mwĩbange. Ndona nĩma mũthingi nĩ ũbataranagia kũrorwo wega. Na mũthingi ona rũhuho rũngĩũka rũnene nyũmba ndĩkaga atĩa? Ndĩngĩgwa. Ĩyo nĩ revelation ya igũrũ mũno, na Ngai amũrathime mũno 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 mũno. Na mũcoke muge ndiciarĩte. Fiũ. Fiũ. Rĩu ona ngĩbatiĩ gũikaraga thĩ haha ngathondekwo tũrwara kahora o mũkĩaragia. Mũrore mũthee wega. Mwathani arogocwo. Yes. Bwana asifiwe sana. Amen. Na wathondeka wega githĩ kĩrathimo gĩtiagũkinyĩrĩra. Tarekei ndĩmwĩre inyuĩ mwĩ ciana njega cia kĩroho, tondũ meciria marĩa mothe nyuma namo nĩ ndacenjia. Haima meciria ma marakara no nĩ mace
Macenjie. Tondo na haya kadiratuira cira andu ogi. Uguo Ngai amurathi. Amen. Ndioi kana ni umenyaga ihoya ria mundu gwitwo Danieli ria tumire na ugi wake watumire nginya ago na araguri mahonoke moko-ini ma muthamaki. Amen. Uguo nginya nago na araguri Ni mahonokera. Uguo ni inyue Danieli ya mahinda mariku. Uguo nawe undakaritie ngugutwiriire ni ndakureke. Aya ndugiuga ameni na ni uhiteirie tondu mwaka uyu utakihokekete na gicunji giothe. Mwathani arogocwo. Amen. Uguo ago na araguri onao ni meka atia? Ni marekerwo. Andu aria me ngoro nditu ni meka atia? No ni mathaithana maitu manyu. Uguo muri ciana njugi. Amen. Na gutiri kindu gikenagia muthuri ta mwana uhiga tondu etagwo wa muthuri no akigetagwo wau na wa nyina alafu uguo mwi ciana cia muthe tondu mwi ciana njugi. Yes. Na ni mwatua cira na twiga cira ni wathira ni weka atia? Ni wathira. Uguo ni gucokaniria ciana ciothe na guciira na haha ndureka wega to twirwo ni gwitwo mekaga atia? Meta magaikarithia na haha wina mitugo miuru haha ni uranirira muno haha ni ureka undu utari mwega. Bwana asifiwe sana. Amen. Tajirai atiriri kahari mundu kumwikiriire ngari maguta aca no kwire kihurirai Jesu ituruhiro wega na Ngai amurathime muno kia itugoce Ngai rugama na iguru tugoce Ngai. Mbona hasira usokera
Nikodemu Italia kwa Yesu tuko akibirabi Auda mareweka ni matumegire Teumete kuleka ilu Weli kampeni na tunayo Tari Etabu kwa Yesu ikoda kanita Weta boka na yoro Mauru tukingiri Tauja idiri Tutari na goya Tumia manaka mairetu Erore kioraroroke Ugiana moyo bueno Ela paga ero Namaki maigoro Kampeini na tenayo Neitidale Akuna Yeso itone apaneta Ekwete mokana yoro Maguru tukingere Uje idiri Tutare na goya Tumia manaka mairetu Erore kioraroroke Ugiana moyo bueno Ela paga ero Namaki maigoro Eki kampini na tunayo Neitidale Akuna Yeso itone apanete Ekwete mokana yoro Maguru tukingere Uje idiri Tutare na goya Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu Jericho Kimamoka Emiro Kimamoka Eya Jehova Munenaita Emiro Kimamoka Emiro Kimamoka Eya Jehova Munenaita Oiro Kimamoka Eya Jehova Munenaita
ta icio cia Ngai ruhi na tukahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Semeni amen. Ugai amen ĩtarĩ na toro. Eni mũrakiuga amen ĩna toro nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Irũngũ ta rũgama haha wĩke kanitha ũguo. Rũgama haha ikarai thĩ. Irũngũ rũgama wĩke kanitha ũguo. Na mere wĩtagwo irũngũ wa gĩthirĩ na njĩra ya kĩroho. Marĩtwa nĩ Pastor Joseph Irũngũ kana ithe wa Kĩrago na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mũthuri ũcio mweri wa ĩrĩ nĩwe tũgũkorwo tũgĩitĩrĩria maguta. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndamwĩtĩra kĩamũro gĩake mũgoka na mũgakinyate. Rĩu kuma Sunday nĩ tũkũheo date na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgĩtũteithia. Githĩ ũcio to ũndũ mwega? Githĩ ti wega kũruta wĩra ũhinyĩtie? Twĩna matũũra matatũ tũgũkorwo tũkĩamũra mabishofu. Itũũra rĩa Thĩka, obacia wa Thĩka rũgama wĩke andũ ũguo. Nĩ ngũkorwo ngĩitanĩrĩria maguta ma bishop. Itũũra rĩa Machakos, Pastor Karo ũrĩa harĩa ũrĩ wamũkĩre gĩtĩ kĩa bishop thĩinĩ wa itũũra rĩa Machakos. Na itũũra rĩa Naikuru, Pastor Dan wamũkĩre gĩtĩ kĩa bishop ũrĩa harĩa ũrĩ. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũkũruta twarĩkia wĩra wa irũngũ, nĩgetha andũ othe magimare mathirwo nĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Wabici ĩno nĩ kwara merarama na nĩ kwenda marĩtwa macio magacĩrithio na maitĩrĩrio maguta. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ Machakos County, Naikuru County na Thika Diocese. Bwana asifiwe sana. Na Thika tondũ kwĩna makanitha maingĩ me rungu rwa Pastor Maina, tũkũnyitithania na Mũrang'a na gũtirĩ mũndũ wa Thika ũkwĩhikaria, othe megũkorwo me rungu rwa Pastor. Wakorwo nĩ ũkũigua ũigue na wa Thika wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wabici ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe na nĩgetha wĩra ũhote kũrutĩka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai na kũrutĩra Ngai wĩra. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu, andũ othe nĩ meharĩrie matungatĩre Ngai. Mwathani arogocwo. Wona twarĩkia session ĩyo yothe nĩ ngũcoka ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Itanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, gũtirĩ Theophilus Church igĩrĩ. Yothe nĩ ĩno. Yothe nĩ ĩno. 44 Njatha-inĩ, Naikuru na makanitha marĩa mothe maretanio na ithuĩ Theophilus Church nĩ ĩmwe. Na wakuga mũgarũ na Theophilus Church Njatha-inĩ kana Theophilus Church 44, ũcio nĩ mũũru wa mũũragani. Ahibirania nĩguo yugĩte. Yarĩtie ũhoro wa mũrũ wa mũũragani. Niĩ ngũnyitĩte Ahibirania. Nĩ ndengeragio mũno nĩ Paulo. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ igongona rĩbatiĩ kũrutwo rĩ separate. Magongona mothe marĩrutagwo ũndũ ũmwe moimĩte wabici nene. Authority yumĩte wabici-inĩ ĩno yakwa. Bwana asifiwe sana. Na kĩgongona gitũ ũrĩa twamũraga na ũrĩa nyamũrĩte kĩgongona gĩkĩ, ũtarĩ mũitĩrĩrie maguta tigana na mathabahu. Itakwamũrĩte na ngagũitĩrĩria maguta tigana na kĩ? Either nĩ Gĩthũrai 44, either nĩ Njatha-inĩ, either nĩ Naikuru, kana nĩ Mtaria, kana nĩ kũrĩa kũngĩ. Nyũmba yothe ĩtarĩ watho nĩ ĩgacagĩra. Na watho wĩruo no wĩcama ũkĩhota kũũhũthĩra. Mwĩgerero wa kĩgongona
ndikwenda no njage gukuorota worotwo nĩ igũrũ rĩa Ngai ũrĩa twambararagia na nĩ tondũ wa gũkũgitĩra na gũkũgitĩra hamwe na tũguka tũu twakwa tigana na raini ĩno wachana nayo ona wetwo nĩ pastor in charge menyerera no ingĩgwĩta ũkaihenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũmenyerere kĩgongona na niĩ nĩ ngũgeria gũkĩmenyerera ũrĩa ithe witũ andeithĩtie na ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie. Mwĩgerero wa ciana cianyu cia kĩroho nĩ mũkĩrunjano. Ũguo nĩ ngũmenyere ithe mũtiandara ona nĩ ndagĩtarĩka na niĩ ndĩmatũma gwĩka niĩ njiguaga ta Ngai ĩno Ngai ndarĩ mahoya ta iguaga niĩ nyendaga gũtũkia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie hĩndĩ ya kũigua geka atĩa Mwathani arogocwo na tondũ andũ me ngarari na nĩ meigagĩrĩra ngarari I will deal with you accordingly perpendicularly simultaneously. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu wathani ceremonious tondũ wathani wĩ moko-inĩ mao ona kwa Reverend Joe ndathiĩ ndakora kĩgongona-inĩ he mũndũ itaitĩrĩirie maguta nitadili na yeye ceremoniously simultaneously accordingly. Bwana asifiwe sana. Na kũu nĩkuo kũmenyerera watho wa Ngai. Kũmenyerera watho wa Ngai muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na kinyiei hau ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 3 na ngũthoma na njĩra nguhĩ mũno na ndĩrenda tũtigĩre nĩ twakinya raini harĩa. Mika 3 ngwambĩrĩria 1 na no thiĩ ngĩrũgaga kana ngĩthome o ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 10:72 niĩ na niĩ ngiuga atĩrĩ ta iguai ndamũthaitha inyuĩ ciongo cia nyũmba ya Jakubu ona inyuĩ athani a nyũmba ya Isiraeli githĩ ti ũhoro wanyu kũmenya gũtuanĩra cira na kĩhoto. Ugai nĩ ũhoro witũ. Uga na hinya nĩ ũhoro witũ. Ugai nĩ ũhoro witũ. Kũmenya gũtuanĩra cira na kĩ no nĩ andũ a nyũmba yao na nĩ amararĩrio nĩ ciongo. Ũguo nĩ atongo tathikĩrĩria ũigue no inyuĩ mũthũraga maũndũ marĩa mega mũkenda marĩa na muge na hinya mũkenda marĩa haha nĩho haramakia ningĩ mũnũraga andũ njũa na mũkarembũrana nyama mũgeka atĩa mũkarembũrana nyama mũgacitigithania na mahĩndĩ. Tero cio mũriganĩtie aya nĩ oragani na nĩ twakanio ũhoro wa kũũraga nĩ twakanio ũhoro wa kĩ. Bwana asifiwe sana. Raini ya 3 ĩkoiga atĩrĩrĩ mũrĩaga mĩĩrĩ ya andũ akwa mũkamĩciũra njũa cia mĩĩrĩ yao ona mũkamamemenda mahĩndĩ ĩti-itherũ mũmatinangagia irung'u. Ta mũgwĩka atĩa ta mekũhagĩrwo atĩ mũtinangagia andũ irung'u ta mekũhagĩrwo na kĩ. Nĩ ũcio wĩra Ngai ũndeithie ndigeke atĩa. Mwathani arogocwo. Ndigatinangia andũ irung'u ta mekũhagĩrwo. Nĩ mũraigua andũ a Ngai arĩa mekũrĩa thutha nĩ maranjigua. Nĩ mũranjigua. Ugai ameni. Ngai arokĩgocwo. Ndaigua nĩ mũranjigua ona kwĩ mbura nene
na Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe mbura. Ĩtanjĩragia atĩrĩ, ta rĩu tũngĩhoya tũrũgamie mbura nĩgetha twĩke atĩa? Ahunjia nĩ ahoi. Hey. No ngoroirĩrwo hau ũrĩ. Ũguo reke mbura ĩke atĩa? Mbura nĩ ya Ngai witũ na yũkire kwayo na yũkire kwa andũ ao. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũhoro wa kũrũgamia mbura nĩ ũthekagia mũno kũrĩ atungatĩri. Nĩ ũrĩtaũkwo nĩ mbara ũreirwagwo na nĩ ũrĩtaũkwo nĩ ciugo imwe ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo. Mwathani arogocwo. Na tondũ tũrĩ o ciana no gũthoma tũrathoma nĩ tũgũthiĩ tũkĩũhĩgaga. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke raini ya kerĩ. No inyuĩ mũthũraga maũndũ marĩa mega mũkenda marĩa ningĩ mũnũraga andũ njũa na mũgeka atĩa? Mũkarembũrana nyama mũgacitigithania na mahĩndĩ mao. Nĩ ũgwati. Mũrĩaga mĩĩrĩ ya andũ akwa mũkamĩciũra njũa cia mĩĩrĩ yao, ona mũkamamemenda mahĩndĩ. Ũguo mũrĩaga nyama na mahĩndĩ mũgathora. Guka witũ arĩ mũkarĩ mũno, ona ihĩndĩ angĩathũgũnire oyaga kahiũ rĩoimaga mũtutu agathiĩ akĩũcũnaga, ndagaikie hau ngui ĩrĩa ĩ hakuhĩ ĩteithie. Akuire agĩtiga tũkĩrĩa nyama. Tero ũcio mũriganĩtie ũkarĩ ti mwega. Na Ngai atigĩrĩire nĩ aruta magego mothe macio monũhaga nginya ngui. Ũguo toko rĩngĩ mũndũ oimaga magego nĩ tondũ nĩ aronũha nginya nyamũ cia nga. Ũguo ihĩndĩ ndũkahinyagie mũno ĩ. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ kana nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩbatarĩte nĩ ihĩndĩ rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũguo wenda magego maku maikare wega ũkamĩkaga ihĩndĩ ndũnagĩthũgũna mũno, nĩ watigĩria indo iria ikoragwo ibatarĩte nĩ mahĩndĩ kanyamũ ĩngĩoya. Na ũndũ ũmwe ũmakagia wa ngui, ũngĩikĩria ngui nyama ũmũthĩ ũmiume thutha mĩeri 3 ndĩngĩkwarĩria na ndĩngĩkũrũma, nĩ kũririkanaga. No andũ a Ngai ona ũngĩmahaka maguta maranunga wega, rũciũ no makariganĩrwo nĩwe. Matua gũkanyanga no magagũkanya. Andũ aya Ngai nĩ banĩ. No niĩ hena ũndũ ndakiuga ta Pastor Lucy. Bwana asifiwe sana. Menyererai mũtigakorwo nĩ tũgũkĩrwo nĩ nyamũ iria tũrarĩ. Niĩ ngũhakĩte maguta mwaka ũmwe 2 3 no nĩ ũrariganĩrwo nĩ. Na ngui nĩ ikaraga mĩeri ĩigana. Tiga nĩ harĩa itangĩũria we na ngui. Sorry. Tondũ mũkuga nĩ ndaruma. No tũtigũkĩenda gũkĩrumanĩra kĩgongona-inĩ tondũ ti wega. Ũguo mahĩndĩ maya mũmamenderete mũkamatinangia irung'o ta mekũhagĩrwo na nyũngũ. Ona nyama irĩ gĩteng'ũ-inĩ kĩa nyũngũ. Bwana asifiwe sana. Uga Ngai tũteithie na Ngai ũtũteithie tũtikae gũthetherwo mahĩndĩ maitũ, nyama citũ itikae gũtinangio irung'o kĩ. Nĩ nyama gũtinangio irung'o nĩ kũgaya tũkundi tũtũ. Ũkagĩa na gakundi gaku ka nyama rũciũ, ũkagĩa na ga kacumbari, ũkagĩa na ga kũruta wĩra ũrĩa ũrenda ũrutwo. Nĩ mahĩndĩ magayanĩtwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 4. Ndirenda gũtenderia mũno tondũ gĩkĩ kiugo nĩkĩo tenderagio ũgakora andũ nĩ mora kanitha, arabu nĩ ndĩmwetereire 31st. Rĩu handũ ha mwambe kũrĩra haha December-inĩ ndigũrĩte gacati ga thigũkũ ndiĩkĩte atĩa. Githĩ ti wega gũgĩthaitha andũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ magakaĩra Jehova
no ndari undu ona uriku akamacokeria. Ndari undu ona uriku akamacokeria. Ni muraigua? No ni magakorwo mekite atia? Makaire etitheru ni kuhitha akamahitha uthio hindi iyo o kuringana na uru wa ciiko ciao iria mane andu a Ngai muticokie iria maneka atia. Bwana asifiwe sana. Ndurona kindu gwati tohinga, ndurona kindu kiuru taruo rwa ngoro. Ona ngithaitha Jehova ona ngimwita ndekaga atia. Ona ngikorwo na thauti iratuma nyani cingire nyumba Ngai ndangikuigua. Eni oi ndikani uri wecirie kiria giatumire mundu gwitwo Petro atigirwo kanitha. Ni bagabaga icio Ngai niendete ngoro open. Taru to madangianirwo kanitha. To madangianirwo kanitha. Ni kanitha handwo moko-ini ma Petro to maume ki. Uguo othe moimire kanitha wa Petro ki. Na ni atumwo mwatha ndikani turatwarana. Ti andu othe mehokagirwo kanitha na no etikia ta Toma. Ona Mathayo ndehokeirwo kanitha. Mwathani arogocwo. Ona James na niwe wohigiriire muno uhoro-ini wa kunyitirira ariu na areitha witu ndatigeirwo ki. Ndakwira ona uyu kurugwo na nyungu. Bwana asifiwe sana. Na niwe kimenyi maandiko maigite niwe kimenyi. Bwana asifiwe sana. Katigwo maandiko mamwitite ndatigeirwo ki. No kanitha wa Ngai niwe ndaga mundu muhiu. Hehindi mundu gwitwo Petro agenagia muno. Jesu akiambiriria kuhunjia kiuga kahinda kanini arikirite muno muru wa Ngai na muticoka kunyona na kahinda kanini na kunyona ni mukanyana ni gukorwo ni kuhuthiire muru wa mundu oragwo we ati we akiambiriria rathi maundu macio matikana gukore ori. Ngai ni akenagio ni mundu ta ucio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni akenagio ni mundu murui mbara. Petro uyu ndari guoya. Tareke ngurie migate no ngetinangagio na ruhiu. Last supper Petro arutite ruhiu ku. Mundu ndari na kaundu gake ka mwanya nako. Tondu thutha wa last supper ri ni migate maria na ndibei. Haha andu ekubataraga ruhiu rwa guthuguna ihindi. Bwana asifiwe sana. No Jesu agioka kunyitwo ri gutiamenyekire kuria ruhiu. Endie kabuti agure. Akigwa gutugwe ki. Akirora Jesu eciritie ni kuinamiria ekaga undu akarora Mwathani. Wona ndi njamba ngukurwirira nginya ukoima thi. Bwana asifiwe sana. Nie ndungikua ngurorete. Mundu ta ucio ndangiagire gutigirwo tondu he handu hakinyaga ona Jesu we mwenye akirwa kanitha na musarisa tondu wa kuruthiriria kona nyumba ya Ngai itwitwo ngurunga ya tunyani. Mwathani arogocwo. Jesu ageria gutariria uhoro wa rugendo rwake uria rwi ruritu. Petro akimwira nie ndie gutiga. Akirwo ni Mwathani ona nguku ndigamba gatatu utanganite. Noguo na mundu niwe wehokerwo ki. Mundu niwe wehokerwo ki. Rekei tucokie mundu niwe wehokerwo ki. Ona we uguo tarie na wonja waku na wathe waku niwe wehokeirwo kigongona kia Ngai. Niwe wehokeirwo mioyo eno. Niwe wehokeirwo mioyo yo ureithagia kuri ureithagia. Menyerera ndukae guthethera mahindi ma andu aya. Ndukae kumatinangia irungo. Ndukae kumatinangia icunje. Umekire gitaruro-ini uthio kamahagire thubu. Aya andu ni a Ngai. Tiga ngoro ya uhinga, tiga ngoro ya rumena,
tiga ngoro nditu amukira maguta ma gikeno ugitungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa Petro kwenda Mwathani nĩ ahiũhaga kuoherwo narua na akĩrwo cokia rũhiũ njora brother, tondũ ũrĩa ũninanaga na rũhiũ mũticokie. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 5, ningĩ Jehova ekuga ũũ, ha ũhoro wa anabii arĩa mahĩtithagia andũ akwa, o acio marũmaga kĩndũ na magego mao, magacoka kwanĩrĩra makiugaga gwĩ thayũ, na mũndũ o wothe ũrĩa ũtamatwaragĩrĩra kĩndũ kanua, makamwĩthagathagĩra mbara nĩguo mahũrane nake rĩ, ugai Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio nĩmũgatumanĩrwo nĩ nduma, mwage kuona, mũgaikara ta mwĩkĩte atĩa, ta mũtukĩrĩirwo, na mũtikahote kũragũranĩra nao. Anabii nĩmagathũĩrwo, ndĩrenda tũthome hamwe, nĩmagathũĩrwo na matindage nduma-inĩ. Hayai, andũ a Ngai mũticokie, na matindage nduma-inĩ. Nĩndĩramenya ũmũthĩ mũtigũkuĩte Biblia, tondũ kuma ona nĩ ithuĩ tũragĩka atĩ mũno, kuma mũthenya wa gũkĩrĩa na gũkĩnyua na gũkĩaranĩria, ngirie gũka hau. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 7, na raini ĩrĩa ngwendaga tũthome nĩ ya 8. Nĩho ngwendaga twambĩrĩrie, no ndona nĩ ngwenda ũtaũkwo wega. Andũ arĩa oni maũndũ nĩ magaconoka, onao arĩa maragũranagĩra maconorithio. Ti-itherũ othe nĩ kwĩhumba makehumba kanua, nĩ ũndũ gũtirĩ ũhoro ona ũmwe magakorwo macokeirio nĩ Ngai. Gũtirĩ ũhoro ona ũmwe andũ acio magakorwo macokeirio. Bwana asifiwe sana. Iroto nĩ irotetwo nyingĩ, cioneki nĩ cionetwo nyingĩ, no gũtirĩ ona kĩmwe mũgũkorwo mũcokeirio nĩ Mwathani. Tareke tũigue Mika aroiga atĩa thĩinĩ wa raini ya 8. No ha ũhoro wakwa rĩ, niĩ nĩ njiyũrĩtwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa Roho wa Jehova, na ngaiyũrwo nĩ ũmenyi wa matuĩro ma ciira wa kĩhoto, ona ngaiyũrwo nĩ ũhoti, nĩgetha nyumbũrĩre Jakubu maũndũ marĩa aneka ma kwagarara watho, ona nyumbũrĩre Isiraeli mehia. Ona nyumbũrĩre Isiraeli mehia. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ha ũhoro waku iyũrwo nĩ hinya nĩ tondũ wa Roho wa Jehova. Ha ũhoro wakwa nĩ njihũrĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ wa Roho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na andũ arĩa mehĩtie a nyũmba ya Isiraeli ndikwaga kũmoimbũrĩra mahĩtia mao, nĩgetha wĩra ũrũga. Ndikwaga kũmera ũrĩa gũtariĩ, nĩgetha wĩra wĩke atĩa. Na nyũmba ya Isiraeli ĩkĩgwetwo nĩ ringithanagio na ũtonga mũnene ũrĩa woimire moko-inĩ ma Jusufu. Tondũ Jusufu rĩrĩa ithe makĩgĩire na ng'aragu nene, nĩgetha kĩroto kĩhinge kĩrĩa gĩatũmire anyararwo nĩ ithe na nyina, na kĩrĩa gĩatũmire anyararwo nĩ ariũ a ithe, kĩarĩ kĩroto gĩa kerĩ, atĩ ndarota njata. Rĩu ningĩ rĩ, mũranegena nĩ kĩroto kĩa ira, ũmũthĩ naguo no ndarota njata na riũa na mweri ciothe ikĩnjĩka atĩa, ikĩnyinamĩrĩra. Aciari makĩmũria, onawe nĩ warota mũno, nĩ woka mũno, anga ũrenda gũthondeka niĩ na thoguo nĩ tũgakũinamĩrĩra. Mwathani arogocwo. O ũyũ worotirwo na akĩnyũrũrĩrio kĩroto nginya nĩ aciari, ihinda no rĩakinyire kĩroto gĩkiu. Kĩroto gĩgĩka atĩa? Nĩ tũratwarana. Kĩroto gĩgĩka atĩa? Ũguo ona mũndũ ũgwĩtwo Josephu ndatindire akĩmakio nĩ kũmatarĩria ũrĩa arotete, othe makĩmoinamĩrĩra, nĩgetha matware matũũra marĩa erirwo akamonie nĩ mũthamaki.
magithura matura mari mega muno Gosheni na Ramasese, matura matugiru ni maririkanire na titheru ni twainamirira mwana witu, ni twainamirira kiroto kiria kiarotirwo. Utauku wa kiroto ni Ngai uheanaga, ugi no menyo wa kiroto ni Ngai uheanaga, no ti maundu mothe Ngai aguragia na ti utauku wothe Ngai arekagiriria. Ni tukubatara kurugama wega kiugo-ini kia Ngai akorwo ni tukwenda kuhuthirwo na njira ya iroto na njira ya cioneki, na ti uguo tureciria na ti uguo turona. Kwaya gukorwo ona ni kiroto kiria kuherethio kiaritio horo wakio kia huni ya cabaci na mucere, na Ngai witu egutigwo ari o Ngai. Menyerera muno ndukae guconorithio ni tondu wa maundu waritie na kanua gaku. Menyerera muno ndukae guconoka muthenya barigici ni tondu wa maundu urekinyira ni tondu wamo. Mwathani arogocwo. Ingicera kwa Reverend Joe ona twi ndugu njere gwake mucii atari kuo kindu kia mbere nie kwamboria ati bishop ni okire na ndiri kuo na rutirwo matumbi mere mangu kwikomereire acoke na akioke na ihenya tondu bishop wake ni agikirie atia. Andu a Ngai kai mukomire ni mukuinuka inyu na ngumuingata na mbura mwambiriria gucunga nigetha mutigacunge muguthie na mbu na riu handu ha mukirware homa kaba gukiaga gucunga. Mwathani arogocwo muno. Ukore muthuri ucio ugwitwo bishop no mutiite aikarire giti giaku tondu he giti kia muthu. Atumia aria ngatha ni mapreservaga giti kia muthuri, no atumia aria ihunguio makwiraga weikarira haria okwe. No mutumia wothe mugi na mutumia wothe ngatha haria muthuri aikaraga ona ni agitagiraga kwira ikara kwira ndacerete kwa Mrs Matheri ngithie kugeria guikarira gati ka Mrs Matheri ngiona ni ndekirirwo gakwiro ikarira haha bishop, no ni ndenda gwetha haria hega guikara nyone TV we tari gwakwa. Mwathani arogocwo. Mutumia wothe ngatha ni agitagira giti kia muru. Ona riu ingithie kwa Reverend Joe ona twi ndugu guo twi ndugu akore njikarire giti giake na ngacoka ngaga mitugo tinjetereire cai-ini katuni ndirona ucio muthuri ubatie kumumithia nja. Haleluya. Ona ndukareke ciana imwite ya niko. Mwathani arogocwo. Ndukamuheretwa nginya kuricia. Bwana asifiwe sana. Ona kigongona-ini ingiona niretha guikarira gati gakwa ni ngumenya ni mitugota na ni ngukidiru na mitigo iriku. Mwathani arogocwo. Mitigo ni ngudiru na ki niki kamuraikarite haha irungu tondu Bwana asifiwe sana. Mitigo ni ngudiru na ki nayo tondu ni woneka wewe muthuri kihunguyo. Nake mutumia wothe mugima na mutumia wothe mugi ni ari muikarire wake wathe githi ndimuonetie na ni ari muringire wake wangu ni ari muringire wake wake. Na atumia aya akuru muthomithie atumia aya nyinyi na nituguthondeka kiama gia atumia akuru nigetha magathomithia atumia aya nyinyi tondu nao mathie guikara thi matire kihari na ringi gakuo gakinyite ku. Niki andu a Ngai kai mwitoro arathie guikara tengu tondu ndari na muikarire na ndari na mutugo wa utumi. No utumia ungiingirio thiini waku ni ukugutha nguo wega na uikare thi wega ta mutumia ngatha. Mwathani arogocwo. Gatagati-ini ka maundu maria mothe Ngai witu atuthomithitie na Ngai witu aturutite murabatara o utino hani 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 tondu mutiri aritu githomo-ini. Naho ha uhoro wakwa nie ni njiuritwo ni hinya ni undu wa roho wa Jehova na Ngai urwo ni umenyi. Rekei umenyi uria Ngai ahete ndirutithie ki ona mutire mwahuthira wanweithi ya ugi uria Ngai ahete.
umenya uria Ngai ahete ona gutire mundu uri wathigereria kuhuthira ona ndiui ni kanyamu kanini muno ona ndiri ndaurekereria na tondu ni ihinda ikinyu ndi urekererie. Bwana asifiwe sana. Umenye ucio munyitire na mureke ndi uhuthi na kanitha ti society. Kanitha tike gutire cio kagaya wetiwe next of kin njiraga tungatĩria yakwa nĩ gũgoka mũndũ ũtoĩ Jusufu. Ũguo mũreke ndĩmũbange rĩu to kũrĩ mũndũ ũgoka ũtoĩ Jusufu na akamũikarĩra mũrore na hamwe. Ũguo ngũmũbanga wega twana twakwa ndĩmũbange wega na ti gũthiĩ ndĩrathiĩ nĩ mũkorwo mwagacĩra wĩra-inĩ. Mwathani erogocwo na ngũmũbanga rĩu kwĩ mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Umenye ũrĩa Ngai atũhete na matuĩro ma cira wa kĩhoto rekei ũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩ ũrĩa wĩkĩte atĩa wagĩrĩire. Ejonie gũkũ gũkũ John nĩ athire kana akomire. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩriai laini ya kenda. Taiguai ũhoro ũyũ ndamũthaitha inyuĩ ciongo cia nyũmba ya Jakubu, ona inyuĩ athani a nyũmba ya Isiraeli, o inyuĩ mũthũrĩte matuĩro ma cira wa kĩhoto na mũgatuĩka ahotomia a maũndũ mothe marĩa merekereire. Acio nĩo macokete gwaka Sayuni magĩitithagia kĩ? Magĩitithagia kĩ? Ona magaka Jerusalemu o magĩkanaga kĩgongona kĩa Ngai gĩtigwakwo. Jerusalem ndakwĩrire rũgamagĩra kĩgongona gĩtigwakwo nĩ andũ marekana, gĩtigwakwo nĩ andũ maraturania ngoro, gĩtigwakwo nĩ andũ mena ũiru, na niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte gũkĩrwo. Gĩtigwakwo nĩ andũ matarenda gũkĩrwo, tondũ kwenda kwaga gũkĩrwo nĩ gũtũria kanitha thutha. No nginya hoke mũndũ ũngĩ wĩna thauti ya Ngai ĩkũiguĩka. No nginya hoke mũndũ ũngĩ wĩna ũũgĩ wa Ngai ũngĩrũmĩrĩrwo na ũteithie kanitha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ ona magaka Jerusalemu magĩkaga atĩa? Magĩkanaga. Tũtigwaka kĩgongona kĩa Ngai tũgĩkanaga ũru. Tũtigwaka kĩgongona kĩa Ngai tũgĩcinũranaga. Tũtigwaka kĩgongona kĩa Ngai twĩna roho wa ũiru. Gĩtingĩakĩka. Nĩ mwĩharĩirie gwaka kĩgongona kĩa Ngai? Ta gũthagũtha mũndũ ũcio mũre, we Samson wakorwo nĩ Afilisti, tondũ we toro aigua Afilisti no kũguthũka egwĩka atĩa? No kũguthũka ekũguthũka. Mwathani arogocwo. Kĩgongona kĩa Ngai kana Jerusalem ĩrĩa njerũ kana kĩgongona gĩkĩ gitũ gĩa Theophilus gĩtigwakwo nĩ andũ marahotomia cira wa Ngai na gĩtigwakwo nĩ andũ marekana ũru. Mwathani arogocwo. Na gĩtigwakwo nĩ mũndũ ũratũrania kanitha atĩ gũkorwo kwĩna indo cia 44 na kũrĩ na indo cia njatha-inĩ. Mũgambo ũcio ugĩtwo nĩ ndaũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe niĩ ngwatũra kana ngũgayania. Mwathani arogocwo. Ona ndaruta ibuku rĩrĩ ti rĩa 44 riki, nĩ rĩa kanitha wothe wa Theophilus Church, as long as nĩ Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ wa kũigua igue na wa kũnyita eke atĩa? Tũtigwaka Jerusalemu, haleluya, tũgĩkanaga ũru. Tũtigwaka Jerusalemu tũgĩturanagia ngoro. Tũtigwaka Jerusalemu tũgĩthinĩkanagia arĩa matarĩ na hinya na arĩa matarĩ na ũhoti. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Tigwathana itoĩ, no mũndũ nĩ etagĩrĩra andũ magimagimare, tondũ nĩ harĩ kĩboko ngĩoya tene wĩnine. Ciana ithire, tigũkĩga ndĩ mũkĩgu na ndirĩ mũikarĩre nĩ mũndũ. Hau mwambe mũtue. Hau hagũikarĩrwo ndirĩ mũikarĩre nĩ mũndũ. Kwanyonete ngĩhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Hau hagũikarĩrwo ndirĩ mũikarĩre.
ona wewe ndũngĩnjikarĩra we na ngwĩciria mwĩrĩ aira mwathani arogocwo hitho ici ciothe mwaitha nĩ ndaciona ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya akorwo nĩ haũgĩ niĩ ndĩo mbere nĩnginyũkĩtie andũ ahũnu nĩ ũru mũno nĩyo na itonga itiathĩkaga andũ ahũnu ta rĩu korwo mũtirĩte mũngĩramũkĩria nĩgetha tũrĩkangie tũthiĩ tũkarĩ Ngai arokĩgocwo mũgũgĩcimenya nguga nĩ hũni nĩ mũrĩo nĩ hũni ndarumaga andũ ao Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha atĩ acio nĩo macokete gwaka Sayuni magĩitithagia thakame tũtigwaka kĩgongona kĩa Ngai tũgĩitithagia tũkĩiguithagia andũ ngoro ũru mwathani arogocwo tũgũgĩaka ũrĩa andũ othe megũkenerera na gũtirĩ mũndũ ũtangĩathana gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka archbishop gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka bishop gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka reverend haleluya Bwana asifiwe sana na gũtirĩ mũndũ ũtangĩneo kanitha atongo nawe wona arĩa moka thutha waku nĩ mambĩrĩria kwambatĩra ndũkae kũmanina tondũ na niĩ no ngandagĩkũnina niĩ no ngangĩkũninĩte irũngũ Bwana asifiwe sana ũguo tũtigaitithie thakame na tũtigake Jerusalemu tũgĩkanaga maũndũ moru mwathani Ngai witũ arogocwo ndũkanainamĩrĩre mũndũ ũtungata-inĩ na ndũkanende bĩba ya mũndũ ũtungata-inĩ nĩ ũĩ wega harĩa ũteithio waku umaga na ndinakwĩra ndũgathondeke ndũgũ na mũndũ tarĩu nĩ harĩ gatũrendi keho thuire ga gũkomba mũcirika ona ndirĩ ngomba gaka ngombera na Ngai andeithia njohore onawe woho Bwana asifiwe sana ga gũkomba kĩ he hĩndĩ ĩmwe twahunjagia na mũhunjia wetagwo Mũthĩni gwĩciria Mwai no ũririkane Mũthĩni kũrĩa Ndondora Mũthĩni we ahanaga rĩtwa rĩu rĩake tondũ endagia indo na mũgoteni rĩmwe nĩ twagĩtũnganire handũ harĩa Ndondora phase 1 akĩendia twaru na kacuku na tũtiarĩ twaru tũthaka tondũ nĩ twa Mũthĩni arabu nĩ ta twathirĩrĩkagĩra na nĩ tarĩte stoko we rĩu nĩ araihagia ũira ndũĩ rĩu mũndũ tarĩ na ũndũ wa gwĩka no akĩraihia ũira agĩkĩraihia ũira akĩraihia ũira ndagĩka ĩyo rĩ agĩũka mũcirika uma mũtumia na Ngai nĩ amũhurũkirie warĩ mũtongu mũno wetigĩrĩtwo kanitha-inĩ ũcio twatungataga tũgĩkĩrutanĩra ũira akĩũria Mũthĩni atĩ na rĩu Mũthĩni ũrĩa mũhonoku no ũmenyereirwo nĩ Mwathani kĩmenya nĩ aingĩria kĩnyũria twaru na thayũ wa Jesu Bwana asifiwe sana ngĩmenya rĩu roho ũrĩa waingĩra thĩinĩ wa mũtumia ũyũ nĩ kũnyarara kawĩra gaka mũthuri ũyũ araruta na hĩndĩ ona mũndũ ũrahota gwĩkĩra waru irebe rĩmwe mũgoteni ti gũkombora nĩ wake mũndũ ũcio ndarĩ mbere githĩ ti cia bikibiki cia hĩndĩ ĩyo kana ciarĩ kĩ ni mũndũ ũrahota gwĩkĩra tũindo twake mũgoteni-inĩ agathiũrũrũka ũguo agĩtwendagia mũgoteni ndarakombora tũindo nĩ twake githĩ mũndũ ũcio ndarĩ mbere ngĩra mũtumia ũcio thikĩrĩria ndũkanyararĩre Jesu haha waru-inĩ ici na ndũkanyũrũrie wĩra wa moko ma mũthuri ũyũ akĩnjĩra ndũĩ we nawe mũhunjia ũkĩhĩire kwĩĩkĩrĩra ũndũ ũrakĩona na maitho rĩ na mũndũ no ũragoca Jesu ngĩma tũkũmũgocera waru-inĩ ici na Ngai nĩ egũcigarũra ituĩke thahabu Ngai nĩ egũcigarũra na he mũthuri ũyũ ũtũũro mwega akĩnjĩra atĩrĩrĩ onawe rĩ thiĩ ũgũre mũgoteni waku ngĩmwĩra cindwe
nie ndukunjikarira uria uikarire andu a kanitha nie ndiragura mugogoteni mwathani arogocwo no nginya ukoraga ciugo imwe na ndikahunjia na baithikiri nigetha andu mamenye ndi murikiru ni ngari ire yoima ngahunjia na etererai muone 2025 hari ingi ciukite ni ndiracirora online mwathani arogocwo ti nigetha andu metikie murikiru gutuike ati uguthirukia waru na mugogoteni ati kana ukuhunjia na baithikiri ngai mwene indo arokwihokera indo ngai mwene utonga arokwihokera utonga nawe urumirire kiugo giki mwathani arogocwo ngira mutumia ucio menyerera muno ndukanae gucaya ni kunyarara maguta ma mutungatiri uyu na tugitigana uguo tikane agituraga no ndaiguite we atangatho matangatho-ini na ti mohiki tondu anga macio matitangathithagio hiki ni tangathithagio na niki gitumaga andu Ngai mwae gutangathithia maundu maria mega mutangathithagio bara na ukariha goro na ugacoka utangathithia itangatho ria giku mugacoka na ninyu mutangathithirie mugaikara riko-ini inyuothe ati muthikiririe kana ria tangatho cio ni urimu tera ucio muriganite tigana na urimu mukaiga mane atangathwo ni we ucio na niwe uratwarite matanga andu a Ngai onao Bwana asifiwe sana na niwe kuriha mbeca nyi na ucoke hwaini uteng'ere uikare thĩ Ngai arĩ igũrũ onaga andu aitangi muno aindo ciake tigai guitanga indo cia Ngai Bwana asifiwe sana nijua nawe noguo wekire cucu wanyu niwe watwarire matangatho ugicoka gukinya mucii tene kia itui urohitio hituke na gikombe we ambotige tuthikiri cucu agitangatho na niwe kwandikite itangatho ririku ni mukuhonoka muguikara gi Theophilus mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Ngai itu ni mwihokeku muno giki kirindi Ngai no agiteithirie hau ha matangatho reke itukiume hoka ni tondu wa mutumia ucio tondu ndaiguire agitangatho no nie ningiathikirie to ti ndamutangathithi nie ti ndamutangathithiti Bwana asifiwe sana Maandiko maroiga atiriri thiini wa laini ya 11 anene akuo matuanagira cira nigetha mahakwo onao athinjiri Ngai akuo marutanaga maundu nigetha maheo mucara onao anabii akuo makarathanira maundu nigetha maheo mbia no ona gwatuika uguo ri no meyegemanagia toiga uguo no meyegemanagia na Jehova umai tindo-ini cia andu acio mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ati no meyegemanagia makiugaga atiri ugai githe Jehova ndakire thiini witu hatikire uru haleluya githe Jehova ndakire thiini hatikire uru ungitukora mwathani arogocwo haleluya kendikie tondu ucio Sayuni gukarimwo ota mugunda ni undu wanyu nario Jerusalemu lituike ohiba cia mahiga ona kuo kuu kirima-ini kia nyumba ya Jehova gutuike ota matiri ma kundu gutugiru me mutito-ini ugai ameni kiugo giki ni giaku kia mika 3 na gigutongorie maundu-ini mothe na Ngai akuonekanire maundu-ini mothe ndukae kunura andu aya njũa ciao ndukae guthethera mahindi ma andu aya ndukae gutinangia andu aya irung'o umahagire riko Bwana asifiwe sana tondu Ngai ari giti-ini giake gia thamaki no arakuona ndukae
kurugama kigongona-inĩ kĩa Ngai na njĩra ya gwĩka na ũru. Ndũkae gũthinĩkania ngoro cia andũ aya, ndũkae gũthinĩkania meciria ma andũ aya, ndũkanae gũthugundĩra kĩgongona kĩa Ngai ũru. Maandĩko marĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mathugundagĩra Jehova ũru. Menyerera ndũkagwatwo nĩ kĩrumi wĩ mũthĩnjĩri kana wĩ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gũthugundĩra Jehova ũru. Bwana asifiwe sana. Ũikarĩte ũguo toya guoko gwaku kuorĩo na igũrũ, uge thutha wakwa: Jehova Ngai, nĩ ndaigua mũgambo waku, no ndeithia gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ndigũtinangia ngoro cia andũ aya, ndigũtinangia mĩĩrĩ ya andũ aya, ndikũmĩhagĩra riko, ona ndikũmĩkĩra gĩteng'o-inĩ kĩa nyũngũ. Ndeithia gũcokanĩrĩria ngoro ici, ndeithia gũcokanĩrĩria thuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũndeithie ndikanahurunje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ũtungata-inĩ ũyũ, gũtongorio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe na kũheo ũũgĩ nĩwe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rũgamai na igũrũ. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao eya marikĩtio ruo agagĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao eya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Ekumadana rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ, rũire kumagia wendo wake, rigatiga ona ndakua. Rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rũire kumagia wendo wake, rigatiga ona ndakua. Mũici wa banĩirio wa Jesũ, nĩakenire nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndagũka kũrĩwe, nahota gũtheria cua, nahota gũtheria guothe, nahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndagũka kũrĩwe, nahota gũtheria cua. Mũici wa banĩirio na Jesũ, nĩakenire nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndagũka kũrĩwe, nahota gũtheria cua, nahota gũtheria guothe, nahota gũtheria
ndarikia gukua Ngai natha rwimbo rwega muno kwiruru rurimi ruru rugakira ndamuinira iguru ngainira Jesu
Imanueli mwene ya mariketio mathira gĩkobio magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nao ya mariketio mathira gĩko biũ ĩkuma ndarua na rũĩrũ rũkiuma nguraro cia Jesu ndũire kumagia endote igatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu ndũire kumagia wendo igatiga ona ndakua mũici wa banĩirio na Jesu nĩakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria cua yahota gũtheria guothe yahota gũtheria guothe ona niĩ ndathũka kũrĩ we yahota gũtheria cua ndarĩkia gũkua Ngai naga rwĩmbo rwega mũno kwĩrũru ndũire ndumagia wendoke ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu ndũire kumagia wendo igatiga ona ndakua ndarĩkia gũkua Ngai naga rwĩmbo rwega mũno kwĩrũru ndũire kwĩrũrũ rũgakira na mũinĩra rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu ndũire kumagia wendo igatiga ona ndakua. Ngai wĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ mothe Ngai wĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ marĩ mothe Ngai ndakwĩnyihĩria mũno ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru ngĩneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku nĩgetha wĩrĩithĩrie arĩ we ngĩneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku nĩgetha ũkĩmenyerere arĩ we twanakĩoera tũgagĩthinĩkania twanakĩnengerana moko-inĩ ma andũ magakĩhũndũra makarehe mwaki wa kũngĩ nĩ twahera Ngai nĩ twahera Ngai nĩ twahera mũrĩithi ũrĩ tha kĩgongona gĩkĩ nĩwe twehokera moko-inĩ maku tuĩka mũruti wa wĩra Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtũtongoria mũrĩithi ũrĩ tha nĩ twĩtongoretie mĩaka mĩingĩ nĩ twĩtongoretie mĩaka mĩingĩ no nĩ twerirĩria gũtongorio nĩwe Ngai nĩ nderirĩria gũtongorio nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha nĩ nderirĩria gũtongorio nĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra
ritwa rĩaku rĩroneneha, ritwa rĩaku rĩrogocwo. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndakũgoca mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Tũririkane, tũririkane, tũririkane. Ndaria kĩrathimo kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa kũrĩ kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Reke kĩrathimo gĩkĩ gĩgũkinyĩrĩre wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Kĩ ũtugi ũyũ gũkinyĩrĩre, kĩ ũtungata ũyũ gũkinyĩrĩre, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩrĩa gitũ kĩohetwo thĩinĩ wa kĩgongona nĩ twakĩohora, maũndũ maitũ marĩa mothe mohetwo nĩ twamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord, thank you Lord. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Thank you Lord, thank you Lord. Niguze tena, niguze tena, niguze tena Baba, niguze tena, nimbariki tena, nimbariki tena, nimbariki tena Baba, nibariki tena. Anoint me once more, anoint me once more, anoint me once more, Lord. Anoint me once more. Bless me once more. Bless me once more. Bless me once more, Lord. Bless me once more. Niguze tena.
Thank you, Lord. Twambararia moko maitu na iguru twiga we niwe Ngai. Twiga wi mutheru Murungu uri tha. Ni thengio Ngai. Tutiroi ni tugukinyiria mwaka uyu haha. No uyu ni uhoti waku. Uyu ni hinya waku. Uyu ni utorania waku. Ni twakwambararia muno Murungu uri hinya. Ni twakugoca muno Murungu uri thayu. Ritwa riaku rirotugira. Jesu kigongona githeru. Ni twakwambararia muno. Ni twakugoca muno. Ni twagutia muno. Ritwa riaku rirotugirwo. Ritwa riaku rirotugirio. Ritwa riaku rirotugira muno. Thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you, Lord. Sifu Bwana daima. Sifu Bwana moyo wangu daima. Haleluya. Sifu Bwana moyo wangu. Sifu Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu daima. Haleluya. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana tukuza Bwana moyo wangu daima. Haleluya. Tukuza Bwana moyo wangu. Tukuza Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana daima. Inua Bwana moyo wangu daima. Haleluya. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu daima. Bariki Bwana, bariki Bwana daima. Bariki Bwana moyo wangu daima. Haleluya. Bariki Bwana moyo wangu. Bariki Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana, inua Bwana inua Bwana moyo wangu. Haleluya. Inua Bwana moyo wangu. Inua Bwana moyo wangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kusafisha sana. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, ndiposa tunasema haleluya, ndiposa tunasema haleluya, ndiposa
tunasema haleluya, asifiwe Mwokozi. Mbinguni tutaimba kweli, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, asifiwe Mwokozi. Na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za wachawi zimeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi. Ndiposa tunasema haleluya, ndiposa tunasema haleluya, ndiposa tunasema haleluya, asifiwe Mwokozi. Ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-inĩ yakwa, ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-inĩ. Ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe, ndietoria itarĩ nawe ngoro-inĩ. Ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa, ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe, ndiehunjia itarĩ nawe ngoro-inĩ. Nĩ maheagwo arĩa maoyaga, nĩ maheagwo arĩa maoyaga, nĩ maheagwo arĩa maoyaga, na Jesũ mwene nĩwe woire mambararagio.
Yesu mwene. Haleluya. Yesu haleluya. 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 Yesu haleluya. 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 Yesu haleluya. Haleluya. Yesu mwene niwe waigi. Mema tungataga. Haleluya. Matungataga. Haleluya. Matungataga. Haleluya. Na Yesu mwene. Ikio twambararia ritwa riaku Ngai, twambararia moko maitu na iguru twiga wi mutheru, o uria mundu erirĩirie gwikirwo ni amukire guo thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria wirirĩirie wamukire utuku wa muthenya wa umuthi, mbara ĩrĩa wĩharĩirie kũhotanĩrwo nĩ ũhotanĩirwo, ũru ũrĩa wĩ mbere yaku nĩ ũthengetio. Nĩkĩo twambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, nĩkĩo twagoca rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ mũhotani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũgitĩra, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Thank you Lord, thank you Lord. Ngai twiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twiga wĩ mũtheru Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, we nĩwe Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai. Twiga na thauti nene we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia. Thengio Ngai. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zake Bwana Mwokozi. Tukimwabudu Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwabudu Bwana, tukimwimbia Bwana, tukimsifu Bwana, tukimwabudu Bwana. Haleluya. Sisi wana wako tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Sisi wana wako tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Tukimsifu tukimwabudu tukimwimbia Bwana, tukimwimbia tukimsifu tukimwabudu Bwana, tukimwabudu tukimsifu tukimwabudu Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. sisi watu wako tumekusanyika
tumekusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi, tukikuabudu tukimsifu tukimwimbia Bwana, tukimwimbia tukimsifu tukimwabudu. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya arĩa marĩ mwena-inĩ wa online na arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, arĩa othe maratwĩrorera channel citũ me moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndehitha guoko-inĩ gwaku. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, mũtikiuge ameni na hinya. Bwana asifiwe sana. Tukinyĩtie hau githĩ ti hega. Ngai amũrathime nĩ gũkirĩrĩria. Ikinya rĩu rĩngĩ rĩ, Bwana asifiwe sana. No hakorwo hihe mũndũ wĩna kĩũria kĩũndũ, na nĩkĩo ndĩrenda gũka haha thikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Kana wĩna ũndũ ũkũhĩngaga ũkarigwo ũgũtungata atĩa, ũkũrora nakũ, ũkwambĩrĩria kũ, tondũ ũmũthĩ uma mũthenya witũ wa kwaranĩria na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ti kuga atĩ hihi nĩguo kũrĩkoragwo hĩndĩ ciothe, no ũmũthĩ nĩ ngũigua ngĩenda kũhingũra mwanya ũcio. No twĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩgiragia ũtungate na nĩkĩ gĩkuohaga? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wonaga tũgĩka ũtarĩ mwega, na nĩ ũndũ ũrĩkũ wonaga tũgĩka mwega? Bwana asifiwe sana. Niĩ hakwa ũndũ ũrĩa nyonaga mũgĩka mwega nĩ mwĩrutanagĩria mũno mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ mwĩrutanagĩria mũno mũno gũkorwo mũrĩ ndundu-inĩ ya andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai amũrĩte. Bwana asifiwe sana. Pastor Maina, rĩu nĩ inyuĩ mwĩ kĩharo mũthikĩrĩrie mawoni ma andũ aya, tondũ nĩngwenda kuoya mawoni ma andũ erĩ atatũ, nĩgetha korwo hena maũndũ tũrekĩte mwaka ũyũ magakũrakaria mũno tũmatige ku, nĩgetha tũrũge na maũndũ mega na maũndũ merũ na kũrĩa mwaka-inĩ ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũngĩremwo nĩ kuuga ũndũ ũrĩ nĩ wega wandĩke, tondũ rĩngĩ no ũremwo nĩ kũrũgama hau uge atĩrĩ gĩthiri nĩ ũmboaga. No na rĩu nĩ kaba wandĩkĩte tondũ ndikũmenya nũ, kana tiguo andũ a Ngai. Gathuri gaka ke inegene, ndũkaigue wĩna thĩna. Mwathani arogocwo, tondũ no twende kuoya mawoni maku nĩ tondũ wa gũtwarithia wĩra wa Ngai mbere mwaka ũyũ ũkĩte. Na ũndũ wa mbere njugire nĩ kĩgongona nĩ gĩkĩ, na niĩ handaga wendo, ndihandaga njatũkano, ndihandaga rũthũũro, ndihandaga rũmena, na ndirĩ mũthutũkanio. Ndingiuga 44 nĩkuo kwega, Njatha-inĩ nĩkuo kwega, na Ikuru nĩkuo kwega. Inyuothe mwĩ ciana cia mũthuri ũyũ, mũtiuge ameni. Wani ũkĩrĩgĩte kuona mũthuri wĩ ciana nyingĩ ũũ, arabu ti mũkũrũ, ũguo no mũndũ productive, ũguo no tũgũthiĩ na mbere na gũcia tondũ wa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩigue wĩ harĩa haiganĩire, na uge atĩ no nyende mũcenjie handũ hana na hana na hana, na ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega. Na nĩkĩo ngũmwĩtĩire mũcere, ona ti kĩhunjio kĩu gĩothe ona tũkĩraihia, ona ngũraihagia nyone kana nĩ mũthire ndakora mũrĩ o gũkũ, to ciũria rĩngĩ nĩ iritũha.
Hallelujah. Gaka nĩ kamweke ka goro mũno na kamweke kega mũno no kone harĩ kiũria ũremagwo nĩ kũũria kana ũndũ wendaga kũmenya wĩgiĩ either kanitha witũ wa Theophilus kana hihi he handũ wonaga ta tũrahĩngĩcania makinya tũgĩtungata na kwaranĩria nĩ kwendana. Bwana asifiwe. Nikio twaheo kamweke gaka ni our Archbishop. No kuwena kiuria urie urugame urie orally na no uhote rĩngĩ kwandĩka. Koguo nĩ twahingũra kamweke kau nigetha tuoe ciũria na nigetha Archbishop oke haha tucokie ciũria irĩkũ. Mwathani arogocwo. Kana mũtirĩ nĩ mũiganĩrĩte? Hĩndĩ ndaticĩte gũthomithia na ũndũ ũrĩa ndonaga wamakagia mũno ũkoria ciana kana nĩ ciaigua ciothe ikauga yes. No hĩndĩ ĩrĩa wamahe assignment hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkũmenya yes ĩrĩa mekugĩte nĩ ta amwe nĩ ta mekugĩte opposite. Ngai witũ atũteithie. Ithuĩ tũrĩ ciana njũgĩ cia thiritũ ya thĩnjĩri Ngai. Ithuĩ tituĩkire arawi matigĩtheranĩre ngoro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Aya twambĩrĩrie kĩũria kĩa mbere. Kĩũria kĩa mbere no kũrũgama ũrie kĩũria gĩaku. Bwana asifiwe. Kana hatirĩ? Mwĩ sawa? Aya. Mwĩ sawa? Mũtirĩ sawa? Hatirĩ mũndũ ũhĩtĩirie ũrĩa ũngĩ? Ndĩrona no hagĩkorwo he mũndũ ũhĩtĩirio na onaga ũrĩa ũngĩ akona ta kũmũtahĩka. Rĩu handũ ha mũtahĩke kaba twarĩrĩrie ndeto icio ha getha kĩrathimo kĩa Ngai kĩonekane. Bwana asifiwe. Muga hatirĩ? Archbishop haya matirĩ na ciũria. Aya kana ndĩmũrie nĩ igana mekwenda njũrie? Rĩu niĩ nĩ ngũmũria mwaga gũtũria niĩ nĩ ngwĩka atĩa? Mũkwenda kũũrio? Aya marenda kũũrio ciũria. Aya ona nĩ warimũ. Aya nĩ warimũ. Aya kĩharĩrie ngũrie. Ngai akĩũmba thĩ-rĩ amĩtirĩrĩire na gĩtugĩ kĩrĩkũ? Mũtige kũrora Archbishop, nĩ niĩ ndamũria. Ngai akĩũmba thĩ-rĩ amĩtirĩrĩire na gĩtugĩ kĩrĩkũ?
Egithe mutugire njurie. Aya. Kiu nikiona mwene. Ate aca ningi mwathani. Njurie kihuthu. Ikuhonoka niki? Ke njurie kihuthu. Kuhonoka niki? Ndoria inyue kuhonoka niki? Mundu umwe acokie. Ito mutigicokia inyuothe. Ndeciene aya ndenda muthikiririe riu iyo ni anja ya mbere. Ni gutiga ki? Kuhonoka ni gutiga mehia. Aya ungiwe na anja tondi naigua ta menya. Ungiwe na anja kuhonoka niki? Aya Archbishop no igua nake na anja na ni njega kuona ngari ukagwika atia. Aya ingi ndenda anja nyingi. Kuhonoka niki? Ni ndinaigua ta wamenya biũ. Aya ungi ndaigua ta Archbishop tari we ratigi. Aya ungi Reverend Joe ni ndamirega ndiraigua ngiuka. Aya mundu ungi ugu ni kwaria mutekwendaga kwaria nikio murauga mutiri na ciuria tondu angikorwo ndakiuria mutiragicokia ri. Hello? Karugano tugairwo haha ni Reverend Joe wa kanyamu getagwo Gathungura. Gathi ya chemist kuria ki? Mizumari. Kari mizumari ndiroria chemist. Na kwenda kidawa. Oh, ni siaman. Oh. Hey. Ngona tari Reverend Joe. Oh, ni tondu ni athire nikio itaramuona. Okay. Kana misumari ndirakiuria chemist. Ate kwe misumari. Uko twendagia ndawa. Na rucio ningi akagera ha. Muriega. Biũ nguragia kana kwe misumari. Na niwe gutiendagio ki? Kaina ni hihi ndirakiuria misumari chemist-ini. Bwana sifiwe. Turi hamwe. Ni kirege tumajurie kuhonoka niki? He mundu ndironire ne kanitha-ini miaka ta 3 no ndoi kuhonoka niki? Mathani arogoco agithiaga ku uri ungi nake aroria wira urutagwo niki? Wira ni wake no rutagwo atia? Ndukano athikiriria riu agikorwo kuhonoka ni gwake rigari ndukinjire wira ni wake naguo no rutagwo atia? Ikane kumuthuthira ndiramuthuthira mukome Ngai. Muraigua tari karwimbo ga guthuthira ndiraina. Ndirakiona kana kuhoera. Ndirakiona andu mahingite maitho ngakirigwo. Ni guthaithanirira. Bwana asifiwe sana. Archbishop Donado amatiri na ciuria.
ona kia uira. Aha. Amen. No tikiuria kiu Pastor Rusi na Pastor Mwai na heo microphone. Yes, you need it walker. Amen. No kimwetu tagwe Fantas Mwangi na de muhonoku. Amen. Theophilus Njiro. Ni wega ni undu Theophilus ni thomete maundu maingi muno. Na makiria ni ati undu wothe uhunjagio ni kurongoria Ngai. Gwiciria kuma ndoka ndaiguite kwa gwetwo horo wa kibatithio. Na ndona mwaka ni wathirana tikana andu ni mabatithirio. Kana wakinyire ha uhoro ucio wa kubatithio. Kia mai. Aya. Mwathani arogocwo. Hena kiuria kingi ucio arorio horo wa kibatithio. Uroria ukabatithanio ri kana uroria kibatithio? O ni kwa hariri ni kweritwo ni gukabatithanio. Ni kurenda kumenya niri. Akibishop ndo akiigua. Kiu ni kiuria kimwe kiega na tuhurire ndugu ucio ruhi. Aya, ucio ngiwe na kiuria. Hatiri mundu ngiwe na kiuria. Ona to kiuria ni kirutagwo sacrifice. Sacrifice ni ki? Na. Ni sawa. Koguo no horo wa kibatithio. Amen. Sauti hapa kwa Bishop. Hallelujah. Gwiciria mucemanio ucio ri ni mwega tondu wina ma headmaster na ma headmistress, ma principal na arutani a mithemba yothe. Tutingimahingiriria undu na no twende andu makome open na mundu ndakaigue na thina kuria kiuria o giothe. Gutire kiuria kiugi. Uguo kiuria kiuragio tondu ni kiuria na ni turenda ngwataniro njega ya makanitha mothe iria turenda kuhanda kiambiriria gia 2025. Na twambiririe na kiambiriria kieru. Ni hari mundu uhiteirio ni mundu uri ungi kana mundu uhatireirio ni pastors ayakwa kana mundu uhatireirio? Kana ni kuri kundu uthiite hihi ugathinikanio kana ugetio mbeca cia consultation fee? Na nduthiite ukairwo ndungiona bishop, ndungiona archbishop, utarutite consultation fee. Ni murutite? Undu uria ingienda gukiuga tondu tuoneka ithuothe ni tuiganirite, tuthii na mbere na uhoro ucio wa kuiganira na gweterera Ngai na tunyitanire muno. Na ngwirire Theophilus tigiri, Theophilus ni imwe kuria guothe ungithie. Theophilus ni imwe na ni ndoigire kila mundu ena choice ya guthura haria ukwenda guthoma. Ni ndahingurire muhingo ucio
kwende ndoigite andũ a 44 maikare 44 kwende ndoigite andũ a njatha-inĩ maikare njatha-inĩ na nĩ ndoigũkirwo mũcemo ũcio tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũka kũrĩa ithe arĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũthiĩ kũrĩa nyina arĩ. Kĩu nĩ kĩũria. Okay, ũguo mũndũ wothe aigua iganĩire na nĩ ndĩrenda mũkorwo mwĩna freedom ya kũruta wĩra wa Ngai o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ũtarĩ mũhingĩrĩrie nĩ mũndũ. Kĩroria atĩa kĩu Pastor Maina gĩa kĩbatithio twambire kũhĩngĩcĩka nĩ mbura ĩrĩa yoirire yurĩte mwaka ũyũ na njũĩ ciothe igĩkorwo ta ciathũkia maĩ na harĩa twabatithanagĩria naho hakĩmomoka. Hatwarirwo nĩ maĩ hagĩthira na ndĩreciria Ngai atũteithia next year no nginya tũbatithanie na kĩbatithio gĩgũkorwo kĩnyitithanĩtio kĩa makanitha mothe, kana tũkabatithanĩria Naikuru kana tũkabatithanĩria gũkũ kũrĩa tũkuona rũĩ rũtheru, kũndũ kwĩna maĩ matheru, maĩ maratherera, tondũ ithuĩ tũrindaga andũ rũĩ. Na nĩ kũrĩ andũ mabatithĩirio ũbatithio-inĩ wa pool ũcio tũtirĩ naguo thaa ici tondũ tũtikĩrĩ handũ twakĩte pool, no niĩ njĩtĩkĩtie ũbatithio wa rũĩ na maĩ mageka atĩa? Maĩ maratherera. Pool yakĩirwo itonga makanitha-inĩ nĩ kũremwo nĩ kũharũrũka kũrĩa mĩharũrũko-inĩ nĩ tondũ wa nda na ngata na gĩconoko. So ũguo ithuĩ tũkwamba gũthiĩ rũĩ tondũ tũrĩ ona mĩrĩ mĩhũthũ ihinda rĩrĩa Ngai ekũndeithia na ekũnjĩtĩkĩria gũkorwo ndikĩrĩ wathani-inĩ ũyũ, tondũ niĩ nĩ njũĩ gatiba nĩ ndacenjirie ngiuga ngaritaya ndakua, no ti ndĩ muoyo ona ndĩna mĩaka 90 gũkorwo ndĩrĩ o gĩtĩ-inĩ, tondũ igana rĩa twendi nĩndongererwo ĩngĩ na ũndũ ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega. Ũguo kĩbatithio nĩ gĩkũharĩrĩrio next year kuoneka ũrĩa gũgũikara. Kĩarĩ kĩharĩrĩrie na kĩarĩ kĩbange, no mbura ĩgĩkiura kana mbura ĩroira, githĩ ti mwaka ũyũ mbura ĩrakiura mwaka ũyũ ĩroira mbura nene mũno na tũtiacokire kwamba kwaria ũndũ ũcio rĩngĩ, no nĩ ndatangathire na ngĩra andũ na mĩtambo-inĩ tũtingĩamba kũharĩrĩria ũhoro wa kĩbatithio nĩ tondũ wa mbura. Okay. Nĩ kĩũria na ti kĩũria nĩ request. To praise and worship, just a humble request. Can we have more praises, kind of songs, rather than mix of more worship and praise in both Swahili, English, like Bishop has done on behalf of online members, and in present wenye hawasiki hizo za Kikuyu. Rĩu ndaigua kĩũria kĩrorio thĩinĩ wa wũini. Okay. Gũgatukanagio nyĩmbo cia Gĩthweri, Gĩthũngũ nĩ ũndũ wa online members. Toguo Archbishop eka. Ũguo nĩ ndeka wega mũno. Atikĩhũrĩre rũhĩ. Na nĩkĩ mũtarangathĩrĩria? Ainithia cia Gĩthũngũ, ainithia Gĩthweri. Koguo ni just a humble request to our praise and worship team. Hau no njarĩrĩrie athuri aya na anake aya. Gũtirĩ nyĩmbo matangĩinithia na gũtirĩ
lugha ngwiciria matangĩkĩhũthĩra cierĩ Gĩthũngũ na Gĩthweri no nĩ kũrabatara timu ĩngĩ ya worship na timu ya kĩgoco tondũ gũkũ na nĩ twahingũrire gĩthomo gĩa Gĩthũngũ na gĩa Gĩthweri ndiĩrĩgĩte gũkĩigua na ngĩtigĩrĩra program ĩyo yambĩrĩrie na ĩkĩrwo hinya na ĩkorwo ya Gĩthũngũ na Gĩthweri na ĩkĩambĩrĩria wega ciumia 2 ciumia 3 rĩu gĩa gatatũ ndiĩ kũrĩa Pastor Lucy aroririe ti kũrega tũregaga no igua nĩ gũcererwo Pastor Maina ona Pastor Lucy ndakoragwo mahingĩrĩirie nĩo maceragĩrwo tondũ mathaa namo no nginya marorwo na mamanĩnjwo wega ũrĩa mahana ũguo twaheanĩte full service ya Gĩthweri ya Gĩthũngũ ona to ũndũ tu wa andũ a online nĩ tondũ nginya wa andũ arĩa marĩ area ndũigĩte gũkorwo na service 2 ya Gĩthũngũ na Gĩthweri ya Gĩkũyũ to niĩ ndikiũĩ Gĩthũngũ na ndikiũĩ Gĩthweri rĩgoka thaa 4 ngakora nao nĩ mathomire kĩao ũguo ũhoro ũcio nĩ mũrekererie ũgũta wĩ kũrĩo ngwĩciria kĩu nĩ gĩcokie ũngĩ no ũcio nĩ ũrĩa kĩũria kĩega kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno ona tũtinamenya nũ ũguo nĩguo ngugĩte kwandĩka kwĩ bata mũno nĩ kĩũria healthy valid Mwathani agocwo. Amen. Tagwo Joe ujaga itũra rĩa Ndumberi. No kĩũria kĩhana atĩrĩrĩ twarũga mwaka-rĩ program ya mwaka ũrĩa tũraingĩra-rĩ yambagia atĩa mũrĩ special mwena wa mahoya nĩgetha ahote gũtarĩria wega-rĩ tarĩu ithuĩ mĩaka ta 10 kana 15 twarũga mwaka kwĩ hĩndĩ twamũraga thikũ 40 cia fasting kwĩ hĩndĩ twamũraga thikũ 21 kũringana na ũrĩa Ngai ekũheana ũtugi rĩu Archbishop agĩtwĩra mwaka mwerũ-rĩ tũgũgĩthiĩ atĩa tondũ ndikahota gũka kesha tondũ naniĩ ndĩ na baba witũ hau nĩ hega wona twarũga mwaka tũtikuga tũkambĩrĩria mahoya ma kĩambĩrĩria kĩa mwaka mũthenya mũna no nĩ tũgũtangatha na andũ othe tondũ nĩ makoragwo online nĩ tũgũtangatha mahoya marĩa tũgũkorwo namo na mũthenya ũrĩa mekwambĩrĩria na nditeng'eranagia na andũ mũno nĩ ndekaga rĩngĩ andũ magathianga tondũ harĩ ũgĩ ũrĩa Ngai akoragwo atũhete na ũmenyo na ũtaũku wa mahoya ũguo mahoya no megũkorwo kuo makĩambĩrĩria kĩa mwaka na ta hĩndĩ ĩngĩkorwo no mũririkane gũkũ twamambĩrĩirie February na tikuga tũrĩ acerere na tikuga twĩke ta ũrĩa andũ arĩa angĩ mareka ũguo wona twarũgia mwaka Ngai atũteithia nĩ ngatangatha mahinda marĩa tũgũkorwo na mahoya gũkũ njatha-inĩ tũkorwo twĩ kanitha-inĩ na tũkorwo twĩ committed nĩ tondũ wa gũthaitha Ngai ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kalenda ya kanitha nĩ tũkũrekereria kalenda ya kanitha na kalenda ya kanitha nĩ kuga activities iria irĩ kuo thĩinĩ wa makanitha ndikwenda gũcoka kũigua seminar 44 njatha-inĩ gũtarĩ seminar njatha-inĩ 44 gũtarĩ kana makanitha marĩa mangĩ mothe matarĩ na seminar nĩ tũkaharĩrĩria korwo nĩ seminar ya youth gũtirĩ mũyuthi mũkarange mũyuthi nĩ mũyuthi wa makanitha maitũ mothe tarĩu seminar ta ĩyo ya youth ĩgatigaga gwĩkwo ta ĩrekwo na ngungo ĩgekagwo openly ũguo nĩ tũkũrekereria kalenda cia kanitha kana program ya kanitha ya mwaka activities iria ciothe tũrĩkoragwo nacio
Tota riu nitui uhoro wa Mandry Players na ndingicenjeka ona mukinyitana moko mucenjie ndingika atia ndingicenjeka na tutunganaga ku uguo ogone ta Mandry Players ndukana haririe bata waku Friday tondu ni ui ucio ni muthenya wa headquarter andu othe gutungana magigithaitha Ngai riu ucio niguo muhano wa calendar na maundu maria mangi mothe tariu ni twekira uhoro wa Valentine twiga ithuĩ tũrĩririkanaga atumia ndigwa na single mothers na magoka tukagĩa na ihoya nao na tukamahe mahũa ma kiugo kĩa Ngai na Pastor Lucy nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ ũkũruta department ĩyo nĩyo ndũkũrigwo. Single fathers mekuo nao no tũkũmaririkana kana mokage hamwe kana no marorane ona no tuge rwĩmbo marorane tuone kana no tuonio tu Ngai witũ akĩrĩ o mwega mwathani arogocwo ithuĩ tũtirĩ o hamwe ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga single fathers kaingĩ nĩ mariganagĩra no nĩ tondũ wa gũikarana harĩa thutha ũkagai na gũkũ mbere mũkaririkanwo mũno tondũ tũkĩrĩ o nao reke tũharĩrĩrie marĩ hamwe single fathers single mothers athuri a ngoriai atumia a ngoriai tũgatũngana hamwe na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ kĩama ndĩrenda mũgĩe nakĩo na gĩkĩrwo hinya gĩa atumia ngatha manyitane na magĩe na komiti yao njega kuma 44 kuma gũkũ na makanitha marĩa mangĩ nigetha mũtikarekererie mĩciĩ ya ariũ anyu yũre kana mĩciĩ ya arĩ anyu yũre. Na hau ngwĩciria Mrs. Matheri no ũtũteithĩrĩrie nigetha ngurubu ĩyo ĩkorwo ĩ nũmu na ĩ njega ya gũtaraga atumia aya nyinyi tondũ mũrĩetĩkĩrie nĩ kiugo kĩa Ngai. So harĩ ũndũ ũngĩ he kĩũria kĩngĩ kĩandĩkĩtwo kĩu gĩa gĩthweri na gĩthũngũ nĩ inyuĩ mũremetwo nĩ wĩra niĩ nĩ ndĩmũhete kĩu kĩngĩ gĩũke. Ũyũ rĩu tũrĩmwĩtaga ciũria man. Yocio ciũria man mwandĩkĩre arehe. Kĩngĩ haha kirorio sisi kama teens tunaomba tukuage na crusade tukifunga shule hata kama ni mara moja ama mbili kwa mwaka. Pia competitions za teen tukuange nazo na teens wa Theophilus churches. Hiyo ni sawa? Ĩ sawa. Ĩyo ngwĩciria na twadiscussĩte nginya nawe no rĩu na warutia wĩra rĩ magakoma nĩguo. Ũguo teens kĩũria kĩu moria nĩ kĩega nĩ kĩũria valid na maũndũ macio no megũgĩcirio na tondũ ciana ici tigithĩti kwenda irenda gũtungata Ngai nĩguo ona magĩthiĩ crusade githĩ to makorwo marĩega mũno no matigathiĩ na mĩtugo ya teens mathiĩ na mĩtugo ya ũnga ya ũngai matongoretio nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩmwe Mayanko anake ake nĩ mahonokire mahonoka mainũka mathiĩ makĩrutaga wĩra magauka magakwĩra Mungu hapa magĩthiĩ makĩra baba wao Mungu hapa. Baba wao akĩmera ndekwenda ũrimũ na akĩmahũra mũno makĩonanga ũhonokio ti mwega mũndũ nĩ ahũragwo nĩ aciari na nĩ marũmĩtie wega mũno tondũ mahonokeire makanitha ma kĩroho macio ma tene. Rĩrĩa mahũrirwo nĩ ithe thutha wa mĩeri 10 nĩ backslidire. Ũmũthĩ mena mĩaka kĩndũ 54 55 gũtirĩ wĩ mũciĩ gũtirĩ mũndũ utakomaga mũtaro nĩ njohi. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩngĩ Mayanti aranjĩra ndĩmahoere ngamagithĩ ti inyuĩ mwamahũrire mahonoka ũguo nĩ inyuĩ mwaingatire ũhonokio mu ciana ici nĩ irekwo ihunjia Ngai
na nä irekwo itungate Ngai. Bata nä tå gä na control yao na tå karora arä a maramatongoria mä tugo yao ĩtariĩ atä na mahana atä ti å tongorie teens na nä wonagwo na gå kå makinya ndaci-inä iyo citakubali na må ririkane nä ndä må ä må no å guo iyo nä nä enyu mekubalika na Ngai nä egå gä tå teithia na inyuĩ mwĩtĩkĩre gũtuĩka mũrĩ ciana njathĩki. Tũtingĩmũthinĩkania ũhonokio-inĩ, nĩ kũmũnyitĩrĩra tũngĩmũnyitĩrĩra rũciũ nĩgetha mũkorwo mwĩ kĩndũ kũrĩ. Kĩũria kĩngĩ kana request ĩngĩ, ũhoro wa macindano ũcio nĩ pastors magĩe na mĩcemanio merane na mathondeke. Niĩ nĩ ndekereirie andũ aya wĩra no maregire kũruta. Haya, kĩũria kĩngĩ. He kĩũria kĩngĩ, he mũndũ ũngĩ ũkũria kĩũria. Okorwo hatirĩ kĩũria nĩ ndĩrenda tũingĩre kĩgoco-inĩ. Nĩ mũtikanoige nĩ mwahingĩrĩirio, na hangĩkorwo hena mũndũ ũhĩtĩirie mũndũ ũrĩa ũngĩ mũrekanĩre, mũheranĩre na mũtikohanĩre na ũhinga, nĩ kuohanĩra biũ na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Kahũra ũrenda kũria kĩũria atĩ ũkamũrwo rĩ? Kahũra arenda kũmenya rĩrĩa nake akamũrwo, reke tũkĩigue. Mwathani agocwo. Amen. Ngai akumio. Amen. Ndirĩ na kĩũria kĩingĩ. Wa mbere nĩ Ngai ngũa kũmũcokeria ihinda rĩrĩ, kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake na ũnene wake. Harĩa Bishop ingĩenda ũkinyĩrĩrie mũno, nĩ ũtwĩraga tũrĩ amwe nĩma, brother na sisters, no twakinya mĩkĩre ya maũndũ gũkagĩa maũndũ tũtekũhana tarĩ brother na sisters. Koguo nĩ ngwenda ũkinyĩrĩrie ha wendo mũno makĩria kũrĩ brothers na sisters nĩgetha tũhote gwaka mwĩrĩ wa Kristo. Ngai akũrathime. Thank you. Amen. Kũrĩ andũ monekaga ta marĩ a Ngai mũnene na angĩ a Ngai mũnini. Andũ othe icio ciothe ndĩmwĩraga no ciana cia gĩthirĩ na ndũngĩringĩrĩria, no ũtware ndigiri rũĩ no ndũngĩmĩboci kũnyua kĩ? Maĩ. You may lead a horse to water but you can't make it. Jarie gĩothe. Haya, tũgĩkinyie hau. Wĩra ũcio nĩ ngũruta na Ngai nĩ egũtuĩka mũndeithia ũndũ-inĩ ũcio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia. Ona niĩ ũguo nĩguo wendi wakwa na nĩguo mũrũgamo wakwa na nĩcio ciugo ciakwa, na ndiendaga mũndũ ũratũrania kanitha, ndingĩenda mũndũ ũragayania andũ aya, na ndingĩenda mũndũ ũramũthinĩkania. Ũguo Mr. Kahũra, ũhoro ũcio nĩ ndaũigua. Tũtirĩ mũndũ tũkuorota tuge nĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa, no wĩra ũcio nĩ ngũruta. Harĩ mũndũ ũngĩ? Nĩ mũiganĩrĩte andũ a Ngai? Pastor Lucio, nawe ndũrĩ na kĩũria? Tigai kũhehanĩrĩra, ũriai na thauti nene. He mũndũ ũranjũrĩtie kĩũria, ndũkĩreke ndĩkĩũria haha. Ũria. He mũtumia ũranjũririe kĩũria na ndĩrona no ko hindi na mũhe anja ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ
atigĩrĩire mũthuri wake athi Amerika na nĩ araikarĩte Amerika mĩaka 7. Rĩu mũthenya ũrĩa aracokire aracoka ena mũrata we ũngĩ na tondũ akĩrĩ mũhonoku rĩgĩ no akĩona ndarĩ na thĩna wa mũrata no nĩ oka na kĩ na mũrata we ũngĩ rĩu me airport rĩ nĩ magĩrana nĩgetha mathiĩ mũkawa-inĩ harĩa megũthiĩ mũtumia agĩetereire mũthuri we mũno na ageta andũ ao na ageta arata ake relatives magĩre mũthuri wake na gĩkeno kĩingĩ mũno tondũ nĩ hĩndĩ areka atĩa aragĩcoka no agĩcoka aroka na mũrata we ũngĩ wa kuma Zimbabwe no erirwo niĩ ndirĩ mũndũ na nĩ akuire no ciana ndigĩirwo koguo we ndaroka ecirĩtie kwĩ mũndũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa makĩmoima harĩa mathire mũkawa-inĩ tondũ magĩthire handũ mũkawa-inĩ mũirĩtu agĩkĩrwo wa Zimbabwe aikare kando gĩtĩ gĩake ahũthagĩre kĩrĩa arahũthĩra hau na akĩarie na andũ a bamĩrĩ harĩa mũtumia akĩrĩ rĩu agĩthiĩ agĩgĩkira akĩria na bamĩrĩ no agĩcoka agĩta mũtumia wake kĩmwĩra nĩ gwathũka tondũ ũrĩa ũrona harĩa rĩ nĩ mũtumi halo rĩu no igua mũtumia wake nĩ amenya no he kĩndũ atamenyete ndamenyete ũyũ nĩ amũragĩte na akamuonia tũbica twa mathiko na program cia mathiko rĩu aranjũririe atĩrĩrĩ hakinya ta hau rĩ mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa Mwathani arogocwo ngwĩciria igwĩka kĩũria Mrs. Matheri no aigua kĩũria wega rĩu nĩ agĩkora oba cia Wathĩka akĩmũria rĩu hakinya hau rĩ mũndũ ekaga atĩa ona ndũkĩndeithĩrĩrie Archbishop no aigua ndaigua rĩu niĩ kwanĩrie maũndũ ta macio matingĩngia tondũ nĩ wewe ũreyetheira Mũzimbabwe na nĩwe wĩkĩre kĩrĩa atũmĩte ũrage mũka nĩ matũtigithie mũtumia ũyũ ũndũ atũrĩte mĩaka 7 rĩ na wa kanitha ũkũmũteithia atĩa ngoro ĩyo no ĩrabatara gũcaĩrwo wa mbere nĩ gũkuithio na ti nguo na athuri mũtigae kũraga atumia athuri matige kũraga atumia Mwathani arogocwo nĩ tũtigana anja ya Archbishop nĩ nditũ mũno kana tiguo githĩ mũtikĩrĩ na anja mũndũ wĩna anja ya mũthemba ũngĩ niĩ nĩ ngũkũhe ĩrĩa ndĩramũheire wona wamba wahe yaku
and mine worked. Ndenda uhe anja tungika atia ta hakinya ta hau. Kamwakira ninge kamacoka toro. Nĩ macokia kĩũria kĩu. Mũtikĩndeithĩrĩrie. We ko nĩwe mũchungaji ũngĩka atia? Mrs. Matheri ũngĩka atia ko nĩwe? Kana ũngĩtũteithia atia? Rĩu hope ciana ici nĩ ciaku ũgũciteithia atia? Ndũhe Mrs. Matheri microphone. Amwana nĩ mamenire te. Wanda na maitho. Ngwĩciria mũtumia ũcio agĩrĩire gũikara ũguo araikarĩte. Areke Muzimbabwe na Mũkenya mũthuriwe menderee, tondũ eciria mũno ũhoro wa Muzimbabwe egwĩka kĩmũafrika manjĩrĩrie mbara, ahati ngoro yake mũno. Ndikwenda gũthiĩ mwena ũyũ wa till death do us part, kana for worse and for better, tondũ nĩ harĩ ngoro o ũguo Bishop oiga ĩkwenda kũrorwo. Rĩu tũtiũĩ we ũramwĩrire akarũe kana ũramwĩrire athiĩ Amerika, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ either agĩtĩkĩra maikare erĩ kana agĩikare o wega arĩ o wika. Okay, tuhurire Mrs. Matheri Ruhi. Anja icio mũraheana nĩ njega. No niĩ anja yakwa ĩrahanaga ũũ. Ndĩrambire kũmũria kana nĩ endete mũthuriwe. Wemba ũtige kũnegena. Ndĩramũria ona kũhana ũguo rĩ. Githĩ tu ũrakĩnjĩra ũrĩa kũhana. No wendete mũthuriguo. Anjĩra ĩ ona nĩwe ithe wa ciana ciakwa. Ndĩrakĩmũria rĩu rĩ. Ukwenda twĩke atĩa? Niĩ ngwendaga ũhoere mũtungatĩri ngĩe na ũmĩrĩru. Ndĩramũhoera gĩe na ũgĩ wa Ngai. Ĩtwa rĩa waheirwo Solomon aranjĩra nĩ ndagĩa na rĩciria rĩega. Rĩu ngiuma haha nĩ nyũmĩrĩirie. Athiĩ arera mũthuriwe niĩ na Muzimbabwe tũrĩ atumia aku. Na tondũ ndwakĩte nyũmba ĩngĩ Kenya, tũrathiĩ o ĩrĩa njikaraga. Wemba ũhorere mũtige. Tũrathiĩ o ĩrĩa njikara. Githĩ mũtiremirwo nĩ gũcokia, mũtitige kugĩrĩria. Kauma na njengĩ. Na waga gũgĩcokia. Nĩ ithe ndithogothanĩrie yakwa. Na ndandĩkĩrwo igĩrĩ cia mwandĩko. Tondũ nyũmba ĩyo nĩ yake na kĩrĩa oka nakĩo nĩ gĩake, naye aratigĩte nĩ yake. Ũndũ wa mbere aramba aramwĩra nĩ sorry tondũ ndĩrakũragĩte. Rĩu rĩ mũtumia nĩ very welcoming, mũtumia mũgĩ na ngoro nene. Marathiĩ kinya mũciĩ. Arakĩmwĩra rĩu gũkũ niĩ nawe tũrĩ a mũthuri ũrĩkũ. Na gũkũ ndarĩ itanda igĩrĩ, koguo tũrakoma gĩkĩ. Ona irio tũtikũrugĩra na hau, tũkũrugĩra oha. Na tũrĩrĩ oroha. Na ciana citũ no irĩkũ. Rĩu rĩ nĩ mahorere ũguo ndĩmarĩkĩrie.
nĩ magire anja marekereirio Mrs. Matheri. Aya muthuri ona andũ aya maingĩra nyũmba ĩmwe nĩ mararanĩria aumeria abaumeria atumia mera na atiriri ithui hatiri uhititie ithui tithu enyeki reke mwene mahitia akwe mutharaba wa mundu mwaganu uraga atari mutengeri ithui tu ona gitanda tu gukoma kimwe ona irio tukuruga oki nduya matiga nigetha kugikirwo itura ritaithura o karusi niri akiukiria thaa 4 ri ai korandu maratheka me hamwe akimarora akirigwo ya riu nikimarerana na nigotha kama maratheka ma create a very healthy environment ningi akiumagara o kanduku ya gatatu ri ningi korano maratheka oki hatiri wina ngoro ona maramweruka mwega mutumia umuzibabu akimwira atiriri ne wahota ngoro yakwa ati ne wahota ki ne wahota ngoro yakwa tondu nanyonia hostility na ndigwaku ndakoma gitanda giaku ndirari irio ciaku na nduri handu uranyonia matharau ni ndako promise ni ndatigana na muthuri waku riu metire muthuri wake makimuikaria thi uyu muzibabu akimwera ni uhiteirie muno ni kuhenia na wahenirie mutumia waku ni aku na ariki wabe uherere mutumia waku aikiherera mutumia wake na akimwira I'm very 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 sorry no muzibabu akimwira na tutikona na rigi riu gwenda gukiuga ndagicokire America ena mutumia wake wa Kenya na muzibabu ni ekire atia ni acokire no ne atumire ndugu muno mutumia muzimbabwe no uyu wa Kenya no maranage to ni magire ndugu muno uria wa Zimbabwe akiuga ndari ona ngoro ihana atia riu ngwira kuga atiriri aja yari kana ni ukuhota kumurekera nibe ehitie ni ukuhota kumurekera hindi ria hotire kumurekera nyungu igitiga gutheruka na uru ugithira kuguo na ni wega hindi imwe kana maita maria maingi ni wega kumburaga mahitia maria wikite murataguo tondu tiga umburire halo tige kire atia oimburire na niguo ndiracoka kuona kiugo ria kiugite umburanagirai mundu na uria ungi mahitia make na ni murire kage kuguo ti uhitirie mundu ucoke o assume ono ngihoya wi wiki kiugo kiroga umburire mo mathani arwa goco tuli hamwe no nginya umumburire tondu wona waga kumumburira kana waga kumbura ona ari na rithe witwa Katholiki ndugithia kumburira mundu maria wikite kumburaga niki
aya ungenda kuhona ngoro ono thie he mutungatiri no nginya umbo mathani aroneneha tuli hamwe koroni angiagerete hano akisu ambe anorithie kahiu na ti athinje nguku ni akagere ngero no mutumia uyu ni arahotire ngoro yakwa ni gwitikira kurekera na arahonia mucio wake tutikimuhurira ruhi no ramuhurira uguo na kinyiri gwenda gatumia manjokerio ria ngika korwo niwe na mucio wake ni urarugamire. Hallelujah. Kevito aroneneha koguo anja ni nyingi no turetha anje kuhonia ki no ngibe na kiuria riu ni ihinda ritu ria kuria ciuria ni ndakwira kire ndiroritio korwo ni mungira mwirire eikarie oguo aramenyerete no nake ari na ngoro njega na ngoro njarie na aragia na a different opinion ya gusolve thina ucio urari ho ku hindi ciothe to nginya usolve maundu negatively ni wega kuma solve positively. Ngai witũ aroneneha. Amen. Kiuria kiu kingi ni kiriko kana tuhe anja ingi ndi kuri andu maturaga mari arwaru ngoro tondu ahiteirio ni mundu aturagia bitterness ngoro ono ngihoya ndukagia na breakthrough tondu turagio hinga ngoro-ini yao yaku ndungihota kwaria urekere mundu nikuririkana he mwari wa ithe witu kanitha-ini gwitu aturaga arwaraga koguo maita maria maingi aturaga thibitari hindi ria okire hari ni thutha wa guka maita maingi ngimuhoyagira ngimwira he kindu tari wanjira he kindu koragwo hithite ngoro-ini yaku na nikio kigiragia Ngai ugie na breakthrough thiini wa muturire waku na ndwari icio urwaraga no nginya haikorwo he kindu gitirigaga murimu uriku uyu akihe karugano he mamae wa munyitire kia hinya ni mutumia na mamae wa munyitire kia hinya na ka first born gake ni ka mamawe ona akone agire na mucii ngoro yake ituraga iri bitter iri isakayaga kaneliraga ntondu wa mamawe aikihe karugano akirira ngimwira rira fiu kinya ucobu fiu kinya urikie warikia nigukwira uria tugwika arikia ngikimwira riu ni hindi wambiriria kuhona tondu ndirenda urekere tukuhoya Ngai hote kurekera mundu uriku tondu ruo ruu ruturaga ngoro rutingituma roho mutheru arute wira. Ngai witũ arogocwo ni ikarire ta ndagika 30 atekuhota kwaria no finally akiyumiriria kinjira kihoere Ngai andeithie kuhota kumurekera ngimwira waga kumurekera ndukuhona ugutura na murimu uriku no hindi iria ngoro yake yetikirire ona takwenda tondu ni takia hinya a must to forgive hindi iria yetikirire kumurekera na kiumbura ni amurekera ahoneire hau kinya umuthi. Mwathani aroneneha.
arwaraga kinya akagwa hindi ria bitterness ici cieka atia tondu ciahingagiriria breakthrough teine wake Ngai witũ aroneneha na no uko onawe ukoragwo uhana atia wi mundu uturaga waigite ha ka ngoro yaku ĩ njega atia iganagira Ngai na kaiganira mundu umenete halo Mwathani arogocwo Bwana asifiwe hau ameni ndikineneha no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku no gũkũhithũrĩria ndĩrakũhithũrĩria maũndũ mamwe marĩa magiragia ũgĩe na breakthrough thĩinĩ wa mũtũrĩre waku werwo wĩrire ũcio nangĩka atĩ ndingĩmũrekera rĩu kĩu nĩ kĩronda weigĩire ngoro na nĩ roho mũru waigire ngoro yaku ũgiragia Ngai acere na agũtwarĩre bũrũri wengĩ Ngai witũ arogocwo Ngai akĩmũrathime tokohe mũndũ wahana ũguo ũtũraga na ruo hau nĩ ngũongerera ũndũ Pastor Maina tondũ ũhoro wa kũrekanĩra nĩ wa Ngai witũ na ũhoro wa kuohanĩra nĩ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ kuma na andũ tuma nao gũkũ mũthenya moimĩte itũra rĩa Naroko na nĩ ngorire nĩ mamenya baba witũ mũnyinyi na twakĩmenyana makĩria na ndakora nĩ mũtungatĩri ũcio nĩ mũndũ tũmenyanire wega he hĩndĩ mũthuri ũcio wa Naroko na niĩ twanyitanire tukirariria iruga muciĩ gwitũ muciĩ family cia kwa my father na rĩa turariria rĩ nĩ amaitũ amwe turameta cũcũ tukimacokanĩrĩria nĩgetha maranĩrie na marekanĩre tondũ matiaranagĩria ithuĩ tukĩũhĩga twakorire andũ mahũgũkanĩire mũcemanio ũcio nĩ wakenirie atumia amwe mũno na athuri amwe no mũtumia ũmwe rĩ na nĩwe mũkũrũ na ena mĩaka 90 rĩ akiuga we ndangĩrekanĩra akĩũrio kũrega kũrekera mũiru waku nĩkĩ atĩ nĩ anjĩkire ũũ nĩ angombire ũũ na akĩnjĩka ũũ ngĩmũria mamu hatirĩ ũndũ ũngĩmũgũranirie na mũiru ũyũ waku akĩnjĩra ũyũ ndahika ũguo anjĩkire ũũ na akĩndua amenyere ngĩmũra ritũ gĩũkire nĩgetha mũrekane na hĩndĩ ĩyo twĩna mũthuri ũcio baba witũ wa Naroko tũrutĩte wĩra mũritũ mũno wa kũmagũrĩra nginya irio nĩgetha metĩkĩre gũcokanĩrĩra o kiugo kũrekanĩra tu na mĩrengeti na indo cia bata mũno ngĩmũria harĩ thĩna ũngĩ hatirĩ no niĩ ndirĩ mũndũ ingĩrekera na nĩ igongona ndaharĩrĩirie ngwĩciria na mĩrengeti ĩyo ndatũmĩte my brother Njũgũna katiguo Njũgũna mĩrengeti mĩingĩ mũno ya kũmahe tondũ twaharĩrĩirie rĩrĩ igongona rĩa atumia acio marekanĩre na maranĩrie tondũ ithuĩ tũmakorete ũguo na akĩrega mwanake wake nĩwe watwĩkĩrĩire kapeti ĩrĩa yarĩ ndune gũkũ ambire akĩgũthwo nĩ stroke ucio ũngĩ wake nake arahurũkire araikara gĩtĩ-inĩ thikũ 3 mũtumia wake atoĩ na mũtumia nyũmba ĩrĩkũ tondũ mũthuri riko rĩake na mũtumia riko mũndũ ũcio ndaninirie rũciaro nake agĩkĩũra maitho rĩu na ndaonire kana mũriũ nĩ akuĩte kana ndakuĩte ngwenda kuga ũhoro wa kũrekanĩra nĩ ta gwĩkwo operation ya mũrimũ ũkoima mwĩrĩ na ũgathi ndakũhe ũhoro wa gwitũ mũciĩ ndetĩkĩrire acio angĩ othe nĩ metĩkĩrire kũrekanĩra makĩrekanĩra makĩrĩranĩra makĩhoyanĩra nowe akiuga ndarĩ mũndũ angĩrekera ũcio ti mũrogi na bamĩrĩ-inĩ ĩyo ya mũhunjia Mwathani arogocwo na maũndũ macio matiagiririe agererie ciana ciake ruo-inĩ no rio gĩtũmi atĩ mwahĩtanĩirie kĩ hau nĩho ndendaga kũigua anjĩkire ũũ ũkarigwo atĩrĩrĩ
ati angombire na guku thutha na ni wonire ndehugurire ngikora ni aiga moko thi uguo na ndoni Saitani ni mukigu muno ndukanetikire gukuithio murigo ni Saitani kuohanira ni kwega na kurekanira ni kwega kwi hindi imwe ndarumirwo muno na Pastor Lucio wi haha na ngirwo ndirenda atuike maitu wa kigongona giki kenyumbũrĩre Pastor Lucio ngirugama ngiuga Pastor Lucio ndangĩtuĩka maitu wa kigongona gũtirĩ mũndũ wamenyire gĩtũmi kĩa mwari ũcio na gũtirĩ mũndũ wamenyire gĩtũmi gĩa ciugo icio rĩngĩ nĩ ũthinĩkagĩrĩrio ciugo ũkona ciugũkĩrwo kĩgongona-inĩ tiwe maitu wa kĩgongona nĩ mũtungatĩri kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ no ũtungata ũheanagwo no nĩ Ngai mwathani arogocwo maũndũ maingĩ maragio kana mahĩtũkagĩra matũ-inĩ maku nĩ ũbatiĩ kũmoigũkwo nĩgetha andũ a Ngai mahote gũtungata Ngai na andũ arĩa mohetwo mohoro tondũ nĩ kũrĩ andũ mamuohaga nĩ tondũ wa ũtungata wanyu toko wanathinĩkania mũndũ na ciugo ũkĩmũrumithania na mũndũ nĩgetha hihi ona kĩgongona kĩa Ngai gĩtikagacĩre tondũ nĩ kĩroneka kwĩna wĩra mũrutĩku na nĩ kĩroneka kwĩna wĩra ũrathiĩ na mbere ona maũndũ macio ũiguĩte nĩ ũbatiĩ kwĩra Ngai akũrekere no kũigũkwo maũndũ macio ũguo tiguo kũrĩ ũguo tiguo kũhana na ũguo tiguo gũtariĩ ũguo roiga tiguo na tiguo kũngĩikara so na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya na nĩ mũthenya tũhetwo nĩ Ngai nĩ wega ona maũndũ marĩa ũiguĩte na matũkera Ngai ndekera macio ndaiguire mataragũteithia matarakũgocithia Ngai ndekera na ũrĩa wamaririe nĩ ndamũrekeire tondũ no ũkuithio mũrigo ũtarĩ naguo kwĩ hĩndĩ tũrahunjia irio haha nĩ Kariũki akĩaria ũhoro wa kũiganĩrĩra igenyo na kwĩ handũ twarĩ mũcemanio na Kahũra na athuri ũngĩ tondũ wa kĩgenyo tu toko matũ maku nĩ maiguire ũkĩigĩrĩrwo kĩgenyo kana matũ maku makĩigwo kĩigĩrĩrwo kĩgenyo na mũndũ ũngĩ hera mehia macio no kana ciugo irĩkũ uge aca ũguo tiguo kũrĩ na maũndũ maingĩ nĩ hotaga kũmakanjĩra kĩgongona-inĩ andũ mageciria no kũhoya kana no kũrikĩra no kũrĩ maũndũ ũkoragwo ngiugũkwo mamwe ma marĩa ndanaigua makĩario nĩ andũ me hakuhĩ na andũ me kũraihu na niĩ na tondũ inyuothe mwĩ rungu rwa kĩgongona no nginya ngagĩruta wĩra mũingĩ mũno wa gũikara ngĩkĩheraga maũndũ macio so ũguo kũrekanĩra nĩ kwega angĩkorwo harĩ maũndũ ũiguĩte mataragocithia Ngai rekera mũndũ ũcio marĩtie kũngĩkorwo kwĩ maũndũ wonete mataragocithia Ngai rekera mũndũ ũcio wĩkĩte maũndũ macio nĩgetha rũgendo rũhũthe na nĩgetha wĩra ũtige kũritũha mwathani arogocwo niĩ ingĩkorwo nĩ warĩtie ũndũ ũkaga kũngenia nĩ ndakũrekera mũtiuge ameni na tondũ kũrekanĩra nĩ kwega mũno haha andũ aingĩ anyu nginya Pastor Mwai ũyũ ona Pastor Maina gũtirĩ mũndũ itahetwo ndeto ciake njega kana njũru korwo ndĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria ta rĩu ingĩkĩrĩo nyiki no ndingĩthikĩrĩria ndeto cia andũ ndingĩthikĩrĩria mĩhuhu tondũ nditungataga nayo so ũguo Ngai amũrathime na Ngai atherie matũ manyu maigue mũgambo wa Ngai matikaigue ndeto cia andũ matikaigue ng'ano cia andũ maigue tu o kiugo kĩa Ngai na kanua gothe karĩtie mũgarũ na ũrĩa kĩgongona kĩhana ithuĩ niĩ nĩ ndĩmohaire hakwa
na Ngai amũrathime na mwĩke wega either we online tari online kũrarĩ mũgambo ũrathiaga na mbere wa Ezekiel 12 nĩ thĩna wa mũndũ nĩ ndĩmoheire othe na ngĩtangatha ngĩmwĩra andũ a Ngai ndirĩ mũndũ nduĩte mũrori wa andũ arĩa marĩ online mũkĩaga gũtaũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga na mũkĩaga gũtaũkwo nĩ ũrĩa ndĩragweta ũguo mbara iria ciothe ciĩ rĩera-inĩ iria ciothe ciĩna andũ ciothe niĩ ta mũthĩnjĩri Ngai nĩ ndĩmũrekeire nĩgetha mũhote kuohorwo marĩa mũiguĩte nĩ ndĩmũrekeire nĩ kũigua marĩa muonete nĩ ndĩmũrekeire nĩ kuona na marĩa mwarĩtie nĩ ndĩmũrekeire nĩ kwaria na andũ a Ngai nĩ gũtheranĩra ngoro na meciria nĩgetha rũgendo rũkahota gwĩka atĩa gũthiĩka gũtirĩ mũndũ hihi wananguhĩrĩria wanaga kwatakwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ no nĩ ngocaga Ngai mũno na ngahoya Ngai mũno tondũ ataki icio ciothe nĩ ndĩcithatagia na ngamenya itingĩruta itingĩruta wĩra na Ngai witũ akĩmũrathime na wĩra ũyũ nĩ ũgũthiĩ kũraihu nĩ tondũ wa hinya wa Mwathani nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wĩna comment ĩngĩ kana Mwathani agocwo. Amen. Niĩ ndĩrenda gũkindĩra ndungata ya Ngai he ciũria tũrangagio na ndĩrenda wĩcirie mwaka ũyũ ũngĩ TV ya Theophilus koguo hau naho twĩcirĩrie ũndũ ũngĩ twathi matũũra-inĩ tũragio ciũria twĩ gũkũ hau ũgĩciria mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ndũ akĩigua kĩũria kĩega ona no kĩũrĩtio online kĩu kwanja ngwaria ndũgamĩte woi na mĩaka no ĩrathiĩ andũ a Ngai ũtakĩrora kinya 120 ndigĩtie 70 ndũkĩrĩ o kamwana ai agĩkwa Ibrahimu agũranire na igana rĩ na akĩrigithatha ithaka rĩ arabu niĩ nĩ ngũthianga ĩnĩ ona ciana no ngũgĩanga haleluya Ngai akĩhete hinya Mwathani arogocwo amen hoerai Theophilus TV nĩ harĩ na tũmaũndũ twahĩtanire hanini na nĩ tũmaũndũ tũmwe tũrĩa ndĩrarekera andũ nĩ tondũ watuo Mwathani arogocwo ũguo nĩ gũcoka na ti wendi wa andũ wothe na ti wendi wa andũ aingĩ na ĩracoka itũra rĩa Membre na macini ciothe nĩ icetetwo maũndũ mothe nĩ mega na ĩracoka na full force Bwana asifiwe sana ũguo ndirarĩ toro nĩ tũthendi ndĩracokanagĩrĩria ndĩrarĩribia gũcokanĩria tũthendi nĩgetha ndikamũnogie na gũtinda ngĩmwĩtia mbeca cia kũgũra macini tondũ njĩtĩkĩtie mũgũnda ũyũ rĩ mũtumia mwene mũgũnda ũyũ rĩ nĩ nyumbũre he hĩndĩ haha Ting'ang'a kwĩ mũciĩ wakamagwo ng'ombe nĩ ndai mũno na gũkĩrutwo mawĩra moru mũno ingĩkorwo no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani andũ a Ngai haleluya magĩthiũrũrũka Kenya yothe magĩthiĩ Uganda gwetha hunjia na ndaimono itiekire atĩa mũtumia ũcio akĩhũthĩra tũindo twake ahunjia magoka makahoya gũtirĩ ũndũ kũrekĩka wĩra warĩ mũritũ nginya kũndũ aikagĩrio mwaki ndirica-inĩ nyũmba-inĩ yake harĩa akomaga na nĩ mũtumia wa ndigwa anogio nĩ ahunjia harĩa ahũmũkĩire akĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ teka atĩrĩrĩ ta thiĩ ũgerie mũhunjia wĩtagwo Pastor John ũkaga Coro FM by then ndahunjagia Coro kĩhunjio gĩkĩ mũrona ahunjia magĩtĩa nakĩo kĩa deliverance and how to break all the generational curses na ũhoro wa deliverance ya kĩmũciĩ nĩ niĩ ndambĩrĩirie bũrũri wa Kenya
ndaita Pastor John na ndicenjetie maritwa maingĩ mũno. Coro ngĩĩta Pastor John, Inoro ngĩhunjia hanini ngĩĩta Pastor Nding'ũri, Three-Stone TV ngĩhunjia ngĩĩta John Gĩthire wa Waithĩra, Njata TV ngĩhunjia. Ũguo ndũgecirie atĩ ndĩ media itaingĩrĩte, inyuĩ mũyo ĩmwe nĩ njũĩkaine na media hanini. Nakuo ngĩĩta Pastor John Nding'ũri, Theophilus ngĩĩta Archbishop John Gĩthire, ngĩkindĩria na ngĩtiga mũhahe wa kwĩgarũra kĩ. No marĩtwa mũndũ acenjagia kũringana na ũrĩa Refwera. Ndũngĩambĩrĩria natharĩ wĩtwo professor. Rĩu mũciĩ ũcio nĩ waritũhire mũno, akiuga niĩ ndingĩenda kũigua hunjia, ndĩrendirie ciaya 4 na ciothe nĩ irekire atĩa. Akĩrwo ndagũthaitha thiĩ ũgerie mũhunjia ũcio. Agĩũka agĩkora nĩ hĩndĩ ndambĩrĩria kanitha Zimmerman, na tiga nĩ andũ magarũrũkaga, twambĩrĩirie na wa Gĩtukũ. Agĩũka akĩhe thĩna wake, akĩnjĩra ũrĩa gwake kwanangĩtwo nĩ Saitani na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ndaimono, na no mwana ũmwe wake waikũrũkĩte Mombasa akĩgĩra kĩng'ang'i kĩa iria-inĩ harĩa gatagatĩ. Ngĩmũria maitũ atĩ wĩtĩte ũũ na ũũ, akĩndarĩra pastor magĩkinya 40. Ngĩmwĩra hũmũka, nĩ ngũka no ndigũkwĩra rĩrĩa ngũka. Atĩ ng'ombe ikamagwo thaa cigana, na ndĩrakwĩra nĩ life. Ndaimono ciokaga na ici Ngai gekagwo, na Saitani ndamaga ndarĩ hadabu. Ona niĩ no amũrĩkĩire harĩa ngũkinya, na akĩnjĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, Gĩthire tũremete andũ aingĩ mũno gũkũ, tondũ nĩ ndakinyire kuo kĩndũ gĩa thaa 10 cia rũcinĩ. Niĩ ndikomaga, ndakinya kuo ngĩkĩrorera, ngĩiga gakari gakwa kũraihu, ngĩonana nĩma ici nĩ ndaimono, na tũkambia kwaria nacio. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, mumĩte kũ? Ithuĩ tumĩte Mombasa na twarehirwo gũkũ nĩ ng'ania. Ngĩmũria na rĩu nĩkĩ kĩratũma mũrie, nĩkĩ mũroria cũcũ? Tigana na ithuĩ, tigana na ithuĩ, nĩ tũrakũmenya. Ngĩmerora nĩ ndĩramũkũrana, gũkĩiguĩka gũkĩario, andũ magĩciria no ndaimo, andũ magĩciria no ndaimono. Ũhoro mũritũ mũno, kĩgongona gĩkĩ kiumĩte kũraihu mũno na gĩtingĩthira na kĩngĩgeria kũninwo, na gĩkĩ nĩ gĩa kuohora andũ ũkombo-inĩ, mĩrimũ-inĩ mĩritũ, mathĩna-inĩ maritũ, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wakwa njeteirwo nĩ Ngai. Ndigwĩciria ona kũrĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka deliverance ĩrĩa ndaneka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, no ndiegũthaga gĩthũri. Nĩ nderĩte mũtumia ũcio ngamwĩra, waigua mũgeni we rĩu ume nĩ ũkũigua ngĩhoya. Ngĩkĩambĩrĩria ihoya, makĩigua ndaimono no Ngai kĩhoyaga, na ndiahoire ndagĩka inyihĩire 4. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, roho ũyũ ti witũ. Mũkwenda gũcoka kũ? Tũcokie gwitũ mũciĩ. Ndamũcokia iria-inĩ kũrĩa mũrarutĩtwo. Maitũ, nĩ ũkwenda kũmenya nũ ũrarutĩte wĩra ũyũ, na nĩ mwana wa ngoro yaku. Gĩeterera mũthenya wa rũciũ, mũciĩ gwake nĩ gũkahũranwo na stroke. Nĩyo ndarekereria signs, na nĩma ona ũmũthĩ ũyũ ĩtũũraga kũu, na ndingĩohora, tondũ nĩguo roho wa Ngai andeithirie. Ũhoro ũcio ũgĩthira na ũgĩthira na ũgĩthira, naguo kanitha wa Zimmerman ũgĩthirĩra hau. Ndaimono igĩka ribĩnji na kũninĩra kanitha, agĩũka mũirĩtu
harĩ ihũa ithaka mũno rĩa manĩmĩka. Agĩũka akĩingĩrwo nĩ roho wa ndaimono, wa ũngĩona kũndũ kwĩna mahũa ma manĩmĩka, haha nĩho ahithaga macaitani make, haha ũyũ ahithaga. Kanitha andũ makĩũra andũ 40. Twatigirwo na John wakwa na Wairimũ. Nake John handũ ha kũnyũmĩrĩria njĩra, ndathire kanisa ilikuwa mzuri, tulikuwa tu mimi na wewe. Na hĩndĩ ĩyo nĩ andũ ũrethakani. Mũciĩ ũcio nĩ wakũrirwo na ũgĩkũrwo biũ. Rĩu ndokĩrĩirwo nĩ Gĩthũngũri yothe, Kiambu yothe, arĩa moĩ ũhoro. Ti hĩndĩ ndarutia mbara nditũ, mathiĩ makĩnjũragia tondũ mana no manyonjie. Na ahunjia arĩa mathiĩte kuo makĩrakara, amwe mũĩ mũno a Kiambu, makĩigua ruo mũno, na nĩ wa mbere kuga ndingĩtoria gũkũ. Mũtumia ũcio akĩenda kũruta mũgũnda ũyũ wĩ gĩcunjĩ gĩa 10, Ngai akĩngiria. Ngĩmwĩra tiga kũruta, njĩra thogora wa mũgũnda ũyũ, tondũ wahe mũgũnda wa mbere wa kĩgongona andũ matikohorwo. Daudi akiuga ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo, na tondũ ndĩrenda kũrutagĩra Jehova Ngai wakwa igongona haha, reke ndĩhe thogora. Tũgĩthogorana na tũkĩiguana na Ngai agĩkĩndeithia na agĩkĩhe mbeca na agĩkĩrĩha. Ũguo hau rĩ nĩ harĩrĩre thogora. No hoimĩte kũrĩ, hoimĩte kĩ? Hoimĩte kũraihu. Ũyũ mũgũnda wonekire na ũndũ wa ũtungata. Kĩndũ gĩothe ndĩ nakĩo nginya ngacibu ĩno nĩ ũtunga. Niĩ ndirĩ wĩra kũndũ kũngĩ ndutaga. Mũgũnda ĩno yothe nĩ ũtungata. Mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ Ngai atũhete nĩ ũtungata. Na andũ arĩa othe manahanda mĩgũnda kĩgongona-inĩ matikuaga na matigũkua. Mũtumia ũcio nĩ mũkũrũ na akoragwo e mũrwaru, no ndamũrire maitũ ndũgũkua, nĩ ũgũikaranga wone ũrĩa Ngai arenda gwĩka naniĩ. Rĩu ngwĩciria nĩ hĩndĩ arahũra na ite kĩndũ. Nĩ thiaga ũguo ngamũtwarĩra tũboco tũtũĩ twa kũrĩa, agakĩrĩa na agagĩkena. Ũguo kĩhumo kĩa wĩra ũyũ nĩ kĩritũ. Na nĩgetha naho handũ haha honeke, nĩ mũndũ ndagũthire harĩa na ngari ngĩmũikia buti. He my cousin ũikaraga harĩa Mũthithi, mũtumia wake nĩwe wanjoithĩtie Kenya Army. Niĩ nĩ thiĩte training ya jeshi, nĩkĩo wonaga ndĩrĩ ũrũme ũguo hanini, na nowe wanyandĩkithĩtie wĩra kũrĩa cooperative, arĩ chairman wa cooperative. Na cooperative inyuĩ mũiguaga nĩ ndarutaga wĩra cooperative ti gĩthomo. Niĩ ndorĩire Ndirica class 6 na Ngai agĩtigwo arĩ onga. Ona ngĩmanĩnji maũndũ wega ũguo ndũgeciria atĩ niĩ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩnjinda kũbanga maũndũ, to ti gĩthomo kĩbanga. Gũkĩrarĩrio crusade yarĩ nene mũno itũra rĩtagwo Kariũa, na ngĩtwo nĩ andũ a Mũrang'a thiĩ ngahunjie. My cousin ũcio ndarĩ wĩra atandutĩire niĩ ta mũrũ wa nyina. Ngĩmwĩra nĩ ndĩretirwo crusade, na monaga thĩna ũhe ngari na ũhe mbeca cia gũthiĩ ngĩrĩaga na mbeca cia maguta, tondũ ihinda rĩrĩ nĩwe Ngai arathime. Nĩguo ndameraga noguo egwĩka. Akĩhe ngari yarĩ ya 504 pickup, ngari ndendete mũno, ona nĩ ndamĩinũkagia ngamĩkinyia ngacoka ngamwĩra nĩ ndacererwo ngainũka nayo. We nĩ ndamũgiangaga na ngari na Ngai amũige matukũ maingĩ. Na gatagatĩ-inĩ ga athuri arĩa marutaga wĩra nao cooperative, marĩ ma chairman, marĩ nowe ũtũraga. Ũguo nĩ ahandire mbeũ njega ĩtũmĩte Ngai amũgitĩre na amũmenyera, na ndarĩ handũ na ndarĩ igego na rĩmwe oimĩte. Ngĩikũrũka agĩaka hau, haha nĩho ndokire ngĩgũthĩra mũndũ wa baithikiri, tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ bikibiki. Hau ũrona hau ũingagĩrĩra, mũndũ agĩũka akĩigua agĩkĩra na kũu makiu, nake mũndũ wa bikibiki wa baithikiri agĩkĩra ũguo rĩ, akĩarĩrio nĩ mũndũ ũrĩa
akihogora ri na ni uyu ngimugutha boneki ikihinguka boneti ya ngari ikihinguka ikimuikia buti uguo na ingiendire kura ndingiorire tondu ari mbu na baithikirie ha na ni atinikire maita maigana. Bwana asifiwe sana. Ngiingira ngari iyo buti ngiambiriria kuhoya na wandu haha riu ni maona ndikioi mari ya hindi iyo. Mutumia umwe akiuga atirire andu metuaga ni ahoi kigongona kia nyina wa ng'ania ri areciria riu no akihote ira githe hatiroragirwo mundu hindi ri githe kimya giki hatikwitie andu ana githe ti macaitani make ngihinguria maitho ngimera thikiririai muigue toria Jehova Ngai aturaga muoyo mutigukoma kaburi-ini andu aitura riri na ndio ria gwitagwo itokite kuhanda kigongona gia gukura andu aitura riri ukombo-ini uria maikitio ni mutumia ucio onake ndegukua itokite magitheka na makihura ruhi magithie. Twaikarire 12 good years mathina macio makioneka ti ng'ang'a miaka 12 gika atia ngiuka gwaka kigongona ha ngithekererwo muno ni ahunjio acia Kiambu makiuga guku twageririe kuiya gwaka kigongona tukiiywo iratu uguo guku gutiri kanitha witiragia ngimera tathikiririei ndi guku muthi na rucio na matuko maria mothe Ngai eko matuko maria mothe Ngai ekowe uguo kigongona giki kiumite miigwe-ini no Ngai akareka kihande wega kiumite handu haraihu muno na Ngai agagitirira na agagika wega tugiaka kanitha na rugano rugagikuhiha ni njuite riu hau ndungicunga hau nduri na toro mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndiria mugunda wakionekire Ngai agigiteithia Reverend Lecho akinjira tutikuiga ciringi milioni 1 cia gwaka kanitha wona 100 thii ugure gitingi wona 200 thii ugure mabati o uria mutumia anyitagirira mundu wake akihe advice icio na ngicinyita na ngicirumia muno o uguo na itheru ngira Ngai atiri na riu mwathani ingikona kanitha uyu warugama itingi muthenya ucio ungi ndikaroka wira ni kurisaini ngari saini Ngai nderagirwo ndonire kanitha ni warugama itingi na wahurwo mabati mana kuma na guku twambiriirie haha mabati mana. Bwana asifiwe sana. Utuku ngiigua mundu uraigithio mwihitwa ingikona kanitha urugamite itingi muthenya uyu ungi ndikaroka wira ni kurisaini ngirora ngiona ni nie kiuria uria akiri nie akiri guo woigire nduhingie mwihitwa rucini ndokira ngira mwari wa ithe witu ni ndadecide kurisaini akijira nake handu hanyumiririe anjurie nyumba uririhaga na kiri risaini orori irimu igiri cia Ngai na hindi iyo gitikire uratiga kuria umenya ni kinene nene na kina kamusara ngari ni uhetwo ya kambuni. Bwana asifiwe sana. No na githe to nginya ugitige wira nigetha uhingie uge wa Ngai na ngigitiga wira twi haha tuoka ndandika marua ma gutiga wira kambuni yothe ni yanegenire na ni wonaga no mangoraga guku no muthi na riu thina ri ni ndatumirwo CEO witu arorekana ndina thina wa mutwe tondu gutiri mundu utigaga wira na thiri munene uguo na ndaramaka ekuriha ati oka ni ndathekire muno Kasarani akiandika ripoti atiriri ni kweli Johnny akona depression ona mithekeo aratheka ti akawa
no ni ndikumathekera ndiramathekera tondu ihinda riakwa nĩ rĩkinyire rĩa gũthiĩ gwĩka atĩa gũtungata Ngai na akĩandĩka ũguo gũkũ nakuo ndoka mwena ũyũ ũngĩ ngĩgĩkora hunjia gũkũ makĩina rwĩmbo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo nding'ũri ici kamũtararĩkia kamũtirũĩ magĩkĩnjĩra gũkũ gũtirĩ kanitha ũrũgamaga matoigĩte na tondũ nĩ niĩ ndarĩ bundi wa moko tondũ tũtihotaga kũrĩha andũ othe makĩnjĩra we foreman uambie pastor mwenye hii kanisa akija atutafute kama nitamwambia nimwambie ni pastor nani pastor fulani fulani na pastor fulani fulani au ndiye chairman wa kanisa hii area ya Kasarani na akuje mapema na buzi nitawaambia nitamwambia nikipata huyo pastor magoka nirerire pastor ndiramwirire ona ni araiguire nona no mabati murahũrĩrĩra murorete kũrĩkia na nĩ atungatĩri na ndũrĩ ũrera pastor atwethe foreman we nĩwe tũkũrĩa mbũri nĩ ndiretwo foreman hĩndĩ ĩyo tondũ kwĩ pastor ũkĩhaicaga igũrũ gwaka mabati pastor wanyu we nĩ akaga Bwana asifiwe sana gũgĩkinya nĩ ihinda rĩa gũthama kũrĩa Zimmerman twakinya nĩ ihinda rĩa gũthama tũgĩũka gũtiarĩ gũkoroge tũgĩthoma mũthenya wa mbere atungatĩri maigua nĩ gwathomwo rĩ magĩũka kũrora pastor ũcio wĩna ũrũme ũguo ũretio mbũri na ndareka atĩa na ndaratwara magĩkora foreman nĩwe kĩ we ũngĩka atĩa na foreman ũramũhete ũhoro wo na thiri ciothe nĩ ũrekĩte atĩa rũgano rũrĩa rwarĩ rwa gũthekia mũno gatagatĩ-inĩ kau na rwa pastor rũtiamakagia ndamakirio nĩ rũgano rwa Kanjũ nĩ mokire tũgĩaka na magĩkiuga tũkĩhakane nĩgetha tũtigakĩnyitwo ndarĩ na 10,000 na nĩgetha mabundi makwa matigakĩnyitwo ngĩũka haha kona-inĩ ĩno kona ĩno nĩ ya kĩrathimo Ngai hande na 10,000 na Makanjũ wazee wanataka pesa na nitawapatia ici cia kũrĩha mabundi nĩcio ngwĩka atĩa ngũmanengera nĩ kũhakana ngĩtĩkĩra kũhakana ndikae kũgiũ no nĩ kũhakana kwa ũgĩ ngĩmanengera 10,000 marĩ 5 maragaya mũndũ cigana na ndamanengera gwĩ Thursday rũcinĩ Saturday githĩ tiguo mabundi makĩrĩhagwo no Ngai witũ nĩ mũbiacara Ngai witũ nĩ mũkĩ nĩkĩo wonaga ona ũngĩcererwo nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũbatiĩ kũruta na 5% tondũ nĩ maandĩko Ngai witũ nĩ endete andũ monjorithagia andũ akwa arata akwa Kanjũ magĩthiĩ o mũndũ agĩgĩciria ainũkĩre mũka na kanyama othe magũrire nyama handũ haha makua mathi maciria Ngai agĩthogotha nda makĩambĩrĩria kũrĩo nĩ ndothe mahũranĩire thimũ niĩ ndihota kũroka wĩra ndaire ngĩharwo ngĩtahĩka ndiũĩ nyama ĩyo ĩrarĩ na kĩ andũ arĩa moĩ kũroga nĩ ũru na arĩa metigĩrĩte kũroga wĩtigĩre Mũnjaruo tondũ mwa wale mmoja akiuga ati si mlikula ile pesa ya yule pastor mimi nitarudisha haki ya Mungu mimi nitarudisha juu mimi kwa boma yangu si hali peke yangu familia mzima magĩũka makĩngoroha kĩmera na iticokagio cirĩ ũtheri icokagio maita maigana mũndũ 100 cigĩũka 100 mabundi makĩrĩhwo wiki ĩyo nĩ ndamerĩte moe Bwana asifiwe sana ũguo nĩ wĩra ũrĩhĩirwo thogora mwende kana mũtiende nĩ wĩra ũrĩhĩirwo kĩ nĩ wĩra ũrĩhĩirwo thogora Pastor Maina ũyũ agĩũka kanitha ũkiuga atĩrĩ atĩ ona nĩtuona mũthuri mwega ũgũtuĩka chairman wa kanitha ngĩmera inyuĩ ũyũ ti chairman nĩ gwĩtua aretwo nĩ mũtungatĩri
Tererai mucera wiki atia. No kane twarĩtie ũndũ. Tũtirĩ ũndũ twarĩtie. Roho wa Ngai akĩministra ĩno nĩ nduka. Ĩno nĩ ndungata ya Ngai. Tigai kũmũhe wĩra wa chairman. So, ũguo nĩ rũgano rũraihu na rũgano rũtangĩhota kwaria rũthire. Ũkĩorota kĩgongona gĩkĩ nĩwe ũreyorota ũthire. Ũkĩorota wĩra ũyũ nĩwe ũreyorota wĩke atĩa. Tũkĩnina mwaka ũmwe arogia gũkũ itũũra rĩrĩ makiuga tũtingĩtoria na tũtingĩ celebrate first anniversary. Ngĩra arĩa matũmĩtwo thiĩ mũmere nĩ ngũ celebrate mwaka ũmwe na ti ĩrĩ, mĩaka 10 na ti 20, mĩaka 100 marĩa Ngai egũtwĩhokera haha. O nĩo matakona ngĩ celebrate anniversary. Na nginya rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ marĩkĩtie gũthira othe, na Ngai witũ nĩwe ũraganaga niĩti. Nĩ mũnyonete na kahiũ? Nĩ ũrĩ wanyona na mũcinga ngĩratha mũndũ? Mũtiuge na hinya. Ũguo wĩra wa Ngai ũrutũkĩte na njĩra nditũ, na njĩra ĩruo, na njĩra ndaihu mũno. Na tũgĩkĩamũrĩra Ngai kĩgongona gĩkĩ na gũgĩũka nĩguo kagwa rĩngĩ ũgakora rĩngĩ nĩ magire kĩoro ĩria ĩno moka meteithĩria hau, ũgoka rĩngĩ ũgakora nĩ meteithĩirie kĩgongona-inĩ haha, nĩ mekire maũndũ moru. No ũndũ ũrĩa wandakaririe igongona rĩrĩa marutire rĩa mũico, ndokĩririo tukũ ndĩ Kasarani, ngĩrwo nĩ Ngai arahũka, kĩgongona nĩ gĩathahio na nĩ mangĩũka. Ngĩkora maratathi matatũ, kĩmwe kĩigĩtwo harĩa kĩnene kĩa yerũ, maratathi ma yerũ matananinwo, na kĩngĩ haha gatagatĩ na kĩngĩ harĩa mũico kĩihũrĩte padi hũthĩre. Niĩ ndirĩ thĩna, ici nĩ njega, na niĩ ngĩcioya, githĩ ti return to the sender, ngĩcita harĩa bara-inĩ rĩa mũgeragĩra, kuma harĩa ũguo ngĩũka ndĩcitĩte nginya harĩa mũhaka wa kanitha ũkinyĩte. Othe andũ a itũũra rĩrĩ mokaga kwĩrora, ũyũ ona nĩ aroga gũtũkĩra, ũyũ ona nĩ aroga gwĩka atĩa, gũtũkĩra. Matianacoka rĩngĩ. Ngai akĩhotana na njĩra nditũ mũno na kĩgongona gĩkĩohorwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũmaũndũ tũingĩ twĩthithi ingĩgĩtagararĩra. Ũguo rĩ, wĩra ũyũ nĩ mũkuĩre nĩ Jesu Kristo. Wĩra ũyũ nĩ mũrĩhĩre thogora nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndũkanorote kĩgongona ũtoĩ kĩhumo gĩakĩo. Ndũkanorote wĩra ũtoĩ kĩambĩrĩria kĩaguo. Na ndũkanorote mũndũ ũtamũĩ wega. Nĩ kũrĩ andũ akũmakio makamaka, na kũrĩ andũ monire maũndũ makĩmenyera. So o haha itakĩte wabici ĩno no ndĩmakorete haha magĩota mwaki. Atumia airũ atungu araihu wonaga o magego to kwĩ nduma mahana nduma, na Ngai nĩ akwarahũrire gũke na ndaikaraga o Kasarani. Ngĩũka na anointing oil yakwa ya mbere gũthondeka, na ndarehirwo nĩ ngari ya borithi tondũ harĩ mũnene wa borithi twakĩoine nake twagĩthomaga nake. Ndamũgiaga mũno. Athire ngĩmwĩra Mr. Buru ndwara kũrĩa njatha-inĩ, ndĩmũkorete o hau borithi. Ndambire ngĩmũhũra thimũ, wĩ wĩra? Ĩndĩ wĩra ũtukũ mũtungatĩri ũkwenda atĩa? Nĩngwendaga ũndware njatha-inĩ. Nĩ niĩ ndĩragũtũmire ũgake kanitha kũu? Rĩu ũrĩndũmaga kũu ngathiĩ nganyite arogi na nĩkuo njatha-inĩ, nĩguo twĩtigĩrĩte njatha-inĩ. Ngĩmwĩra rĩu ũgũgĩka atĩa? Niĩ nĩ niĩ ndakũrire ũmenyane na pastor, nĩ ndakũrĩte tukonaga kĩrathi. Gĩũke tũthiĩ. Rĩu twathiũrũrũkire ũguo, hĩndĩ ona tũtiĩkĩrĩte ũhoro. Ngari ĩgĩũka ĩkĩrũgama harĩa, tũgĩũka tũgĩkĩmakora magĩota mwaki. Kĩrĩu aya karĩ ahunjia. Githĩ ahunjia tio motaga mwaki marĩ na mũndũ gwĩtwo Paulo. Ngĩoya maguta, manyonire thutha, ngĩmera ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo,
ndaria kirathimo thiini wa ikayo muhunjia hanaga atia nyina wa ng'ania uyu mundu ni egutunina riu ni gutengerania na arogi ni naitirana umwe wina nguo na angi mata alafu ndia iguaga thina kwa no itina guku nyunjure tondu riu ndwe maundu mangi ni ta thinema na ti ta thinema ugatigirira na to matigire na ihenya kuongerera ugatigirira ni wagutha wega ici nyunjure Ngai cihonokie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngirathima nyunjure icio citianacoka gukauikarira ha. Mwathani erogocwo. Uguo no rogi wa mundu ona wi guku ni ndungimakia. Ni thina waku. Ngirathime nyunjure na Ngai agatigwa rio Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ wĩra ũrĩhĩirwo kĩ? Na nĩkĩo ũigua ngiuga ndingĩenda kuorota mũndũ na ndingĩenda kũruma mũndũ tondũ nĩnjũĩ no ũrumĩke. Ndingĩenda kuorota mũndũ na ndingĩenda kwĩrumĩra mũndũ. Na ingĩkũrathima no ũkũrathimĩka. Ingĩkuohora no ũkuohoka. Mwathani arogocwo. Uguo na inyuĩ mũrĩ ohore na mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na icio cia nyunjure ikinye ha no gakĩrĩ ciaku ciarathimirwo. We githĩ ndikũhakaga maguta haha na moko ndũkĩiganĩre tu mũtikĩrũgame na igũrũ tũkĩhoe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga na ũkanyenda irio ciakwa iria ndĩaga marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia ũngĩthekia hinya waku ndingĩtindaga thakame muthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga
Sia
tondu wa wendo waku Ngai twagwitigira muno ni tondu wa hinya waku muriithi uri tha ni thengiu Ngai wa iguru ni thengiu muriithi uri tha ni thengiu Ngai kigongona kiama ti theru uyu ni uhotani waku ni thengiu ni gututoraniria Mwathani na utheri waku mwega aundongorie kwina nduma na niĩ ndĩkũraya aundongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ndioikana nĩ wega kuoya kwimenyera njĩra nyina gethũkia endaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩte mariu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka iyo ya ũremi wakwa ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩndoraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra nyina gethũkia endaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka iyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia ndioikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na gethũkia endaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩte mariu Mwathani wakwa njoera macio
wakwa rĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndogorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheru ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno na rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheru ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Tũmenyithagie no tũtongoragie Ngai, mothe mega tũmenyithagie Ngai nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njoheire andũ othe manaria maũndũ ngĩiguaga na matũ makwa nĩ ndĩmarekeire Ngai. Maũndũ manario ma kũhatĩrĩria na ma gũthing'ĩrĩria ũru nĩ ndekanĩire Mwathani. Ikundi ciothe ciana ikara thĩ cinjarĩrĩre na cinjorote nĩ ndĩmarekeire Ngai. Andũ othe manorota wĩra ũyũ Mwathani nĩ ndĩmarekeire. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ, Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa igũrũ nĩ ndekeire athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana arĩa manathinĩkania wĩra ũyũ, arĩa manerirĩria wĩra ũyũ ũkĩharagana nĩ ndĩmarekeire Ngai. Arĩa twanaria mũthamaki wa thamaki magacoka makagarũrũka nĩ ndĩmarekeire. Tũhe kĩambĩrĩria kĩerũ wĩra-inĩ ũyũ. Tũtikũgerera ruo-inĩ mwaka-inĩ wa 2025 ta ruo rũrĩa twakua mwaka wa 2024. Nĩ twarega mwaka wa 2025 gũkua ruo, twakua muoyo. Tũkuĩte ũtonga mũnene, tũkuĩte ũgima wa mwĩrĩ, tũkuĩte ũtorania. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakũnenehia mũno we ũgocagwo nĩ araika othe a matu-inĩ. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria imuoyo na athuri arĩa 24. Nĩ ndagũtũgĩria mũrĩithi ũrĩ tha. Marutaga thũmbĩ ciao magaturumithia mothiũ mao nyarĩrĩ-inĩ ciaku makiugaga gũthera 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 nĩwe Ngai wa igũrũ. Jehova Ngai, ona ithuĩ twainamĩrĩria mothiũ maitũ twoiga gũthera nĩwe, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga gũthera nĩwe. Ti itherũ gũthera nĩwe Ngai, ti itherũ gũthera nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ wega tondũ twanerwo maũndũ maingĩ matũ-inĩ maitũ no wanareka twage gũthikĩrĩria kana kũmanyita. Twanarumithanio na andũ mũrĩithi ũrĩ tha no wanatũhonokia maũndũ-inĩ maya. Twanarumithanio na ciana, twanarumithanio na athuri na atumia no nĩ thengiũ Ngai. Nĩ tũrekeire arĩa manaria maũndũ maritũ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ nĩ twĩharĩirie ũtũtongorie no tũrĩithie no tũmenyerere. Nĩ twĩharĩirie kũruta wĩra hamwe nawe Jesu mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata wothe ũtungatagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũrĩa tũhete thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Pastor Lucy Njoki. Twamwambararia na kũrĩ we Ngai. Mũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ mũhĩrĩga wa Sara. Anokĩrĩrwo anorotwo, anarumwo akĩiguaga na atekũigua,
anarumithania akĩiguaga na atekũigua, anorotwo akĩonaga na atekuona, no rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamwambararia na kũrĩ we nĩgetha ũmũiguĩrĩre tha, no mũhe ngoro yaku Ngai nĩgetha wĩgocithie nake, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na ndungata iria ingĩ ciothe ũhete, arĩa matungataga makanitha matiganĩte, othe eherete mawĩhia na mawaganu mao, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Gũtirĩ ona ũmwe ngũte tiga wagwĩte, othe me guoko-inĩ gwaku Ngai ũrĩ tha, marĩithio matungate no mamenyerere. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya manyitĩrĩire wĩra ũyũ me itugĩ cia wĩra waku. Ngai wakwa mwathani wakwa maririkane o marĩithio matungate no mamenyerere, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online na arĩa tũrĩ nao gũkũ njatha-inĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga ti itherũ we wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga we wĩ Ngai, kĩroko gĩkĩ wĩ Ngai, rũcinĩ rũrũ wĩ Ngai, thaa ici wĩ Ngai, ũgũtũũra wĩ Ngai, mwaka wa 2025 ũgũtũũra wĩ Ngai, ũgũtwarana na ithuĩ wĩ Ngai, ũgũtũrathima tondũ wĩ Ngai. Na tuoiga Jehova rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa timu ciothe iparticipataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, othe ndamahitha moko-inĩ maku, marĩithio matungate no mamenyerere. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mwene thayũ. Mweri wa 31 nĩ twaunengera na moko-inĩ maku, mũthenya wa 31 twaunengera na moko-inĩ maku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matwĩtanĩre, twatheria kesha ĩrĩa tũgũkorwo nayo 31 na thakame theru ya gatũrũme, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Wĩhokeku waku reke wonekane, kĩrĩa ngũrathima ũrathime na kĩrĩa nguohora wohore, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ moko-inĩ maku Mũrungu ũrĩ thayũ, Mũrungu ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Githĩ ti tũkĩgoce Ngai rĩu? Nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ kana ainithia nĩ manogire? Matigiũkĩre tũkĩgoce Ngai ndagĩka icio itiga. Haya, roho maitũ igĩrĩra Mwathani.
Bwana asifiwe. Amen. Tutikigoca tuikaire thi. Hallelujah. Tutikigoca Ngai tuikaire thi. Na inyuĩ mũtũcetere macini wega nigetha tutwarane ni tondu wa Mwathani. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ilo sio kirugama. Bwana asifiwe. Ndia tuthi high five nigetha tumundo othe arugame. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Geithia mundu ucio muriganĩtie high five. Mwire Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ akwendete. Amen. Amen. Geithia ucio ũngĩ thutha waku. Hallelujah. Geithia ucio ũngĩ thutha waku. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Haya, sasa shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Ndinagira Ngai wakwa. Ndinagira Ngai wakwa. Ndinagira Ngai wakwa. Matuko makwa mothe. Ndinagira Ngai wakwa. Ndinagira Ngai wakwa. Ndinagira Ngai wakwa. Matuko makwa mothe.
Saidia mimi na sakula kwa Yesu.
thank you for that we have done in this altar, O King of glory. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ guoko gwaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ hinya waku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũthamaki wa Roho Mũtheru. Atũrũme ka ũthingu twagũtĩa mũno twakwambararia. Nĩ wega mũno Ngai wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ gũtwenda ũtwendete naguo Baba. Ithe witũ ũũgĩ wa mũndũ ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka Mwathani. Hinya wa mũndũ ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka Ngai. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho tondũ ithuĩ Mwathani ithuĩ tũmbĩte na ũhũthũ wa nyama. Ithuĩ tũmbĩte na ũhũthũ Ngai ithe witũ. Jehova gatũrũme ka ũthingu. Ithe tũtirĩ akĩririganĩro. Ithe tũtirĩ akwĩrigwo Mwathani. No nĩ Roho waku ũtũiganaga mahinda mothe Baba. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho. We give you glory and honor, O King of glory. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Watwĩhokera kamweke ka rwĩmbo Baba. Nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Watwĩhokera kamweke ga kũigua kiugo Ngai. Nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Watwĩhokera Ngai ithe witũ kamweke ga kwaranĩria o mũndũ na ũrĩa ũngĩ Baba. Twena na ũhoro wa ma Mwathani nĩgetha mũcukani ndakone kamweke thĩinĩ witũ. Jehova nĩ tũkwambararia na twagũtĩĩa. Twagũthathaiya mũno Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ ũtukũ ũcio wakorwo wĩ wa kĩguni ngoro-inĩ citũ. Ũtukũ ũcio wakorwo wĩ wa mwanya thĩinĩ witũ. Na ithuĩ nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa. Twakũgoca Mwathani. Ũndũ ũmwe gatũrũme ka ũthingu. Ingĩgũthaitha Baba nĩ ũndũ wa ngoro yothe yuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoro njororo ta nyama Ngai ithe witũ. Reke cigie thĩinĩ witũ. Reke ũndũ ũcio handĩke thĩinĩ witũ. Nĩgetha ũrĩa twaranĩria haha Baba ũhoro wa kwaga kũũragana Mwathani. Ngai ithe witũ nĩ tondũ gĩkĩro kĩa wendo nĩ gĩgũkorwo kĩnenehete makĩria. Ngwatanĩro ya ũrũmwe Baba ithe witũ ĩrĩa watwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tonye thĩinĩ wa ngoro citũ na meciria-inĩ maitũ. Nĩgetha gĩe na kamweke Baba. Nayo nyũmba yaku ĩrũgame. Kanitha waku wa marigĩrĩrio ũgĩe na hinya. Nĩ tondũ wa ita rĩrĩ ũthurĩte. Githĩ ti ũkĩnunĩte ita rĩrĩ Ngai. Rĩrĩa karũru gaka kanini ũkarĩcokanĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩgetha rĩaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩgetha merane ũrĩa tũkũrega njemo cia mwĩkinaĩ. Nĩgetha tũmenye Ngai ithe witũ thiri iria ũtũguũrĩirie Baba. Njĩra iria ũtũmũrĩkĩire. Nĩgetha tũcigerere na nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Matukũ marĩa twĩhokeire gũtũũra mũhuro wa riũa nĩ maingĩ na ma kĩrathimo. Ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka Ngai tũtarĩ na wendani, tũtarĩ na ũrũmwe, tũtarĩ na ũiguano. Jehova tũtegũkũrutĩra magongona ta ũrĩa ũrĩtwathaga. Tũtegũtĩĩa ndungata ciaku Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũhotithie Ngai. Tũhotithie nĩ tondũ wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona tũgĩthiĩ kwa irio mũthamaki wa thamaki ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ tondũ kũrĩ na kĩndũ tũngĩrũma Ngai. Twakĩneana moko-inĩ maku Baba. Twagĩturania na ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani. Kĩgune mĩĩrĩ itũ nĩ tondũ wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twagũtĩĩa twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtheru. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twĩtĩkia. Na ithuothe tuge amen. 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 Pastor Regina he kaundu kujiraga. Ashai. Wow, thank you. Pastor Regina ananiambia ya kwamba mambo iko tayari pale. Kila mtu anaweza jipanga hapo. Na nigetha tuthie twina hinya. Bwana asifiwe. Tutiare cia kiroho na twarugĩra ithe witũ iruga rĩrĩa rĩkũmũkenagia. Bwana asifiwe. Nawe thiĩ nawe wĩbange hau. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩekĩte kĩgongona magegania igatuga andũ ake. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana. Na wote ambao tumekuwa nao hapa, wale wako online, ningetaka kuchukua nafasi hii kusema ni asante. Kuchukua hiyo time yako, kuchukua data zako, ukaenda hiyo karama ya kutumia fedha ndio uweze kuwa pamoja nasi online. May God bless you. Huyo Mungu aonaye. Bwana asifiwe. Ngai ũcio wonaga ũrikuinĩ wa ngoro arona kĩrĩa ũgũbuatĩte agũkinyĩrĩria ũtugi wake. Ngai amũrathime amwĩke wega nĩ tũmwendete. Shalom, shalom, shalom.